haria ndirarithie umuthi ni haratiririo haroka muthenya wa rucio koguo riu ndina ihinda riu na ningukorwo ngithie naku riu kioe thimu yaku ni star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash kuma hau ngai wirehe ngai aguteithie na ngai hihi ahota kuonekanira na maundu maku moke wega. Good morning. Hihi ni urabatara mbeca cia gutangikira mabataro ma naihenya ta kurihira mwana waku bithi, kuriha bili ya thibitari kana undu ungi wa hinahi? Ndukamake, amu Berry app haha gutangikira mabataro maku mothe ma kimbeca. Urabatara o ku download Berry app kuma Google Play Store hatari marihi, wiyandikithie na uhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100 imwe kwa imwe nginya M-Pesa-ini yaku. No oe ngombo ihinda o riothe kuma kwa Berry app amwira heana motungata mathaa 24. Berry app ni igitagira thiri ciaku amu nditumagira mundu ungi ndumiriri cikwigie. Download Berry app umuthi kuma Google Play Store, wiyandikithie na uhoe ngombo iri urabatara. Berry app, quick, private, trusted. Berry app ni thurime na ikahitukio ni bengi nene ya CBK. Meri ya guku bururi-ini igitamba thi yothe handu ya ruma kuma ngumo njega guku Africa o nginya kuhe andu mwigitio wa kimbeca thi yothe handu ya ruma. Riu insurance yaku ni yambatirite gikiro kingi na Sanlam Alliance. Rucio rwaku ni rwega riu. Cerera sanlamalliance.com umuthi. No wende kuruta wira bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira ni marakunyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, boda boda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku tukunyitithania na wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Isa muthenya wa Jumatatu ni ndokire haha na ngiuga hari undu utaraingirana na nima hari undu utaraingirana. Nidakwiriria ati mwaka wa 2019 KCPE arutwo aria mekire kigeranio mari arutwo 1.08 million. Mwaka wa 2020 gikwira mari 1.18, magithi makiongererekaga 2021 magiuka 1.21, makiongerereka 2022 magiuka 1.23, 2023 makiongerereka makiria magiuka 1.14, no goka ni KJSEA maranyiha piu maroka 1.13. Pattern ino gona ndiraingirana na thutha wa kwaragia na andu magakijira kuri aciari mohigire makiona haha system ino ndingiruta wira magitwara ciana ciao mbere na maundu ma mithembe na njira nguhi arutwo ni kunyiha maranyihire na hindi maranyihire thukuru iria nene thukuru iria toyanaga muthenya ndo kuri thukuru ati murutwo no oywo kuma January nginya November gutiri muthenya atangi oywo. Thukuru icio nacio ciothe otoria toy hari kirathi kimwe itari tena irakorwo na form 1 2 3 and 4 riu iri na ituge form 2 3 and 4 riu na njira nguhi no kinya ciongerere ya rutwo na rutwo ya ni anini gukira aria mari ho mbere. 2023 togiuga kwa na 100% transition na irare irathinya riu ni ugwati munene muno. Koguo ri dress ya thirikari ni iramenyaga uria harathie na thirikari no kinya ingihinga thukuru imwe ni iramenyaga wega uria harathie na noguo kuri by the way tondu thukuru ingikorwo ni ya kuhuhiririo ri na ina arutwo 5 ri kuri ingi iratweka nginya cine ri 3 ri riu ndĩreciria kiumia-inĩ gĩkĩ kĩroka na ũyũ nĩ ũndũ ndĩnama naguo nĩ gũkwanjia gũthũrimwo kũmenyeke thukuru ĩna arutwo aigana na nĩ irĩkũ igũcokanĩrĩrio na nĩ arimũ arĩkũ magũtwarwo kũ na nĩ irĩkũ igũkorwo ikĩhingwo tondũ rĩu irathi ici igũkorwo irĩ ithatũ kuma rĩu na itirĩ hĩndĩ igakorwo irĩ inya gũtangĩgakorwo na ũndũ ũngĩ policy ĩngĩoka njerũ na njĩra nguhĩ thukuru iria nene
nĩcio igũkorwo ho. Haha nĩ harĩa njiguaga nĩ ta heragwo atĩ nginya mũndũ ũrĩa wĩna nyingĩ nĩ akongererwo nake ũrĩa mũnini akorwo agĩtunywo, noguo nĩguo gũgũkorwo gũgĩthiĩ. Thirikari ndĩrehoka nĩ ĩramenya, tondũ kuma harĩa 2023 kwarĩ na 1.4 million, rĩu nĩ 1.3 million, na ira nĩ ndaiguire CS we mwenyewe akiuga atĩ rĩu harĩa gwakinya nĩ gũkũrorwo werũ. Rĩu ũngĩkorwo thukuru yanyu nĩ ya kũhuhĩrĩria, ndirona ta harĩ ũndũ mũtigaru, mathabu nĩ ta meke na mekĩtwo ro tene, na ndiũ kana nĩkĩo gĩatũmire ũkĩgĩe na thigithigi ĩno ĩkuo, tondũ ndigwĩciria tene nĩ gũkoneka thigithigi ya woyani ta ĩrĩa ĩkĩrĩ kuo. Anyway, good morning thinasara na ndagĩka 23. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndakwĩra atĩ niĩ ta mũcwe nĩ ngũgwĩtĩra ciringi, tũraria ũhoro wa ciringi 300,150, 100,100 na 200,100. Rĩu we tũraria nawe, niwe wĩna mũnyaka wa mwanya. Ta rĩu ira nĩ ũraiguire mũhotani ũrĩa ndĩrahũrĩire wa mbere na wa mũico maroigire makũgeretie ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. In fact erĩ nĩ tũgĩthoma magathĩti. Rĩu nawe wahota kũnjĩra o ithaa rĩu rĩa thinacara nĩ rĩogeririe. Kĩoe thimũ yaku ũthiĩ harĩa harĩ *236 *2#, *236 *2#, macio mangĩ ũtigĩre Ngai. Ndĩrenda harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, kana ũrĩ mũtumia kana ũrĩ mũndũrũme, ũthikĩrĩrie rwĩmbo rũrũ, mũno makĩria harĩ atumia. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo mũndũrũme. Wambe ũmenye mũndũrũme no, na mũndũrũme nĩ mũndũ wa mwanya. Mũndũrũme ona no mũige ta cuarĩtĩ na woe rũni. Mũndũrũme reke aheo gĩtĩo. Mũsaimo wa Njeri.
we na nie mwaki wa maito tugiciaranirwo Onare momoshu kangwera nuka mwetebaka Ungirora muka Igana dilido Nigutuwa wega Gutire munduru menyenye Koga shamuno Tondo banagori vegi Nangeka wando iga Oruda muria mojoere Isebere tu isebe Na iga ne iga Atumia munduru Menyabari liro taitu na rekorwo atumia othe maigua rwimbo ta ruru ati mundurume ni abacirirwo Taitube good morning riu ni thinacara iri na ndagika 26 reke twambe tunyitanire na muhia wa Maina niguo tumenye ni mariku arathie na mbere na gututhagathagira kuma hau na riu tukorwo tukiingira thiini wa magatheti maitu muthenya wa umuthi good morning. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkireherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Right, nĩ ndagĩka 26 thutha wa thinacara rũcinĩ na hamwe na mohoro marĩa tũragũthagathagĩra nĩ atĩ a Kenya nĩ morĩtio magathũrimaga ahũranĩri iturwa ngũrani nĩguo magathura arĩa matarĩ no cuke marĩ na cioneki cia ũthii wa na mbere ikinya rĩa Mũgathe Ruto kuga thirikari yake ndĩrĩ na itanya rĩa kũnina nguo cia mitumba nĩ rĩamũkĩrĩtwo na gĩkeno nĩ onjoria arĩa mahũraga biacara na nguo icio gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi na kũrĩa mwena wa Boni Kieni Nyĩrĩ aikari nĩ magithĩtio thayũ nĩ nũgũ hamwe na hiti makiuga nĩ imareheire hathara nene amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ĩmwe rũcinĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, ihũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Nĩ rũgano ngwenda ũthikĩrĩrie ona nĩ ngwenda kũrũthikĩrĩria rũgano rwa kĩeha rĩu ndaigua mũhĩa wa Maina nĩ agũkorwo agĩtũrehera kuma kũrĩa Amboni atĩ kũrĩa Amboni na itũra rĩa Amboni nĩ itũra rĩkoragwo rĩrĩ rĩa mwanya mũno nĩ rĩrĩ ũrĩmi mwega mũno in fact kũu nĩkuo kũrĩ mũgũnda ũmwe wĩrĩa mĩega mũno ya ng'ombe ndacerera mũgũnda wa mũndũ gwĩtwo Chris Mũrũngarũ rĩu gũtuĩkĩte atĩ nĩ hiti makĩrĩkia hiti nĩ nũgũ nĩ ũgwati mũno na thĩna nĩ atĩ rĩtikĩrĩ haraihu na mũtitũ no nĩ tũgũkĩigua rũgano rũu na nĩ kũrĩ andũ arĩa marũgamagĩrĩra rũhonge rwa nyamũ na icio nĩ nyamũ anyway reke twanjĩrĩrie na magathĩti maitũ mũthenya wa ũmũthĩ good morning ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Januari 22 mwaka ũyũ tũkĩrĩ nĩ wa 2026 ngoya ngathĩti ya Taifa Leo ngathĩti ĩno yandĩkĩte na ndemwa nene kandĩka 2027 IEBC yasota ati IEBC nĩrenda mbia na njĩra nguhĩ reke njuge IEBC nĩrenda mbia na ĩrauga ĩtangĩongererwo kana ĩtangĩongererwo bilioni 13 gĩthurano no kĩreme na tondũ gĩthurano gĩtirema hau nĩguo hagĩthiaga o ihinda-inĩ ta rĩrĩ rũgano rũu ndigũtĩtĩrithia rũgano rũngũ rũrĩ haha rwandĩkĩtwo Aliezoa Taka ajiunga na Alliance High nĩ kũrĩ mwanake ũkoretwo magathĩti-inĩ ũronganagia takataka kũrĩa mũkũrũ rĩu mũthenya wa ira nĩ arathire thukuru-inĩ wa Alliance High na aranjia gĩthomo gĩake kũu mũthenya wa ira itano ya ngathĩti ya The Standard na Nation ona ningwĩre mũthenya wa ũmũthĩ ndoima haha nĩ ngũkorwo ngĩthiĩ kũrĩa OLC Mogoiri Girls thukuru ĩrĩa ĩrarĩ namba 3 thĩinĩ wa Central Province harĩ thukuru cia airĩtu ngũthiĩ kuo nĩ tondũ mũirĩtu ũrĩa mamu wao wahotanire ciringi nuthu milioni mũthenya wa Jumatatũ bũrũri wothe ũkĩiguaga nĩguo gũtwara mwana wake kuo
Madam Susan niwe principal wako nä amuoeire mwana ũcio warĩ na 59 kwoguo naniĩ nĩ ngũthiĩ nĩgetha tũtwarane na mũtumia ũcio. Ngai aromũteithia na Ngai arothiĩ na mbere na gũteithia mwana wake. Onawe ũmũthĩ wakĩhota kwĩhotanĩra ciringi 300,000 ũngĩtuĩka nĩ ũkũhĩtia icio no wĩhotanĩre 100,000 kana 100,000. Rĩu tũgĩthoma magathĩti ta ũrĩa ahotani arĩa ndĩreteire ĩmwe kwa ĩmwe mũthenya wa ira maratwĩrire makũgeretie ithaa rĩrĩ. Ona wahota kũgeria ithaa rĩrĩ rĩngĩ hiũ ũguthũkie mwana waku thukuru kũrĩa aretĩtwo, kana rĩngĩ ona ũkorwo wĩnacio na Ngai akuongerere ingĩ. Kĩoe thimũ yaku nĩ *236 *2#, *236 *2#, na ndakũrio geririe rĩ no ũnjĩre hĩndĩ ya mũgũthomaga magathĩti. Ngathĩti ya Daily Nation: Why US is probing this man. Harĩ mũndũrũme ũrĩ thĩinĩ wa rada ya kũrĩa mwena wa Amerika. Mũthuri ũyũ athomeire University ya Nairobi, nĩ aciarĩirwo Sumarĩ, no harĩ bũrũri wĩtagwo Jubaland wegaire na Sumarĩ, na kuo kũu nĩ ageretie kũrehe gĩthagathago. Rĩu nĩ arathuthurio. Ndeto ĩno rĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩmĩamũkĩra mũno na Mũhĩa wa Maina. Harĩ mbica ya mwanya mũno ngathĩti-inĩ ĩno ya Nation, nake Mũhĩa wa Maina nĩ akũgeria gũthũrima nĩ atĩ hangĩkorwo hagĩthiĩ. Mbica ĩno nĩ andũ erĩ makenete mũno. Ũmwe wao wetagwo president wa bũrũri wa Kenya, Dr. William Ruto. Ũcio ũngĩ nake nĩ brother, nĩ mũrũ wa nyina na president wa hau kabere Uhuru Kenyatta wĩtagwo Mũhoho Kenyatta. Thingira-inĩ wa iregi makenanĩire mũno. Ngathĩti ĩyo ndigũkorwo ngĩmĩthũrima nĩ amu Mũhĩa wa Maina nĩwe wĩnayo. Ngoya ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ĩno ya The Standard ĩna rũgano rwa mwanya mũno. Presiding over rogues. Rogues nĩ mĩkora, ici nĩ njakara, aya nĩ andũ matamenyaga rũkĩhacĩka. Rĩu kũragĩtuĩka atĩ birithi ya Kenya, na ti gũtuĩka gũtirĩ mũndũ ũtonete, birithi ya Kenya rĩu nĩ kinyĩte handũ ĩgatuĩka nĩ yakĩrĩrĩria. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ kuma January, na rĩu ũmũthĩ nĩ January 22, andũ arĩa moĩkaine kũragwo nĩ birithi nĩ andũ 7. Ũmũthĩ nĩ thikũ kana ũmũthĩ nĩ mweri 22. Ngathĩti ĩno ĩkauga andũ 7 nĩo maramenyeka moragĩtwo nĩ borithi thutha wa thikũ rĩu kũrarĩ ira, makĩandĩka tondũ ĩrakĩandĩkirwo tukũ. Kwoguo o thutha wa thikũ 3 borithi nĩ iroraga Mũkenya ũmwe hatarĩ gĩtũmi, gũgathiĩ thikũ ingĩ 3 ikoraga ũngĩ. Kwoguo rĩu ũmũthĩ na rũciũ noke nĩ harĩ mũndũ ũkũragwo, na tũtiramenya kana nĩ niĩ kana nĩwe, no nĩ agũkĩũragwo nĩ borithi. Acio nĩ andũ 7 arĩa moragĩtwo wiki ĩmwe. Gwatuĩka andũ arĩa moragĩtwo kana andũ arĩa merĩgĩte kũragwo hĩndĩ ya kwĩrĩgĩte gũkorwo na maandamano nĩ andũ 104, na ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria makĩria. Ngathĩti ĩno ya The Standard yoete ndeto ĩno na njĩra ya mwanya, na ĩranjĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ: hĩndĩ ya mũborithi arĩkia gũkorwo arĩ college nĩ akoragwo akĩnyua muma. Muma ũyũ ũkoragwo ũrĩ wa kũgitĩra Mũkenya na indo ciake njokere. Mũborithi arĩkia kũrĩa college Kĩganjo, na ndĩraigua nĩ gũgũtwarwo na gũkũ Baringo. Rĩu Kĩganjo nĩ kuma hau ĩthiĩ Baringo, no hĩndĩ ya ĩrarĩ kũrĩa Kĩganjo na rĩu Kĩganjo, nĩ atĩ mũthigari anyuaga muma wa kũgitĩra Mũkenya na indo ciake. Nĩ akoragwo akiuga atĩ we akũhe mũndũ wothe ũtungata na njĩra ĩiganaine. Ĩyo nĩyo ĩtagwo utumishi kwa wote. Ngathĩti ĩno ĩgatwĩra rĩu nĩ gũcenjetie ũguo tiguo kũrĩ. Akenya nĩ maranyitwo kiundutho hatarĩ gĩtũmi. Mũndũ anyitwo kiundutho nĩ birithi agatwarwo thero. Akĩrĩkia gũtwarwo thero, ona to kinya akorwo akiuma kuo, nĩ kũrĩ andũ nginya marakwĩra kũu thero. Rĩu kĩũria gĩkorio, Mũkenya hihi no ehoke birithi? Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria atĩ thikũ 10 na itarĩ thiru kuma rĩrĩa andũ kana kuma rĩrĩa makĩria ma borithi 10 mathitũkĩire andũ mathakaga puru kũrĩa mwena
wa Nandi Hills magikorwo manaringwo tarĩ nyoka kurio hĩndĩ ĩyo mathakaga puru magikomithio thĩ mũndũ agũthagwo akagũthwo nginya kĩongo ta nyoka. Rĩu nĩ kũratuĩka atĩ kũrĩa mwena wa Karatina no harĩ mũthigari ũrarathire mũndũ ũngĩ nakuo ũretwo George Gathu Matheri. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrakiuga atĩ ona kũrĩ oro ũguo nĩ kũrĩ na rũhonge rwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rũkĩmũrĩka ndeto teno rwĩtagwo IPOA. IPOA nĩ rũhonge rũrĩa rũmũrĩkaga harĩ hĩndĩ ya borithi yakĩrĩrĩria na kana ĩgakorwo ĩkĩmũrĩka ũrĩa borithi ĩraruta wĩra rũtongoragio nĩ Ahmed Isaac Hassan. Rũhonge rũrũ rĩ rũragĩtuĩka ruorio ũhoro wa kũrĩa Karatina rũrauga mũndũ ũrĩa ũrekire gĩko kĩu nĩ arĩkĩtie kũnyitwo na agaikio thĩinĩ. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrakorwo ĩgĩtwĩra atĩ no kũrĩ rũhonge rũngĩ naruo rwĩtagwo Independent Medical Legal Unit. Rũhonge rũrũ rũtongoragio nĩ mũndũ wĩtagwo Grace Wangeci. Nake Wangeci aroiga atĩrĩrĩ rĩu harĩa hakinyĩte borithi nĩ matiganĩirie wĩra wao. Akauga what we are seeing is total negligence. Borithi nĩ mateanĩirie wĩra wao na kĩrĩa gĩatigara rĩu no kũhahithia Mũkenya. Borithi rĩu makinyĩte handũ no arathiĩ na mbere na kuga ũyũ nĩwe executive director wa rũhonge rũrũ rwĩtagwo Independent Medical Legal Unit. Nĩ arakinya handũ akoiga atĩrĩrĩ rĩu harĩa hakinyĩte borithi ĩraruta wĩra tarĩ o watho. Atĩ gũtirĩ watho ũngĩ na mũborithi akũnyita onenda gũgũtunya kĩrĩa na gũtunya enda gũkũgera ngero gũtirĩ watho. They behave as if they are the total authority. Rĩu ndeto ĩno nayo rĩu nĩ kinyĩte handũ ĩgakĩrigania atĩa tondũ ngathĩti ĩno ĩrauga atĩ families rĩu nĩ itigĩtwo itarĩ na mababa ao na maithe mao. Family igatigwo itarĩ na gĩa kũrĩa, family igatigwo na kĩrĩro na family nyingĩ rĩu nĩ irathiĩ na mbere na gũtigwo na maithori. Mũndũ ũmwe warĩa matetagĩra ihoto cia mũingĩ etagwo Abel Nabutora. Abel Nabutora nake nĩ arauga atĩ thĩna ona ndwanjĩtie hau, thĩna wanjĩtie na igũrũ. Akoiga CS ũrĩa ũhutanĩtie na maũndũ ma ũgitĩri wa mũingĩ nĩ erĩgĩte kuoneka akiuga atĩrĩrĩ we nĩ akũgitĩra mũthigari oro wothe ũkuoneka kana ũgũtuĩka nĩ aratha Mũkenya hĩndĩ ya mĩgomo. Gwatuĩka ningĩ nĩ harĩ rũhonge rũngĩ rwĩtagwo DCI rwa gũthuthuria rũtongoragio nĩ mũthuri wĩtagwo Mohamed Amin. Naruo rũgatuĩka atĩ nĩ rũnyitĩkanĩte kana nĩ rwakuruhanĩtio na maũndũ maingĩ mũno megiĩ kũnyitana mĩgwate kwa Akenya, megiĩ kũgera Akenya ngero na gũkĩrĩ gũkinya hau ũngĩkorwo rũhonge rũrũ rwa kũgitĩra Akenya nĩruo rũranyita Akenya mĩgwate bũrũri wa Kenya nĩ gũthira tũrathira tũrĩ hatĩka-inĩ. Ngathĩti ĩno nĩ ĩragĩthiĩ na mbere na ĩkauga atĩrĩrĩ ndeto yanjĩtie na igũrũ. Ũngĩkorwo mũndũ gwĩtwo DIG ũyũ nĩ Deputy Inspector General of Police etagwo Eliud Langat arĩ mũndũ ũrabatarania mũno, a person of interest, mũndũ ũroneka arĩ handũ araingĩrĩra mũno hĩndĩ ĩrĩa mũrutani wĩtagwo Albert Ojwang. Albert Ojwang arutirwo kũrĩa kwao nĩ mwena wa Homa Bay akĩrehwo nginya Nairobi. Ũthuthuria wekwo wa mwĩrĩ wake gũgĩtuĩka nĩ gũitwo no gũgĩtuĩka ningĩ nĩ kwĩringithia rũthingo na mũthigari ũyũ mũnene ũyũ gwĩtwo DIG wa borithi ndarĩ ũndũ wekirwo kana ũhoro wake ona ndwatindanĩirwo naguo. Rĩu thĩna wanjĩtie na igũrũ atĩ thĩna wake anjia hau nao maabitha arĩa nini makona gũtirĩ kũndũ mangĩtwarwo tondũ ũrĩa mũnene ndarĩ kũndũ angĩtwarwo na thĩna ũgathiĩ na mbere kũingĩha wa birithi. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrathiĩ na mbere na kuga rĩu ũndũ ũrĩa ũhanĩkaga no thutha wa njũragano ĩgũkorwo nĩ yoneka kana Kenya gũkorwo nĩ manyamario hatarĩ na tha. Mwaria wa birithi nowe umagĩra. Mwaria ũyũ akauga atĩ nĩ kũramenyeka maũndũ marĩa marathire na mbere na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ũthuthuria ũyũ nĩ ũgũkorwo gĩkwo na nĩ gũgũkorwo gũkĩoywo makinya marĩa magĩrĩire. Wona arĩkia kuga ũguo ũhoro ũkoragwo ũgĩthirĩra hau. Na wa Kenya
toria makoragwo maria kuriganirwo na ihenya riu gugagitigara na andu atumia a ndigwa ciana itare na maithe na ciana itare na andu akumenda na ni undu wa gitumi kiu uturo wao ugakorwo ri hatikaini wa gukorwo ni maikio thina-ini. President we mwenyewe onake ni erigite kuiguika akiuga ni etikiria mu Kenya akorwo akirathwo kuguru. Ngatheti ino igathie na mbere na kuga na ni undu wa gitumi kiu a Kenya riu marakua ta ngi. Kenyans are dying like flies and the police have no regard for human life. Riu gukiri uguo ni kuri andu aingi muno maritie ndeto ino na kuri mundu umwe uraria akauga ati thina hihi wahota gugikorwo uri nginya meciria ma abirithi. Mudhuru etagwo Faith Nafula Asango akoragwo ari counseling psychologist. Oni andu aria mataranaga na ni arauga thina ona wahota gukorwo ni borithi mena thina. Akauga atiriri ni kuri a Kenya metikirie ati muborithi oyagwo na D, grade ya D, na grade ya D ti mundu ngirwo urathomete wega. Riu gwatuika this is a D student ati wona muborithi ukona ni mundu wa D nake muborithi onaga ni arairwo nake ona ni arairwo haria gukunyitira agaguthomithia a lesson. Muborithi eraga let me teach them a lesson na njira nguhi. Riu bururi wa Kenya ni muthiru jokere. If the police break the law there is no law. Tondu ngiko niwe law enforcement officer na ni athukia giuthi maundu magagikorwo ni magarie muno. Reke njoe rugano rungi rumwe nigetha nake muhia wa maina atutware ngatheti-ini ya Nation na nguruwe na njira nguhi muno. Riu kuratuika muthenya wa ira President Dr. William Ruto ni aragomanite na kanju nene ya kiama kia UDA guku mwena wa Nairobi na riu mibango na mitaratara ni miigirire nigetha gukorwo makinyitana na kiama kia ODM. Iguru rioguo mitaratara riu ni yajitie kana president ni yajitie kwibanga nigetha gutigirira ni agathurwo rita ria keri. Na njira nguhi ni kuratuika ati kiama giki kia kana kurigana kanju iria arari nayo ni gukona una kanju iria nene itagwo National Governing Council ya kiama kia UDA negakorwo ku State House gitongorio ni president mundu wothe muthure. Turario horo wa governor, deputy governor, women rep, East Africa Legislative Assembly MCA na andu acio othe athure bagacamania hindi yo mweri 26 umuthi ni mweri 22 mweri 23 ndecia ni Jumatatu niguo magacamania nigetha maikirire mitaratara. Gwaituika president riu ni ekirite mitaratara ya gutigirira ati kiama kia DCP ta kundu ta Central Kenya ni kiagithio hinya na ni kuri andu aria arakorwo agitumira kuria mwena wa Central Province. Gwatuika ni andu aria makuhiriirie muno abunge aria ringi maramuiguira tha nio arakorwo akihuthira kuria mwena wa Githii. Ni kuri muthuri ugwitwo governor wa Githii etagwo Simba Arati nake niwe urahuthirwo kuu nigetha mundu ugwitwo Matiang'i akorwo na hinya muiganu. Riu gwatuika andu aria sympathetic MPs, andu aria ningi makoretwo mari Azimio, aria abunge aria mari Azimio na andu aria riu maramuiguira tha nio arahuthira. Central Province kwina Kithure Kindiki, kwina Joyfrey Roko, kwina Moses Kuria na governor Mwangi wa Iria ni wa marahuthirwo. Kuria mwena wa Western Kenya ni ngatheti ndirathoma kwina governor wa Bungoma etagwo Kenneth Lusaka na Lusaka mararutithania wira na mundu ugwitwo governor wa Kakamega etagwo Fernandes Baraza odumwe na mundu ugwitwo secretary general kana cabinet secretary ugwitwo Wycliffe Oparanya. Acio nio marendwo mathime hinya wa George Natembeya ku mwena ucio. Ni kuragituika njira ino yahota gukorwo itakuruta wira kana hihi ikorwo ni kurehe githina tondu riu tari kundu ta Western Kenya ugikorwo ni kwahuthirwo acio andu a Western makwiyuria imsaria ri na mundu ugwitwo Wetangura matigwo hande tweno ngameona karatathi-ini gaka na ngarikiriria na nengererie muhia wa maina ngatheti ya Nation ngimunengereria ni wega ngwire na ni uhoro wa ma ati no kinya njitanire ciringi 300,000
hindi yo ni thaa 1.5 nigucoka njitanire ngiri ingĩ 100 na 100 na ciothe ihinge nuthu milioni. Oya thimu yaku riu ari thinacara na ndagĩka 45 ni star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Right, thegio mwarimu. Gatheti ya The Daily Nation toguo tumenyithirie horo uria hetwo ritu ni cia Mukenya waciarĩirwo bũrũri-inĩ wa Somalia aretwo Ndagĩtarĩ Abdulahi Ali ũrĩa ũrathuthurio kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika nĩ mbunge ya gĩikaro kĩu agĩcukĩrwo gũkorwo akuruhanĩte na kambuni imwe irerĩkana nĩ ikoretwo ikĩhorania mbeca. Nĩ athomeire thĩinĩ wa University ya Nairobi. Mũndũ ũgwĩtwo Ndagĩtarĩ Abdulahi Ali agĩcoka agĩikara kũrĩa kambĩ-inĩ ya Dadaab na agĩcoka gũthiĩ gũgetha mwĩgitio kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Nĩ agĩire na ũraiya wakuo. Nĩ akoretwo arĩ mũhũri biacara ũrakuruhana na kambuni nyingĩ, no rĩu hamwe na kambuni iria ciake ikoretwo igĩkuruhana na wĩra ũyũ wogiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ irĩkĩtie kũrũgamio na kwaga kũheo ũteithio nĩ thirikari ya Amerika. Gatheti nĩ ĩratarĩria kĩrĩa kĩratũma akorwo agĩthuthurio na kũmũrĩkwo nĩ honge cia ũgitĩri kũrĩa Amerika na kamĩtĩ ya mbunge. Harĩ na mbica yake haha karatathi-inĩ ka mbere harĩa igũrũ, no nakuo magũrũ-inĩ harĩ na mbica ya mũthuri ũgwĩtwo Mũhũhũ wa Kenyatta, nĩ mũrũ wa nyina na president wa kana Mũgathe Uhuru wa Kenyatta. Mũhũhũ ararĩ thingira-inĩ wa iregi, nĩ atongoragio gĩkundi gĩtagwo Duke of Edinburgh International Award Foundation, na mararehete arĩa maraheagwo ngerenwa kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. Hena mbica yake thaka mũno mageithanĩtie haha na mũtongoria wa bũrũri wa gatano Ndagĩtarĩ William Ruto. Karatathi gaka ga kerĩ nĩ hohoro tambũrũkĩtio wĩgiĩ ũrĩa mwanake kana mũthuri ũretwo Abdulahi Ali ũhoro ũrĩa arathuthurio kũrĩa nĩ kamĩtĩ ĩmwe ya mbunge ya kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Nĩwe ũkoragwo arĩ CEO wa gĩkundi kĩretwo Gateway Community Services kĩgemaine na maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ, gĩkoragwo gĩtaro-inĩ kĩa Maine kũrĩa bũrũri-inĩ ũcio wa Amerika. Mweri-inĩ mũthiru nĩ kĩrarũgamirio gĩtigũcoka gũkorwo gĩkĩheo ũteithio nĩ thirikari ya bũrũri ũcio. Arerĩkana anahũranĩra gĩturwa kĩa ũtongoria wa bũrũri wa gĩcigĩrĩra gĩtagwo Jubaland mwaka-inĩ wa 2024 hĩndĩ ya kambeini. Nĩ akoretwo aria na nyũmba imwe cia mohoro gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na agĩtarĩria cioneki ciake na ũhoro wĩgiĩ mbeca iria ikoretwo ikĩgerera thĩinĩ wa kambuni iria irahutanio nake. Rĩu nĩ ũrekĩtie gũkorwo gĩkinyanĩrio kana ũgĩkinyio mũthia harĩ ũtuĩria ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Kambuni icio nĩ hamwe na Amana Money Transfer, Amal Money Wire, Dahab Shihir Insurance, oro hamwe na kambuni ingĩ ngũrani na iria ciandĩkithirio gatagatĩ ka mwaka wa 2018 na mwaka mũthiru wa 2025. Na gatheti ĩno nĩ ĩroiga harĩ mũmbunge ũmwe ũretwo James Koma, niwe chairman wa kamĩtĩ ĩgiĩ gwĩka mathabu na gũthuthuria kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika, nĩ orehete mendekithia akĩenda ministry ya kĩgĩna kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika ĩmũrĩke rekondi cia kambuni iria irahutanio na Mohamed Ali. Ĩndakũmenyithia atĩ nĩ mũndũ umĩte kũnene mũno tondũ aciarĩirwo Cumarĩ agĩũka gũikara kambĩ-inĩ ya athami ya Dadaab. Ta mũthami wa bara nĩ athomeire University-inĩ ya Nairobi na agagĩcoka agathiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Nĩ ũhoro ũragĩthiĩ na mbere gwĩthuthurio thĩinĩ wa karatathi gaka ga kerĩ hamwe na karatathi ga gatatũ, ũrĩa nacio nyũmba cia mohoro kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika ciakorirwo ikĩanĩrĩra na kũmũrĩka ũhoro wĩgiĩ cira ũcio. Twathiĩ karatathi-inĩ ga kana rĩu, gatheti ĩno ya Nation yandĩkĩte ũhoro wĩgiĩ Ruto nĩ egũkorwo agĩka mũcemanio kana mĩcemanio mĩnene mũno kwambĩrĩria Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte. Mĩcemanio ĩno ĩgwĩkĩrwo kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. Nĩ arambĩrĩria gũthugunda ũrĩa gũcoka kuo thutha agĩetha gĩturwa gĩkĩ kĩa wathani wa bũrũri itĩna rĩa kerĩ na kũrerwo National Governing Council kana NGC ya kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA nĩ ĩkagomana mũthenya wa Jumatatũ tarĩki 26. Mũcemanio ũcio ũgacoka ũrũmĩrĩrwo nĩ ũngĩ mũnene ũgakorwo gĩkĩka o kũu thingira-inĩ wa iregi tarĩki 4 mweri-inĩ ũyũ ũngĩ ũroka wa kerĩ. Mũcemanio wa NGC ũkarehe hamwe magavana anini yao, maseneta, abunge atumia, bunge Afrika irathĩro kana Iyala hamwe na ma-MC arĩa mathurĩtwo na tigiti wa UDA. Thutha wa mũcemanio ũcio, Ruto ningĩ nĩ agacoka agomithanie mũcemanio wa andũ arĩa othe marenda kũhũranĩra iturwa ngũrani kuma kĩa MCA nginyagia gĩturwa kĩa gavana na tigiti wa kĩama kĩa UDA.
ona magakorwo magicemania kuu thingira-ini wa Iregi, na ni kurerikana kuri na ithurano nini o cia kiama giki igucokerwo thiini wa matura ngurani kuria kurerikana ni kwa gokorirwo gugitetio ithurano cia matura iria cieriga gwikwo thiini wa mweri uyu turi na matura-ini mangĩ kũrĩa kĩrĩma-inĩ hamwe na Rift Valley na ithũĩro rĩa bũrũri kũrerĩkana thĩinĩ wa mĩcemanio ĩno no kuo rĩu gũgagĩkorwo gwĩkindĩrwo gĩikaro kĩnene gĩa kanjũ ya kĩama kĩa UDA ĩrĩa gagĩcoka gũkĩhanĩka thutha-inĩ, na haha nĩho amemba magakĩmenyithio igũrũ rĩgiĩ itanya rĩa kĩama gĩkĩ gĩa kũmba ngwatanĩro na kĩama kĩa ODM werekera-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027 nĩ mwaka ũyũ ũroka. Ndakora mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ gavana wa kũrĩa Embu Cecily Mbarire na mũtongoria wa raingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani wa Ichung'wa nĩ maroiga ona amemba a kĩama gĩkĩ na atongoria nĩ megũkorwo makĩmenyithio makinya marĩa gĩtacũkĩtie harĩ mĩaka ĩtatũ ya wathani wa Ruto na harĩa kĩrĩ na ningĩ ona kambeini na marĩa megũkorwo makĩrũmĩrĩra. Karatathi ga gatano, IEBC nĩ renda bilioni 13 kũharĩria gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. CEO Mary Jane Hussan ararĩ mbere ya kamĩtĩ ya ũkinyanĩria wa gatiba mũthenya wa ira na aroiga nĩ marabatara ciringi bilioni 7.3 gwĩka gĩthurano kĩu, na ningĩ marĩ na mathirĩ ma ene kandarathi oro hamwe na thirĩ ũngĩ mararandũrwo nĩ ikundi cia mawakiri harĩ macira ngũrani mathitangĩtwo, nacio icio nĩ ciringi bilioni 5.75 icio ciĩ hau karatathi-inĩ kau ga gatano ka ngathĩti ĩno. Ga gatandatũ nĩ cia njũragano ĩrĩa yatungirio abithaa ũmwe wa borithi wĩtagwo Constable Ramadhan Khamis Matanka arĩ wa GSU kũrĩa thingira-inĩ wa Iregi, na abithaa ũyũ nĩ akorirwo akĩrathwo na mũgwĩ kũrĩ mweri-inĩ wa 10 mwaka ũcio ũrathirire. Rĩu mũthitangwo wa mahĩtia maya ma ũragani aretwo Kithuka Kimunyi Musiemi ararĩ igoti-inĩ rĩa Kĩbĩra mũthenya wa ira, na rĩu thibitarĩ mũnene wa Kenyatta nĩ wathĩtwo harĩ thikũ 14 ũrehe riboti ĩgiĩ ũtuĩria wa meciria ũrĩa wekirwo harĩ mwĩkũĩrwo ũyũ nĩguo cira ũkorwo ũkĩambĩrĩria. Karatathi ga gatandatũ nĩho ndeto ici irĩ. Na ngĩgĩthiĩ karatathi ga 12 naho nĩ ũhoro wĩgiĩ njũragano ĩrĩa ĩratungirio mũhũri biacara ũmwe kũrĩa mwena wa Karatina George Gathu, na kũrerĩkana borithi nĩ marathuthuria kana hihi mũthigari ũrĩa ũramũhũrire rithathi na kũmũraga thĩinĩ wa kĩnyuĩro kĩmwe kĩa maguta kũrĩa mwena wa Karatina kĩa Rubis kana nĩ mũndũ marahũraga biacara nake. Mũhũri biacara ũcio ararĩ na mĩaka 40. Ũtuĩria wa mwĩrĩ wake ũronanirie arahũrĩtwo rithathi rĩracũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake, no bamĩrĩ yake nĩ maroiga ona nĩ kũronanirie ningĩ nĩ arahũrĩtwo rithathi makĩria mainya. Mbica cia CCTV cia kĩeha mũno nĩ cionanĩtie ũhoro ũyũ. Karatathi ka mũthia ici nĩ ũhoro wĩgiĩ igeranio iria irathiĩ na kana mĩhang'o ya kuoya arutwo magĩthiĩ ngirĩndi ya 10. Hena Babu Owino aragĩthiĩ na mbere akĩroraga ũrĩa arutwo marathiĩ na mbere makĩingĩra mathukuru-inĩ, no kũrĩa akĩrĩkana nĩ gĩthĩna kĩnene mũno mũtaratara-inĩ ũcio wa CBE. Thengio mwarimũ. Nĩ wega mũno mũhĩa wa Maina nĩ gũtũtwara ngathĩti-inĩ ya Nation na njĩra njega. Ngũririkanie ndĩ na mbia ciaku na ici nĩ ciringi 300 cia mbere, nĩ harĩ 100 na 100 300 ngwamba gwĩtĩra nĩgetha wĩbangage, no nĩ wona ciahanda thaa 1.5. Tukĩigua mũgambo wa mũrĩmi ndũkĩoe thimũ yaku *236 *2# hihi mũthenya wahota gũkorwo ũrĩ waku. Mũgambo wa mũrĩmi ndagĩka ĩno twendia iria ciringi 40 gũkũ Mathĩra. Ĩyo nĩ mbei ĩtarĩ njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Niĩ no ndarire mũndũ ũkwenda kũrĩma ũkegumire na kũrĩma. Mũgũnda waku ũkorwo no wa ĩka ĩmwe geria ũganie maita mana. Mũgambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kwa ũrĩo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 20 kũringana na Fase Due Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga. Mũrĩmi ũmũthĩ twĩgũkũ kĩa Misiri na kĩa Misiri nĩ Kĩrĩnyaga. Gũkũ ti thĩinĩ wa Mwea Irrigation Scheme, no nĩ thĩinĩ wa ngurumo ya kawaida o ta iria ikoragwo Kiambu, Murang'a na mĩena ĩrĩa ĩngĩ. Gũkũ nĩkuo tũkĩrĩ na arĩmi, na arĩmi aya nĩ erĩ, na rĩrĩa marorire ngurumo yao makĩona matikũrĩma mbembe, ndũma kana indo iria ingĩ, makiuga marĩrĩmaga mũcere. Watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 20
2023 nĩ ũkuona ũrĩmi wao. Harĩ Tojito Priska wa kuthi mwendia witũ nĩ ava itora rĩa kĩa Misiri nĩ magera kĩanda gĩa na nĩ magera kĩanda kĩa Kaboga na nĩ mamucere wa Bisuri. Mũrĩmi ũyũ arĩmaga Bisuri gũkũ ngurumo-inĩ ya Kaboga. Mucere wa Bisuri ndambĩrĩirie kĩndũ 2003 ndiagĩte mĩaka 20 ngĩrĩmaga tena ndarĩmaga mbii kiona mbii ĩtena umithio ngĩthi mwena wa kũrĩma Bisuri. Bisuri nĩ ndutĩte baraivu piũ na ndingĩrĩma mucere ũngĩtiga Bisuri. Ndĩragerire kuomboka ndĩrona nĩ mũvũthũ mũno. Rĩu Bisuri ũngĩvota kũmĩbindi ũmĩkĩre thumu na fertilizer ũvote kũmĩvuvĩra ũritũ na nĩ ũkũve faida. Mucere nĩ mwega kuma mĩaka ĩyo tatũ ndinĩmĩte kuma ndoka gĩa Sainda agũra. Mucere ũcio nĩ ũthomithĩirie ciana secondary college na mabataro mothe ma mũciĩ noguo mavũthagĩra nkagũra ng'ombe cia gũkamona mucere ndakĩona faida ngaka nyũmba njega gwakwa no ya mucere ya mahiga ndiona ũru wa mucere nyonaga faida mũtheri ndĩngiuga ũru wa mucere. Ndagĩka-inĩ no wĩna eka cigana no rutaga atĩa? Kũrĩa ndĩrarĩma rĩ nĩmaga eka ĩmwe na nĩ ngethaga kĩndũ makonia ta 25 ma Bisuri na o kilo rĩ ngũragĩrwo na ciringi 85. Koguo to nĩ ndĩrutagĩra wĩra wothe wĩra ũrĩa rĩu ndĩthanĩgie no ngarĩ wĩra wa gũcimba andũ magoka ma moko magacimba arabu rĩu ngabandithia ndarĩkia kũbandithia wĩra ũyũ ũngĩ nĩ ndutaga nginya kũrĩma tondũ tũrĩmaga na ndawa. Nĩ mathĩna marĩkũ gũkũ mũcere-inĩ mũragomana namo? Tene gũtirarĩ na ndinoho gũkũ ndinoho nĩ ciambie gũka nĩ ciambie gũtũrĩra mucere no rĩrĩa gũtarĩ na ndinoho tũrarĩ na faida tondũ mũndũ aragethaga wona wabubĩra ndawa ya kĩgunyũ tu gũtĩ ũndũ ũngĩ na brasti ũgaketha mucere waku. Nĩ wega kuga atĩ maũndũ matihananaga tondũ mũrĩmi ũyũ tũraria nake we ndangĩrĩma mucere ũngĩ orotiga wa Bisuri. Mũrĩmi ũyũ marigainie na mĩgũnda ĩno nĩ nyitaine na ĩrĩ hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nake ndangĩrĩma Bisuri arĩmaga mucere wĩtagwo B na Komboka nayo nĩ mũheaga mbia wega. Marĩtwa nĩ Julia Wanjiru Nyaga nĩmagira kĩanda gĩa Kaboga na nĩ ma mucere wa mbii na Mwomboka ũragĩũkire o rĩu ndĩyuga mbii nĩ njũru tondũ akorwo nĩ rĩrĩa ndabeaga cukuru yarĩaga mbii ndũĩbeana Mwomboka kana Bisuri rĩu kũrutia bau nĩ ngĩona nĩ mage mbii na Mwomboka mathaa yerokire na rĩu maũndũ marĩa mothe njĩkĩte ona kũu mũciĩ nĩ ndutaga bainda wakwa mucere-inĩ. Rĩu wĩna eka cigana? Mucere ũyũ nĩ maga eka ta 2.5 kenjuga nĩ nyumĩragia makunia rĩmwe makunia ta 8 kũrutia bau nĩ niĩ ndĩyendagĩria tondũ mucere nĩ ũndũ arakĩthĩi-inĩ ngathĩa ngaikara thĩ bau ngendia kũrutia bau ngona ndĩnaga kuona kanyamu tondũ nginya maũndũ marĩa njĩkĩte na mucere ũcio. Ũngĩringithania atĩa mĩcere ĩno ya Komboka B na Bisuri? Aya mucere wa Komboka guo na mbia no nĩũkũwĩbindi makĩria ya mbii na korwo nĩ mũkethere nũrakethwa mbere nini gũkĩra pati ĩrĩa ĩtemwa ya mbii nũndũ mũtemi aruga nĩ arinama mũno arabu mũbũri akuga otagu nĩ arinama mũno matirarutĩra wĩra mbere nene gũkĩra ya mbii. Ndĩronire nyonga ongerere mbii mũgũndani ndĩranyibanyibia Mwomboka nĩ ũndũ wa rĩmba ya Mwomboka nĩ ĩranebeba kũya mbii. Twoka mũcamo nĩ mbii ĩketuga ĩtĩkoragwo na mũcamo tiga rĩu nĩke kĩrĩagwa akorwo nĩ ta cukuru ndĩrĩaga mĩcere ĩngĩ ĩrĩaga mĩcere ĩyo ya mbii nũndũ anga ĩna raithi ĩkĩoyagĩra rĩmwe mũndũ Mwomboka ona mũcamo kĩrĩa ona Bisuri no Bisuri niyo bakwa ndaremirwe nĩ kũrĩma nyoni kingĩba mũno mbii na Komboka ĩtĩgwagĩrwa nĩ nyoni mũno ta Bisuri nĩ ũndũ ĩna mũrukĩ. Rĩu Bisuri nĩ ĩtaga nyoni mũno ngĩandĩka ariri 3 ngĩona nĩ baringĩra athara rĩu ngĩrĩma ngĩona ke ndigane nayo bakwa. Rĩu aria na thirikari thĩna ũrĩa twĩna guri tũragĩire ndagĩka ĩno tũriguaga ndinoho iromweya no nĩ irokire gũkũ gwitũ Kaboga kĩa Misiri rĩu tũroria thirikari no mũtwethere ndawa tondũ rĩu ũteithio witũ nĩ mucere naguo tũbĩa faida tũngĩthomithia ciana twĩke maũndũ mothe rĩu mũngĩtwethera ndawa no tũkene thĩna ũcio tũthire. Niĩ haha no njokere kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo nĩ ũrĩmaga nĩ harĩ kĩndũ kĩrabatarania gĩkĩ nĩ kĩo na kĩo. Nĩ ũrĩmaga mbũri kiugo nĩ kĩo, nĩ ũrĩmaga ng'ombe ĩkĩrĩra kĩo, nĩ ũrĩmaga ng'ombe cia iria ĩkĩrĩra kĩo. Toguo arĩmi aya marekĩrĩra kĩo mwena-inĩ wa mucere. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ ngurumo-inĩ ya Kaboga gũkũ nĩ kĩa Misiri Kĩrĩnyaga kũrĩa tuma na arĩmi na mararĩmĩra mucere ngurumo-inĩ ĩno njĩta mũrĩmi namba ĩmwe Mwarimũ Mũcwe.
Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Todhaya iria irakinyetie igana ya 50 na ithei ithathatũ. Hapa Kenya sio watu wengi wanatengeneza cheese. Kampuni kubwa mingi hazitengenezi. Hata Wakenya wengi wa kawaida hawajui cheese. Ni no ndani mundu ukwenda kurima tukegumire na kurima. Muda wako ukorwo no aike ĩmwe geria ũganie maita mana. Good morning, rĩu ĩhandĩte thaa ĩmwe kerere na ithaa rĩ nĩ ngwĩhoka nĩ tũgũkorwo na ũrĩa wa ũgavana ũrĩa wĩkuo wa Kiambu nĩ arakonfamĩte nĩ agũka, no rĩu riboti nĩ ĩramenyithia ahota gũkorwo ndagũka kana ndagũkorwo agĩũka na njĩra nguhĩ nĩ agĩtũtĩria. Na rĩu nĩ mũhĩa wa Maina ũratũthomera mohoro cikĩhanda thaa ĩmwe na nuthu na nĩ bũrũri wothe ũkĩiguaga nĩguo gwĩtanĩra mbia cia mbere 300,000. Kĩoe thimũ yaku rĩu nĩ *236*2# na wĩre Ngai agĩkũrathimĩre mbeca cia mbere nĩ hakĩrĩ cia kerĩ na cia mũthia. Inoro Mogene Montare Inoro Oroshine. Kenya nĩ morĩtio magaikagia kabirũ ahũranĩri a iturwa ngũrani nĩguo magathura arĩa matarĩ na ũcuke. Onjoria gũtũgĩria mwerekero wa Mũgathe Ruto kuga thirikari yake ndĩrĩ na ihenya rĩa kũnina nguo cia mĩtumba, na aikari itũra rĩa Amboni kũrĩa mwena wa Kieni Nyĩrĩ marĩ kwagithio thayũ nĩ hiti na nũgũ iria imareheire hathara nene. Najua Kenya hizi vyama mingi yenye ililetwa hii ya demokrasia hata ndio naona inaua maendeleo katika nchi yetu ya Kenya. Ciama nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩna mũsimamo nĩgetha andũ makĩingĩra ciama icio rĩ makamenya kĩama gĩakwa niĩ rĩ gĩtĩkĩtio na andũ nĩmamenyerire nguo cia mũtumba kosi ĩrĩa ĩgĩũka na nguo njerũ ya thaici rĩ na maica marĩa mekuo bũrũri-inĩ ihinda rĩrĩ ti andũ matingĩ-afford. Bado tũtirĩ tũrakinya hau no nĩ tũrĩkinya. Nũgũ kĩroko ciũkaga ta bamĩrĩ cigoka cigakora atumia cikahana ta ciramera sasa rĩu nginya cikinyĩte handũ cirauna kĩgwa cikambata mũtĩ-inĩ waku cikarĩa kĩgwa gĩcigĩgũikagĩria mahuti tarĩ gũgũthekerera. Ũmenye hiti wĩtũkĩra ngũithe na maboco maya ngũtuĩka ũmwe wa gũkũhĩta ndoka na banga haya nĩndirĩ guoya ngũmĩte mabiũ na kone nĩ ndakorire ta ithe Simon ingĩarĩ hamwe nayo. Rũcinĩ rwega nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ wonjoria gũkũ Nairobi na onjoria arĩa mekuruhanagia na wendia wa nguo cia mĩtumba thoko-inĩ ya Gĩkomba gũkũ Nairobi nĩ matũgĩrĩtie mwerekero ũrĩa ũheanĩtwo nĩ thirikari ĩkiuga ndĩrĩ na ihenya rĩa kũnina nguo icio. Mũtongoria wa bũrũri Mũgathe William Ruto nĩ oranĩrĩire mwerekero ũcio hĩndĩ ya gĩikaro na ahũri biacara honge-inĩ ngũrani arĩa maramũgeneire thingira-inĩ wa iregi gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi mũthenya wa iyo. Arĩa monjorithagia rũhonge-inĩ rũu maroiga wĩra wao nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ thĩ magĩkinyĩrĩria atĩ kumania na kana kumana na ũrĩa Akenya aingĩ makoretwo magĩtetia ngarama igũrũ ya mũtũrĩre ti aingĩ mangĩhota kwĩgũrĩra nguo njerũ thirikari ĩgĩkinya kũnina mĩtumba. Wainaina wa Kamũkwa nĩ aranĩirie nao na nĩ aratũrehera ũhoro ũyũ. Nchi zingine nyingi zimepiga marufuku mambo ya mitumba, lakini sera ya serikali ya Kenya ni kwamba kuna sehemu ya wananchi wa taifa letu la Kenya na ni sehemu kubwa wanayotumia nguo ya mtumba Kenya. Nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto akĩranĩra thirikari yake ndĩgwĩkĩrĩra mũkana wendia wa nguo cia mũtumba ona thengia wa mabũrũri mangĩ gwĩkĩrĩra mũkana wendia ũcio. Ndũmĩrĩri ĩrĩa yamũkĩrĩtwo wega nĩ endia a mĩtumba thoko-inĩ itiganĩte Nairobi makiuga namba nene ya Kenya nĩ magũraga nguo icio amwe na ũhoti wa gũthugunda mĩeke ya mawĩra gatagatĩ-inĩ
gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ. Andũ arĩa othe makoragwo Kawangware 70% madira na mĩtumba, na niho methaga irio twa ciana ciao, na nĩ mathomithagia twana twao na mbeca cia kũrĩha manyũmba mene. Koguo rĩu angĩkorwo ũndũ ũcio nĩguo ekĩte nĩ ũrĩa o mũndũ wothe angĩhoya, tondũ actually ngĩninwo rĩu ona nĩndĩraremwo nĩ gwetha mbica ĩyo ũrĩa ingiuma. Tani rũcinĩ njũkĩraga thaa 9 ngakorwo ndĩ Gĩkomba by thaa 10 hau ũguo ngĩri ikĩhingũrwo, nĩguo tũkoya first camera nĩyo tũka tũkendia gũkũ Kawangware kũrĩa tũmĩoya na 200. Rĩu agĩte kũbani nĩ atwĩkĩte wega mũno tondũ ithuĩ tũkũhota kũhũna na gũthomithia ciana citũ, ithuĩ twĩ wĩra. Na ona thengia wa kũgĩa na rĩtana arĩa gũkũria iganda cia nguo njerũ gũkũ bũrũri-inĩ, mũingĩ ugĩte atĩ iganda icio itihotete kũhũnia mabata ma nguo ma mũingĩ kwa ihinda rĩrĩ, makiuga aingĩ a Kenya magũraga nguo cia mĩtumba kuona irĩ na thogora mũbacĩrĩre. Andũ maramenyerire nguo cia mũtumba na industry ya nguo njerũ-rĩ, cost ĩrĩa ĩgĩũka na nguo njerũ ya thaa ici-rĩ, na maica marĩa mekuo bũrũri-inĩ ihinda rĩrĩ-rĩ, si andũ matingĩ afford. Bado tũtirĩ tũrakinya hau, no nĩ tũrĩkinya. Andũ-inĩ ha mũciĩ gũtugina Tana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Tũingĩre Rware na aikari itũra rĩa Boni kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kieni Nyĩrĩ nĩ manyamarĩtio na njĩra nene nĩ nyamũ cia gĩthaka merĩte Inooro rũcinĩ atĩ hiti hamwe na nũgũ nĩ ikoretwo ikĩhithũkĩra mĩciĩ na mĩgũnda yao na igacũngĩrĩra wanangĩki mũnene na kũmaiga marĩ na wagagu. Marakaĩra rĩu maabitha rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS makĩenda mahĩtane na hiti iria irauma gĩthaka-inĩ kĩa Aberdare itanarehe ngero makĩria. Theuri wa Mbogo nĩ athikĩrĩirie makaya mao na agatũrehera riboti ĩno. Twĩna thĩna wa nũgũ kĩroko ciũkaga ta bamĩrĩ cigoka cigakora atumia cikahana ta ciramera sasa cigĩte mĩtugo citũrĩrĩire indo rĩu nginya cikinyĩte handũ cirauna kĩgwa cikambata mũtĩ-inĩ waku cikarĩa kĩgwa gĩcigĩgũikagĩria mahuti tarĩ gũgũthekerera. Nĩ mũingĩ kuma matũra-inĩ ma Boni thĩinĩ wa wodi ya Mũiga gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kieni kaunti ya Nyĩrĩ magĩtetia rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS nĩ kũremwo kũhĩtana na nũgũ hamwe na hiti iria ikoretwo ikĩmanyamaria. No ũhoro ũyũ tondũ nĩ tũrĩrĩirwo mbũri, nĩ tũrĩrĩirwo ng'ombe na kinya rĩu thaa ici ciana citũ cireyumĩria gũthiĩ irathiĩ cukuru thaa 11 na rĩu twĩna guoya wa ũndũ ũcio. Rĩu ũmũthĩ-rĩ niĩ nĩ hoire Ngai na tondũ ngwendaga kũhũra tũboco na hau ndauga niĩ tũboco tũtũ ndikũhũra ũmenye hiti wĩtũkĩra haha ngũhithe na maboco maya ngũtuĩka ũmwe wa gũkũhĩta ndoka na banga ona niĩ no ndĩmĩteme. Haiya ndirĩ guoya ngũmĩtema biũ ona korwo nĩ ndakorire ta iria Saimo ingĩarĩ hamwe nayo. Maugĩte makoretwo na thĩna wa nũgũ gũkorwo ikĩhithũkĩra mĩgũnda yao mahinda kwa mahinda, no rĩu thĩna ũcio nĩ ũnenehete kũrĩa rĩu hiti iramahithũkĩra. Thĩna ũrĩa mũno tũkoragwo naguo nĩ ũndũ wĩgiĩ nũgũ tondũ nĩ irĩagĩra andũ irio, ona rĩu kinya magetha tũtionaga ũhoro wa magetha ma mbembe makĩ rĩu koguo nĩ hĩndĩ hiti nacio iranjirie kwĩyumĩria na kinya ona rĩu no ndwa fence tondũ kinya fence yao ndĩkagwo maintenance. Maugĩte marĩ na guoya kũrekereria ciana kĩroko gũthiĩ thukuru magĩtigĩra hiti icio gũtharĩkĩra ciana ciao. Twĩna ciana cia day school mathiaga kĩroko tene, mathiaga Mũiga high school, mathiaga St Joseph Sibara, mathiaga Boni na mokĩraga kĩroko, koguo twĩna guoya ta aciari kĩroko irabidi ũtige gũkama wambe umagarie ciana icio no gĩcoka ũrĩ ona guoya atĩ hiti no ĩgũcambũrĩre. Rĩu marenda rũhonge rwa KWS kũigĩrĩrĩka na kũmehereria nũgũ icio hamwe na hiti. Matwĩragĩra atĩ gĩthaka gĩkĩ tũtiũndũgĩrĩte tũtethegea nakĩ ona rũkũndũ ngĩruta gĩthaka kũ no ũragirwo ũguo nĩ tũkwenda matũgitĩre nyamũ icio na mamenya magũtuĩka rũro ona tũgeire gũteithĩka nĩ gĩthaka gĩkĩ tũtimenyaga mbeca igĩthiaga. Turauga atĩrĩ Wandũni ciana citũ okaga gũthiĩ cukuru haha thinacara rĩrĩa mwana biũ tũthike gacunjĩ nĩrĩa mũrĩũka. Ngĩribotera Inooro FM kuma Abon Mũiga Njeta Theuri wa Mbogo. Tũingĩre ũteti-inĩ na mũtongoria wa bũrũri Mũgathe William Ruto nĩ eranĩire ũheani wa thirikari yake harĩ gũthingatithia maũndũ 10 marĩa marĩ thĩinĩ wa riboti ya kamĩtĩ ya ũiguithanio ya NADCO. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno arĩ thingira-inĩ wa iregi gũkũ mũciĩ mũnene thutha wa kũgomana na kamĩtĩ ĩrĩa ĩhetwo ũigĩrĩrĩki wa gũtabarĩra ũrĩa riboti ĩyo ĩgũthingatithio. Ruto aigĩte gũkinyanĩrio kwa riboti ya NADCO nĩ hamwe na maũndũ 10 ma ũiguithanio mwerekera-inĩ wa bata harĩ kũnyitithania a Kenya othe. Riboti ĩyo yatabarĩirwo kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa yatongoragio nĩ mwaho wa mũng'ethanĩro na ĩgĩciara ũiguithanio gatagatĩ ka Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM wa hau kabere mũtigairĩ Raila Odinga. Sam Njuguna nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ.
Thigiraine wa iregi guku mucii wa Nairobi nikuo President William Ruto aragomanite na kamiti iria iratabarira uthingatithia wa maundu 10 ma uiguano hamwe na riboti iria yakinyanirio thutha wa miario ya uiguano wa kibũrũri NADCO. We did request for this meeting the UDA party. President akoretwo ari muhari-ini wa mbere kwiranira bata wa guthingatithio kwa riboti icio agiteterithio uyu noguo mweke wa kurehe thayu urumwe na uiguano wa kibũrũri. Uongozi, siasa, maendeleo haifanywi na makelele, haifanywi na chuki, haifanywi na kiburi, haifanywi na ukabila, inafanywa na unyenyekevu, inafanywa na uvumilivu, inafanywa na kujituma, inafanywa na kuunganisha Wakenya. Kamiti iria iratongoria uthingatithia wa maundu macio 10 igitongorio ni seneta wa Kwamũrwo Agnes Zani ikoretwo ikigomana na anyiti itemi matiganite muoroto-ini wa kwamukira mawoni megie uria igukinyanirio. This committee is to take an audit of the 10-point agenda and the issues of NADCO report has looked at it, and we're hopeful, as my colleague Honorable Kiari said, we will be rolling out activities to counties. Na muoroto-ini wa guthie na mbere na kugacira kwa thiritu gatagati-ini ga kiama kiria kirathana kia UDA hamwe na kiama kia ODM, atongoria kiama-ini kia ODM akoretwo magikinyiriria bata wa guthingatithio kwa riboti icio cieri. Wamekuwa wakisema ODM tuko broad base, hatukatai, lakini broad base is not broad base without the 10 points agenda. Kwa hivyo wale ambao wanaongea about broad base upande wa Kenya Kwanza na upande wa ODM, when you talk about broad base, please also talk about the 10 points agenda. Kuna watu wanasema chama imeuzwa. Mimi nataka kuwaambia, kama ni wewe umedanganywa ati umeuziwa chama, ujue umegongwa. Kuuza chama ya ODM ni kama kuuza Uhuru Park. Riu kamiti ya seneta Agnes Zani irerekeria cikaro ciayo kuri muingi matura-ini. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi, nie njitagwo Sam Njuguna. Nĩ ngatho Sam, na tũrĩ gũkũ Nairobi na watongoria kiama kĩrĩa kĩrathana kia UDA nĩ marenda thirikari ikorwo ikiamura muciĩ munene wa Nairobi na kũkũrana ngũrani na icigo iria ingĩ kũrĩa moimĩte. Maheanĩte ũhoro ũyũ hĩndĩ ya mũcemanio wa amemba makiuga nĩ makoretwo makĩaga igai ikinyanĩru thirikari-inĩ na mũno harĩ ũhoro wa gũthingatithia gĩthomo. Mwandĩki witũ Jathani Kamau nake nĩ aratambũrũkia ũhoro ũyũ. Kĩama kĩa UDA nĩ morĩtie thirikari kũmatambũra ta gĩcigo kĩrũgamĩtie kĩa ũteti. Magĩtongoria na mũhiũria wa mũcarica wa arĩa anini thĩinĩ wa mbunge ya Nairobi nĩwe Mark Mugambi, na mũrũgamĩrĩri wa wadi ya Ngara thĩinĩ wa mbunge ya Nairobi nĩwe Chege Mwaura. Maugĩte thengia gũkorwo kaunti ya Nairobi nĩ ĩkoretwo na kura iria nyingĩ, nĩ maugĩte nĩ makoretwo makĩaga kwĩrũgamia na kuunĩka na thirikari, kuona ingĩ makorwo magĩkuruhanio na ũteti na kũrĩa maumĩte. We want henceforth Nairobi to be treated as a region. For the longest it has been marginalized or considered as a capital city and not a region as a block. And that's why we want to bring all our delegates together. Agreed that Nairobi be considered as a region so that issues affecting government we should not be considered as other areas. Mariti Detono hĩndĩ ya mũcemanio na memba kĩama kĩa UDA mwena wa Starehe, kũrĩa Chege arameria mata gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa UDA mwena wa Starehe. Gũkũ nake mũtongoria wa arĩa anini arĩ MCA wa Waithaka nĩwe Anthony Karanja arenda gĩtĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa UDA thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. So we intend to meet the delegates from the grassroots level and then constituency level, and then finally we do a major one for the county level, as we intend also to popularize our UDA chair, who is none other than Mheshimiwa Kiragu. Delegates wa Starehe ambao ni 600, na tumesema kwa kauli moja ya kwamba chama chetu tumekuwa tumetulia kidogo na tumefika mahali sasa tumeamua kuamka na kuendeleza ajenda yetu ambayo inaendelezwa sana na rais wetu ambaye ni Samoei Ruto, na tunasema ya kwamba tunaendelea na ajenda ya broad based na ajenda ya kuendeleza Nairobi as a region. Maugĩte nĩ mekũhungura matũra mothe thĩinĩ wa Nairobi kũhunjia ngumo ya kĩama kĩa UDA hamwe na kũhũrĩra ndebe President William Ruto gũcagũrwo itĩna rĩa kerĩ.
Finally, we've also agreed that we are fully behind His Excellency the President's second term, and we are going to work from here henceforth to ensure that he's going to get as many votes as possible in Nairobi starting from Starehe. Kama chairman ya kwamba hii chama ambayo inaongozwa na vile unatuona hapa, watu ambao sio waoga, watu ambao sio watapeli, watu ambao sio waongo, na tunasema ya kwamba lazima chama iamke na lazima chama iendelee. So tunasema Nairobi yote watuunge mkono. Tunashukuru viongozi wetu hapa wenye wamekuja kutuletea the information background. Gerifa Trainor FM kuma kaunti ya Nairobi, Jetago Jathan Kamau. Inoro Roshine. Muhea wa Maina. Tuharuruke nginyagia kuria gicwa-ini na Kenya ni moritio magaikagia kabiro atongoria aria maramereria mataiturwa ngurani niguo magathura aria mari na cioneki cia uthii wa nambere no tiguthie na mururumo wa kiama nirite na riheanitwo ni muingi kuria mwena wa Congo Air makiuga hinde ithurano hituku cia mwaka wa 2022 Kenya ingi ni magwire kigeranio na guthura atongoria aria riu matuko-ini maya maraerira. Mwandikito kuria mwena wa Mombasa mai-ini ni Francis Madi. Makiaria mwena wa Lights Congo Air kaunti-ini ya Mombasa gicunji kia ikari ya Congo Air moigite ciama cia giuteti-ini ibatie gukorwo ire na mirugamo mirumu niguo gutigirira atongoria aria marahuthira ciama ici kwiyethera iturwa cia giuteti ni marutira muingi wira. Hamaritwa nie mwora wa ndungu no ciama ni ciagirwo ko ciena musimamo nigetha ikorwo cienora cietikitie nigetha andu makiingira ciama icio ni makamenya kiama giakwa nie ri gitikitio na taru kuri taungirwa kuruta America ukona ciama nini muno no ukora nginya ona mangicindo cio nduge matijiungaga na yangi ukora o mararugama na murugamiruri wao makirwira mwana inchi wa kawaida no ruko gwito no korigithetie uramenya yani bebe na bosi gathondo boka na hamwe na itiramenyekana ni ate. Majina naitwa Eno kwa Yoti. Hao wanasiasa wakija sisi kwa mwananchi wa kawaida huwa wanataka ile kitu inaitwa interest, yani wanaangalia upande wa kwao ili wao wakisapata, yani ni kama sisi tumefanywa daraja kama pale unaweza fuka Nyali Bridge ndio ende town, ukisafuka hiyo daraja ukimalizana na tena ukumbuke kama unaweza hitaji baadaye. Sasa unapata mtu akiwa kwa hiji jama akisajua ameazi au hapa anajua hata chaguliwa, inabidi tena sasa kuja na njia nyingine cha makibia ndio aonekane kama ni mpya, lakini ule mtu ni yule. Maroiga atongoria marikia kwigwatira iturwa cia giuteti batiririkanaga gucoka na thutha kuri muingi uria wa mathurire. Tondu riu hena andu twacagurire na amwe maigite nginya na independent no ona matapicetwo bunge ni mathiete ciama twamona state house na matapicetwo riu ukona ti guteithia marateithia mwananchi wa kawaida kindu kiria mareka ni maundu mao maretherera. Najua Kenya hizi vyama mingi yenye ililetwa hii democracy hata ndio naona inaua maendeleo katika nchi yetu ya Kenya. Kama sasa hapa kuna viongozi tulichagua 2022 mpaka leo hawajairudi hata kwa ile bakwambia hata nimewafanyia hii nimefanya hii hakuna kabisa, hata umjui, hata kipita hapa kio itakuwa imefungwa iko juu kabisa. Mathiete na mbere na kuria Kenya matigire thiini wa githurano giukite matinahingicwo ni uingi wa ciama. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku gico-ini kaunti ya Mombasa nie njitagwo Francis Madi. Riboti igituhingira mohoro maitu ma ithaa riri ria thaa 1 rucini. Mohoro mangi na njira nguhi mamukire ona ciarikia kwihanda thaa 2 guku ni mucii wa Tuginotana. Inoro FM riu tuthie kuria iharo-ini na Moses Gige. Njitagwo Muhea wa Maina. Inoro Roshine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Netuva wa mathako. Safi. Karibu to hanyuke iharo-ini nie njitagwo Moses Gige faida tupu. Kocha wa timu ya bururi ya muthako wa volleyball ya airitu Malkia Strikers niwe Joyfrey Omondi augite meharĩrĩria ma kĩrathi kĩa igũrũ nĩmo megũteithĩrĩria timu ĩno gwĩka wega thĩinĩ wa mbĩtĩka cia kĩmabũrũri. Omondi augite ũrĩrĩ Kenya ĩrĩgĩrĩirwo kũharĩrĩria mbĩtĩka cia gwetha njorua ya gĩtarũ kĩa Afrika kwambĩrĩria tarĩki 23 mweri-inĩ wa kanana mwaka ũyũ. Mbĩtĩka iria ciĩrĩgĩrĩirwo kũhũthĩka harĩ gwetha mabũrũri marĩa magakorwo magĩthiĩ gũthaka mbĩtĩka cia Olympics mwaka-inĩ wa 2028 bũrũri-inĩ wa Amerika. Kocha ũyũ augĩte megũkorwo magĩka meharĩrĩria ma gĩkĩro kĩa igũrũ
nigetha gutigirira Malkia Strikers ni magakorwo magika wega thiini wa mbitika ici cia kimabũrũri. In every competition, what is important is the preparation. Each team that has got a proper preparation will always have an easier time in competition. And so with this kind of support, we are going to have more elaborate preparation, made a program that will run as soon as immediately towards the 2028 Olympics. Oho Omondi augite guthakira iharo-ini cia mucii kwina kiguni kinene ona gutuika kwina pressure nene ya gukorwo makiandikithia maumirira mega. Again, there's a lot of pressure, so we need to deal with the players first from the point of handling home pressure. And then we take advantage of the support that we're having from our fans, make sure that we qualify for the Olympics. It's not going to be an easy job, but it's possible. And we have the advantage because Thailand, we have gathered 176 points against Cameroon, who was 76, and Egypt, who was 58. So it means we need to push more to gather more points and qualify for the Olympics. Coach Oyo agitariria ati kwina mibango ya Malkia Strikers gukorwo magithaka na timu ingi nene cia kimabũrũri hari mbitika cia kiurata na cia gwithima hinya. I think we are capable. Friendlies that we did with Spain and Vietnam, and we played with Germany and Netherlands. It gave us a hope that it's possible because they're not doing things from heaven, they're doing volleyball. So what we need to do is to try and perfect some of the skills that we have, because the difference is reaching the finals, the semi-finals and the final. Na muthia kirabu kia Marseille gia bũrũri wa Faraja nikirikitie kuiguanira na kirabu kia Arsenal iguru rigie kugura muthaki Ethan Wanyeri na njira ya ngombo. Na hau kabere kurakoretwo gukirikana ati Wanyeri hamwe na Arsenal matiri marihariria gukorwo makiendia muthaki uyu ona korwo ni na njira ya ngombo, kuona ni akoretwo akionania muthakire wa kirathi kia iguru ona gutuika ndakoretwo agithakira kirabu giki maita maingi. Na hau kabere Wanyeri ni akoretwo akiandikithia kandarathi iria gukorwo kimuiga Arsenal nginyagia mwaka-ini wa 2030, no gukorwo ati Arsenal ni akorirwo ikigura muthaki Noni Madueke hamwe na Eberechi Eze. Wanyeri ndakoretwo akiona kamweke ga guthakira timu ino. Gukinyiria riu mwanake uyu wa miaka 18 athakire kirabu giki maita 12 tu na ajetie maita mana na gutiri ona rita rimwe ari Arabia thiini wa ligi nene ya Ngeretha EPL. Asante. Uguo niguo kuhana iharo-ini. Nie njĩtagwo Moses Gige, Faida Tupu. Nĩ Tufa wa mathako na Inooro FM. Good morning, nĩ mitambo ya Inooro FM. Muthenya wa umuthi nĩ muthenya wa Thursday. Muthenya wa Thursday kana muthenya wa Ramithi nĩguo tũragĩthiĩ na mbere tũkĩnyitanagira. Nĩ tũkũbangĩte gũkorwo na gavana wa Matangio nĩ gavana wa Kiambu, na nĩ ndĩrakũmenyithĩtie ira no riboti ĩrauga ndagũkorwo akĩonekana, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu no tũgũthiĩ na mbere kũmũrĩka maũndũ maingĩ mũno marĩa marahanĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nja wa bũrũri wa Kenya. No mbere nene nyambe ngũmenyithia atĩ ndĩna mbia ciaku, na ici nĩ ciringi, turaria uhoro wa ciringi 300,000 cia mbere. 300,000 cia mbere ngwitanira kindu thaa 1:30. Koguo gikorwo uri umwe waria hihi matakigeretie na ni ukwendaga hihi gukorwo kigeria oya thimo yaku, uthii hare star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash nigetha ringi wionere mweke uyu. Ugikwa hari kaundu gothe urenda gukorwo tukigweta na kuona kundumira kugerera 22989 na beno yakwa ya SMS irutaga wira hindi ciothe niyo 22989. Good morning. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro eni oyo ni ndekira kio no ndekira kio haria hatagirire ucio ni ugwati na ndi munogu ona haria andu monetwo ni Paulo akiuga mena kioi no kio kiugira kio gitire no menyo ni ndeka ate muno na niguo andu aingi mekite mekeraga kio maundu-ini maria matangi maguna tondu riri kuma iyo ri iyo ngoretwo ngienja kioro haria kona-ini ya mugunda no kumbe muhaka ri ti hogerete o kioro kikwene riu kioro ri
giko thairo wa macau to no twakanite riu ndekira kio kwenja riu na njira atiriri ndukamake ona ndigutinda ngirithika itona ithuĩ no tũkĩhũthĩre mwena ũyũ reke njake gĩakwa ho riu ngakĩmũrora na thai narĩ agĩkũrĩhe kĩndũ kĩnini ndĩhe kĩndũ kĩnini tondũ kĩoro ndenja biti 60 brother ndenja biti 60 kĩu nĩ kĩa mita 20 ini kĩu nĩ kĩrĩa mũndũ athiaga batai no coke ũmenye warĩkia rĩ ũgĩthiĩ kuma rĩ nĩguo marĩkinya rĩ ũkaigua dung na ũmenye ũndũ ũngĩ atĩ ndĩrandĩkĩte anake aingĩ mũno akũgucĩria tĩri tondũ ndĩrarĩ thĩiniĩ we niwe mwenjikio twakenja na thikũ ithatũ nĩ mwageria ithe nduona nĩ twahũrana biti 20 nĩ mwarũa nĩwona no kĩo gĩakwa gĩothe rĩ gĩatuo tũhũ nĩ mũhaka ti mũhaka nĩwe tondũ ũkĩenja rĩ mbere ũkwambĩte ũkwagĩrwo kũmenya mũhaka harĩa ũrĩ ti mũhaka wĩna thĩna nĩwe kũrũga mũhaka tondũ mũhaka ndwaragia ndũngĩkwĩra ndĩ haha we nĩwe wethaga wone harĩa ũrĩ na nĩguo mũtũrĩre ũhana Paulo maũndũ-inĩ maingĩ na tiwe nona mũtũrĩre ũyũ tũrĩ andũ arĩa aingĩ makĩraga mĩhaka rĩ nĩguo mekoraga tondũ kwĩ mũndũ ũkĩraga mĩhaka ageka maũndũ marĩa atekwagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ gũkĩra mĩhaka na akanoga mũno na akahũthĩra ũtonga mũingĩ tondũ mũhaka ndwaragia we nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwetha mũhaka ndũngĩgwetha aca atĩ mũhaka ũretha Paulo we nĩwe kwagĩrĩirwo nĩ gwetha mũhaka rĩu ona mbara nyingĩ ũrona rĩ nĩ andũ gũkĩra mĩhaka mbara nyingĩ ũrona nĩ andũ gũkĩra mĩhaka mathainĩ no akĩra mĩhaka rĩ anjagia kũria mũriũ kana nĩ aheirwo irio rũcinĩ moragia mũraire atĩa nĩ gũkĩra mĩhaka gũkĩra mĩhaka rĩ nĩguo gũtũma mũndũ ekĩre kĩo maũndũ marĩa matamwĩgi akenja kĩoro kwene na rĩu rĩ tondũ rĩu ona harĩa gũkaga mũno rĩ nĩ mũtumia wĩ hau rĩ ekũndokera thikũ ithatũ atĩ njarĩrie mũirĩtu ũrĩa ũhikĩtio nĩ mũriũ mũno tondũ nĩ arona mũriũ nĩ arahĩnja ndaraheo irio na njĩra yagĩrĩire na mũrũme rĩ ndarĩte hĩndĩ ĩyo arahang'io nĩ mũriũ rĩ mũrũme ndarĩte na ndina mũcinũra tondũ niĩ ndĩkĩrĩ mũhonoku no nĩ ndĩramũririe atĩrĩrĩ ndũngĩakĩre kĩrĩa akũhikie we wĩkũheana irio ũkĩmũrugagĩre na mũhũragĩre nguo mũciarire twana ndũna njĩra wega itha wa werũ itha werũ ndũna njĩra wega ndĩramwĩra nĩwe wĩkĩrire kĩo kĩingĩ harĩa hatagĩrĩire thengio wa ndaro ona nguonaga atĩ tũtigagĩkiri oro mĩciĩ-inĩ ona kanitha rĩ nĩ ndĩronire mũhunjia akĩrĩte mũhaka atuĩte nĩ arĩingaga ciama na wĩra wake nĩ wa kũhunjia tondũ kũringa ciama na kũhunjia nĩ maũndũ merĩ tofauti ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zakari wa Ndaro. rũrũ ĩtagwo Kĩnyanjui Mabarita Rekia Wacuka na rwĩmbo rũrũ ngenagia tondũ harĩ handũ hetagwo Wacuka nĩ cehora no ũmũthĩ nĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ũtonga wa bũrũri wa Kenya gĩcunjĩ ta kĩa 33 ũguo kĩrehagwo nĩ ũrĩmi no ũrĩmi ũyũ no ũgacĩre mũno makĩria korwo hihi thirikari ya ũgacĩrithia mũno makĩria rĩu rĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ kĩrehagwo nĩ ũrĩmi na njĩra nguhĩ ciringi 33 harĩ ciringi 100 iria irĩ Kenya ciumanĩte na ũrĩmi. Ici nĩ mbia nyingĩ mũno na nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora ũrĩmi na njĩra njega. Rĩu hakĩrĩ gĩcunjĩ gĩkĩ ũrĩmi ũyũ mwena wa mĩmera nĩ 60% naguo mwena wa nyamũ livestock tũraria ũhoro wa thamaki tukaria ũhoro wa ngũkũ tukaria ngũkũ cia matumbĩ na cia nyama ngũrwe na ng'ombe cia iria na mbũri nĩ irehaga 40% ya mbia iria ciothe ciũkaga nĩkĩo wona gũtirĩ kũndũ gũtarĩ mbucĩrĩ kũrĩa kũngĩ kwendagio thamaki no kũrĩ na gũtirĩ mũndũ ũtarĩaga koguo ũrĩmi nĩ ũteithagia mũno. Rĩu ningĩ nĩ kũragĩ kana nĩ ũhoro ũrĩa ũrĩ ho nĩ atĩrĩrĩ ningĩ
ruhonge ruru rwa livestock tukioya horo wa ng'ombe mburi na indo ici ingĩ ciothe thogora ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mũnene mũno ũkoragwo ũrĩ thogora wa irio animal feeds na Kenya harĩ indo iria tũrĩmaga nĩ tuge ta mbũri na ng'ombe iria tũhotaga kũruta kana animal feed iria tũhotaga kũruta nĩ 40%. Ici ingĩ no ciumire na nja wa Kenya. Rĩu na njĩra nguhĩ thirikari nĩ njũĩ nĩ yũyũ na nĩgetha tũkorwo nĩ tũgũtobora harĩ ũhoro wa ũrĩmi wa mahiũ ndĩrari ũhoro wa ngũkũ ngũrwe indo icio ciothe na ng'ombe no kinya tũngĩmenya ũrĩa tũngĩona indo cia raithi na iria igũkorwo igĩteithia ng'ombe citũ na njĩra nene mũno irĩ animal feeds kana rĩngĩ thirikari yume na mĩtaratara ũrĩa tũngĩkorwo tũkĩikũria na njĩra njega mũno na ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũkĩpreserve. Ona wewe wĩta mũrĩmi ũngĩkorwo biũ nĩ ũkũhota gũkorwo nacio nĩ ũgũteithĩka mũno makĩria. Rĩu ngakĩũria atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ũyũ na president we mwenyewe nĩ ũyũ na nĩ oigire atĩ o ndete mweri wa gatatũ tiga mwaka ũyũ ũrarĩho o ũrĩa ũngĩ atĩ indo ici nĩ igũkorwo ikĩgũrwo kuma na nja nĩgetha mũrĩmi wa iria ateithĩke. Rĩu rĩ ngakiuga tondũ kũrĩ andũ makĩmũkuhagĩrĩria rĩ na rĩngĩ kũrĩ andũ magomanaga nake na rĩngĩ mena marangi ma yerũ mũno makĩria aya gũkũ mwena wa Mount Kenya rĩ na arĩkorwo mwakĩmũririkania hau rĩ nĩgetha mbembe igũrwo ciaga thirikari kuma Amerika na ndĩkũigua nginya ateti haha makĩaria ciauma kuo tondũ nĩ irĩ raithi biũ rĩ ciũke itarĩ na igoti ta ũrĩa mũcere ũrokire itoĩ mũcere ũcio ũrokaga na njĩra ĩrĩkũ ta ũrĩa mũcere ũrokire iteithie Mũkenya. Handũ haha nĩ handũ hangĩkorwo hagĩte tha mũno ũngĩkorwo mũrĩmi wa ng'ombe ndarateithio no mũcere nĩ ũrauma nja hatarĩ kĩharĩro ũgoka na macira makoragwo marĩ igoti na ndikwenda kwaria ũhoro ũyũ mũno. Ũhoro wa irio cia ng'ombe nĩ ũrorwo na tondũ president nĩ augĩte nĩ acokire agĩkorwo rĩngĩ nĩ arahumbĩrwo mũno na rĩngĩ agĩkorwo atakũririkanio nĩ aririkanio atĩ thĩna ũyũ nĩ mũnene na rĩu nĩ mũnene mũno makĩria tondũ mbembe nginya cio itinoneka rita rĩrĩ kĩmera gĩtinoka wega na arĩkorwo hihi hakiumĩra tukaigua hĩndĩ ĩmwe president oiga rĩu mbembe cia gathirikari cia yerũ nĩ ciaitĩka bũrũri ũyũ na igũka hatarĩ gĩthimi na hatarĩ igoti nĩgetha mũrĩmi wa ng'ombe ateithĩke. Mũrĩmi wothe ũrarĩma iria arĩ hatĩka-inĩ tondũ ona ageria kũrĩma rĩngĩ nĩ agũkorwo atakuona kĩndũ na arĩkorwo hihi president akorwo agĩka ũguo. Good morning thaa ĩmwe thinacara kana thaa ĩmwe na ndagĩka 31 twambe tũigue tabarĩra ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ kuma hau nĩ ngwĩtanĩra ciringi 300 cia mbere na ngũririkanie oya thimũ yaku *236*2# wahota gũkorwo ũkĩhotanĩra mbia ici. Na njũrie rĩngĩ mũndũ ũngĩkinyĩra president nĩ amwĩre mũndũ mũnini mũrĩmi mũnini wa Kenya ndarenda maũndũ maingĩ arenda oro irio icio cia ng'ombe. No imagine tũngĩhota kũrĩma mbũri wega tũkendagia mabũrũri-inĩ ma Arabu tũngĩhota kũrĩma ngũrwe wega matumbĩ wega magĩe raithi na githĩ bũrũri ndwakũra. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Geithĩka na ngĩthiĩ na mbere na gũgũtungatĩra thĩinĩ wa ũhoro ũyũ wa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũmũthĩ ndĩrenda tũrore ũhoro wĩgiĩ iron. Nĩ ũthiaga ũkerwo atĩrĩrĩ ndũrĩ na iron njiganu, especially nginya hĩndĩ ĩrĩa atumia marathiĩ kuohanda na maũndũ ta macio ũgakora nĩ marerwo ũhoro wa iron. Iron ĩrutaga wĩra ũrĩkũ na bata wayo nĩ ĩrĩkũ? Tareke Dr. Martin Kuria atũteithie gũtaũka makĩria. Nĩngwenda gũkũgeithia Wambui na njoke ngeithie mũthikĩria witũ wa Inoro FM na ndĩmũkaribishe thĩinĩ wa gĩbindi gitũ kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũmũthĩ nĩ ngwenda twĩrute ũhoro wa minerals iria ci bata thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ na nĩ gũkorwo mwĩrĩ wa mũndũ nĩguo ũhote kũruta wĩra na njĩra yagĩrĩire. Kwĩ indo iria cikoragwo cigĩbatara nĩguo ciĩga ciothe cihote kũrutithania wĩra na njĩra yagĩrĩire rĩ. Ũmũthĩ nĩ ngwenda twĩcirie ũhoro wa mineral ĩ bata mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ na nĩyo ĩtagwo iron. Mineral ya iron ona gũtuĩka mwĩrĩ ũmĩbataraga na gĩthimi kĩnini mũno makĩria no nĩ ĩrĩ wĩra wa bata mũno. Tugaga thĩinĩ wa mũndũrũme mwĩrĩ wake nĩ ũbataraga iron ya gĩthimi kĩa miligram 8 nake mũtumia nĩ abataraga iron nyingaingĩ tondũ we nĩ abataraga miligram
18. Iron ri tukoragwo tukimiruta ku muno makiria irio iria turiaga nicio citeithagiria mwiri witu gukorwo twina iron njiganu, na irio iria cibata muno niguo mundu ahote gukorwo na iron njiganu ni uhoro wa irio cia muthemba wa nyama, na muno makiria ini. Nituonaga ona kindu gigwitwo thamaki kana irio iria ciumaga thiini wa iria-ini ni ciri iron njiganu, ona matumbi maria tukoragwo ningi tukihuthira kuma kwi nguku ona muno mari iron. Na kuri andu aria matahuthagira indo iria ciumaga nyamu-ini, nyeni especially iria twitaga dark green vegetables, indo ta spinach kana nyeni kana managu kana nyeni o ingi iria i dark green, ona cio ni cikoragwo na kindu twitaga iron. Na gufatara kana mwiri wa mundu urithiaga na mbere na ukoni ingi ugifatara iron kuringana na miaka iria uri, ni gukorwo twana tunini especially aria matakinyitie miaka 5 ni mafataraga iron na kiwango kia iguru. Andu angi mafataraga iron muno ni airitu mahinda maria makinyia miaka ya gukorwo makigia kahinda ka mweri, ni gukorwo mwiri wao ni ukoragwo ugite thakame na njira iyo iron igakorwo ithi. Atumia mahinda maria mari aritu kana mahinda maria mohete nda ni mafataraga iron na kiwango kia iguru. Nao arwaru ni gukorwo thiku ici kwina mirimu iria twita chronic diseases, mundu agikorwo aitha na murimu wa cancer kana murimu wa heart failure, gukorwo ngoro ndirakorwo ikiruta wira na njira yagiriire, kana mirimu ingi ta gukorwo wina ironda cia nda kana mirimu ya kura thakame thiini wa nda, kana mutumia uria ngikorwo ni akoragwo agite thakame nyingi makiria mahinda ma kahinda ka mweri. Andu acio othe ni mafataraga iron ya kiwango kia iguru gukira andu aria angi. Iron fata wayo muno thiini wa mwiri ni ati niyo iteithagiria guthondeka kindu twitaga hemoglobin, na thiini wa mwiri wa mundu hemoglobin ikoragwo igiceria rĩera rĩa muthemba wa oxygen thiini wa thakame, na koguo ikahotithia mwiri waku na ni ciĩga ciothe gukorwo rĩna rĩera rĩu rĩa oxygen. Ni gukorwo ciĩga ciothe cia mwiri wa mundu no nginya cihuthire oxygen gukorwo cikiruta wira. Koguo na njira ĩngĩ iron niyo ĩteithagia gukorwo igithondeka thakame niguo thakame ihote kuruta wira wa guceria rĩera rĩa oxygen thiini wa mwiri wa mundu. Ni thengio. Riu no wamenya ati thakame yaku hindi ciothe uramiona ni konainie handu na iron, na tondu nginya tuindo twa gugikirira iron twina cio spinach cienja kiria kigikija itikira kwirira nigetha wiikarire wina ugima mwega wa mwiri, nigetha nginya uhote kumatha na wamatha tutonge hamwe naguo bururi utonge. Njitagwo Wambui wa Muturi, bye bye. Ugima wa mwiri, wimenye, wituberie na wikare wega. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ mũndũ wanakorwo harĩ mĩaka gũtarĩ thimũ, na ona ciana nini mũndũ takinyĩtie mĩaka 30 nĩ oragia atĩ rĩrĩa gũtarĩ thimũ mwekaga atĩa. Ndenda gũthaka rwĩmbo rwĩ haha, ngwenda gũthaka wa mbere rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo Kenya Njui Mambarita rwa Kajoni Kariuki, na rũu tondũ no rwa Kajoni Kariuki ndenda rũthikĩrĩrie wega, rwĩtagwo Ti Wendi Wakwa, rũkĩrĩka niguo ngwitanira ciringi 300 cia mbere. No hinya *236*2# ugithia na mbere na kuruigwa. Rwitagwo Ti Wendi Wakwa. Mundu uyu ngwisia ni mukora wari muru muno, ndenda unjire kana hihi ni urona tari ti wendi wake kana hihi ni ukorari naguo. Mutumia wake agakorwo ni athi kuheo mwana na ndari ona ciringi, agika mathabu agithie stage ni ya ngari. Hindi yo tondu gutiari thimu ni kuri andu aitura ria nyumoka magatumana, agatumwo ni mundu ungi na 2,000 na 3,000, agatumwo ni ungi na waru na indo ingi. Indo ici acokaniriria agithia kiruta mutumia thibitari na maundu makigacira. Ta ruthikiria unjire ni wega kana ti wega, na ugage ti wendi wake.
Otae tamenya kerita. Otae tamenya kerita. Kebuto wera bila notisi. Ninawa chanari bitari nakera ndiro jagioka yarenda bese chanyo nashaga muye murango nyombeti gwerikiberi nashaga muye murango nyombeti gwerikiberi tuniko Marata Nyoneka nano machikekedo Arande okete matingete ya mundu na kwa mushikibera nina nota kiriri Yengiona joe mubango kajoni daotago Yengiona joe mubango kajoni daotago kwa nivina Hau niho acoreire wona gĩaga mbambwe Kwarenju maya mwisho wa mweri Kwarenju maya mwisho wa mweri Na ndwa ingine matumanaga mushi Kiroko tene ndari karioko Zitenji ya mukureine Nangengira musamari Nangejiseta geteine Kamwena kandirishai Nangejiseta geteine Kamwena kandirishai Tamudi Musamaria nĩ mbathi cia thia mũkũrũ-inĩ andũ a mũkũrũ-inĩ ndĩrehoka nĩ mũciĩ ũyũ Kekaro ne mwangi wa mureithi Kekaro ne mwangi wa mureithi Kenjera yake na nikunyona Biaishi terendo tore moshi Diriko mile shabidi Matano manyo shukari Naona watu kushoko kanjokera na maru Naona watu kushoko kanjokera na maru Amagenge nĩ aikia 5,000 10,500 Netware nandwenge turarijo Netware nandwenge turarijo Omundo akenda gutumana mushi Yemenya tomevata na geshagi Na maina wangu yageuka kinengera ngirigiri Jomagia kiruta meri nengere nina miuti Jomagia kiruta meri nengere nina miuti ndakinya Garia tigete yene kule Garia tigete yene kule Keshebya toyo walikaida Wasiwasi ndena mbesha shene muko Nenyo shonki ya Kenyatta Kurora nina washani Dekora nya igorudha Genengero mirundi Dekora nya igorudha Genengero mirundi Etuinuke atĩ mbathi yatigia itĩ igĩrĩ agĩcomoka na mbia iria kũnetwo atwarĩre andũ gĩcagi Thĩnanĩũ nĩ magerio mĩthemba Thĩnanĩũ nĩ magerio mĩthemba Ti wendi wakwa gũtunya mũndũ Njĩra korwo nĩyo ngĩkatĩa Ũyũ nĩ wĩra nditũire na ciana nĩirenda kũrĩa Mũtumie thibitarĩ na mbirũ yondire Mũtumie thibitarĩ na mbirũ yondire Tenjĩkiata no ũcio niĩ no njugire nĩ mũici we ũngĩona atĩa na kana hihi ũngĩona atĩa kana nĩ gũcora thaa ĩmwe ndagĩka nĩ 43 nĩ mĩtambo ya Inooro FM nyambe njĩtanĩre mbeca cia mbere nĩ 300,000 Amaina wangu yageuka kinengera ngirigiri
nĩ mũhotani nderetha ũyũ no kinya ingĩmũnyita nĩwe wahotana ciringi 300,000 nĩwe nderetha nĩ ngũthaka rwĩmbo rũngĩ oro rĩu rwĩtagwo Nairobi nĩ kĩawara nĩ waigua hau ũcio agakorwo akĩina rũu naguo gũgũ atuĩka Nairobi nĩ kĩawara wĩ Nairobi no ngĩthaka ũguo nginya rĩa kerĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩruithio gũtirĩ bũrũri ũrĩ mũcetho ũyũ gwĩtwo Nairobi Nairobi nĩ kĩawara andũ mahũthagĩra wara no ngĩreke ndĩwĩte nĩ ũkora good morning muhotani no ngũthiĩ na mbere na kũmwetha ndĩmwethe nginya ndĩmũnyite nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria good morning nĩ wega tũrore maũndũ marĩa marahanĩka bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri mũthenya wa ira na ũmũthĩ nĩ kũrĩ kĩgomano kĩrathiĩ na mbere kũrĩa bũrũri-inĩ wa Switzerland na kĩgomano gĩkĩ kĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wĩtagwo Davos kana kĩrĩ thĩinĩ wa taũni ĩtagwo Davos, Switzerland. Gĩkĩ nĩ kĩa World Economic Forum nĩ kũrora maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere ma ũkĩũtonga na president ũmwe wĩkuo nĩ President Donald Trump wa kũrĩa mwena wa Amerika. President Donald Trump arĩ kũu nĩ arathingĩrĩria kana nĩ aratuĩka nĩ agũthingĩrĩria atĩ no nginya bũrũri wa Greenland kana no kinya gĩcigĩrĩra kĩa Greenland gĩkorwo gĩkĩoywo nĩ bũrũri wa Amerika. Wona ndarora ndeto ĩno ngarigwo ĩkaithĩ ĩkũrorio na kũ nĩ Trump. Nĩ tũkũririkana kũrĩ mwaka wa 1959 president ũrĩa wetagwo Eisenhower nĩ akorirwo akĩoya gĩcigĩrĩra kĩa Alaska na akĩgũrire kuma kũrĩ bũrũri wa Russia na ningĩ harĩ gĩcigĩrĩra kĩngĩ kĩa Hawaii na kĩo gĩkiumire harĩ bũrũri wa Faranja na igĩtuĩka state ya 49 na 50 cia Amerika. Rĩu kũratuĩka atĩ bũrũri wa Amerika nĩ ũrenda state ya 51 na gĩkĩ nĩ gĩcigĩrĩra kĩa Greenland. Gĩcigĩrĩra kĩu nĩ gĩtuĩkaga nĩ kĩrĩ indo nyingĩ mũno irĩ kuo na gũtuĩka nĩ kĩhehu mũno na Amerika ĩngĩkĩoya nĩ kũhota kũiga ũgitĩri wayo na njĩra nene mũno. Rĩu nĩ gũkĩrĩ atongoria kũrĩa mwena wa Amerika marauga aca na in fact ndeto ĩno nĩ kũrehe kĩenji mũte mũno tondũ nĩ kũrĩ atongoria aingĩ mũno marakorwo makiuga aca ndeto ĩno ndĩngĩthiĩ na mbere. Nĩ wega kuga atĩ mũndũ ũmwe warĩa mareganĩte na ndeto ĩno nĩ mũtongoria wa bũrũri wa France wĩtagwo Macron. Nake mũndũ ũgwĩtwo Trump nĩ mũndũ ũtangĩhota kwĩrewa nĩ wa njĩra ĩrĩkũ nĩ arareganire na mĩtaratara ya kana protocol na aronania message aratũmĩirwo nĩ Trump. Trump aratũmĩirwo message ĩyo nĩ Macron na Macron aramwĩrĩte I don't understand what you are doing on Greenland. Ndiramenya kĩrĩa ũrenda na Greenland niĩ. Na aramwĩra ndĩrenda wona wauma kũrĩa Davos ũke Faranja tũcemanie na andũ arĩa G7 nĩ mabũrũri marĩa matongu mũno thĩinĩ wa thĩ twarĩrĩrie ndeto ĩno. Nake Trump arauga ndangĩtĩkĩra. Rĩu rĩ tũkũrora ha nĩ njũĩ nĩ gũkũhanĩka maũndũ manene mũno kũgerera wathani wa Trump rita rĩrĩ na reke tweterere tondũ no mamwe mahota gũkĩhutia o bũrũri wa Kenya. Kanyo yule Nairobi okwenda ndereba nguru eayo ya hetia mokwa kabere ganango inodhoko ne andwere ne amwetia na mogori muikari getina ne thambo ere agake pesanole kano sanuro athako rithio rya keri Nairobi nero ero twaraga muthamberi Nairobi no ndekewara kware nyingi mauriaine na gutiri oleragia nĩ ngeno iya wakwa gutiri moyo akerimo wetiri magia na muge nakio kerimo kioega muge agekega Nairobi
ngerutara ndaigaga gũkora arata thutha-inĩ ngĩmenya mũrata no Ngai wakwa na ciringi ĩrĩa thũkũmaga andũ aya tũtheka marĩ mwaria kabuti njokio gwitũ ngenje mĩaka ũikwendwo ndĩgũkĩendwo na nĩ wendo thatibate ahĩrabi ciaku cia maheni mbia ciathira wendo thire Nairobi tuokire gwetha no menyethere mendera rĩo na iratathi Nairobi ĩno ndĩkĩawara kware nyingĩ mahuria-inĩ na gũtirĩ ũrĩragia nĩ ũngĩno iya wakwa mũtirimo ũyũ akĩrimũ gwĩtiri makia na mũgĩ nakĩo kĩrimũ kĩohera mũgĩ agagĩkĩga baba wikundambũrĩra thiaka na ndaiga mbukerwo kanyĩrĩ kainia nĩ mwene gwatuĩkire nĩ ũrĩa mũrĩka wanyũka wathira ũgĩkue mũrigania ũyũ ngokiuga nĩ mũnyamarario. Halo wĩ mwega? Nĩ kwega. Niĩ njĩtagwo Mũcwe na ngoragwo kwa Inoro ĩ. Ta nyonanie na Mĩrĩ Mũthoni wa Wambũi. Ndenda kwaria na Mĩrĩ Mũthoni wa Mbũi. Nĩwe ũcio? Ũyũ nake etagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Mĩrĩ wĩkũ? Ngathiĩ macani kĩbarũa. Wathiĩ macani kĩbarũa? Gũtua macani? Ũkoragwo wathiĩ mwena ũrĩkũ haca? Thaya Singa. Wĩ Thaya Singa? Koguo macani ũgũtwara itinga-inĩ rĩa Singa? Na rĩu rĩ kwanyu nĩkũ kana kũu ũrĩ nĩkũ? Nĩ center ĩrĩkũ ĩ hakuhĩ ya macani? Center ĩno ĩtagwo ya Mĩtaĩ hakuhĩ na Demka Dairy. Atĩ ĩtagwo ya Mĩtaĩ? Mĩtaĩ? Koguo ĩ harĩa hakuhĩ na Demka? Ehe, wauma barabara ya rami ĩno ya gũthiĩ kĩrĩa-inĩ rĩ nĩ ũkũhĩtũka Demka? Nĩ ũkũhĩtũka Demka. Nĩ ũkũhĩtũka Demu? Wambate nĩ ũkũhĩtũka Chinga Girls? Aca ndũgũthiĩra na kũu. Hau Demka Dairy wambate. Ndũkwĩgoka ũguo ũgũthiĩ wambatĩte na rũgongo? Itũra rĩu rĩgwĩtwo atĩa? Ĩtagwo Mĩtaĩ. Mĩtaĩ? Ingĩũka hau Mĩtaĩ rĩ ngũrie we ngũria ũ? Ũkũria Ngũ. Atĩ? Nyina Ndirangũ. Atĩ njũrie ũ? Nyina Ndirangũ. Wĩtagwo nyina Ndirangũ? Ndirangũ nake nĩ athomaga kana akinyire kũ? Aca nĩ arĩkĩtie. Nĩ arĩkĩtie? Koguo rĩu nĩwe ũrethera? Nĩ wega mũno nyina wa Ndirangũ ĩ. Rĩu ona ndũgũtinda ũgĩthiĩ kĩbarũa tondũ thimũ yaku rĩ ĩna 300,000. Nĩ thengio kwĩ Ngai. Nĩ ũgũgĩtinda ũgĩthiĩ kĩbarũa kana no ũgũgĩthiĩ? Ndigũtinda ngĩthiĩ ũmũthĩ nĩ ngũhurũka. Kana nĩ ũgũkĩhĩngĩca kũrĩa ũgũthiaga gũgĩtua rĩngĩ hihi magĩkũre makĩrie? Nĩngathiĩ rũciũ. Nĩ ũgathiĩ rũciũ? Ĩni amba ũtige gũtinda ũgĩthiĩ rũciũ. Nĩ thengio. Rĩu ona ũngĩaka atĩrĩrĩ nĩkĩ wĩriragĩria tonga harĩ kanyamũ wĩriragĩria ngo nĩ kagũkũ wambe ũthiĩ ũguthũkĩre ũgathĩnje kana ũkwenda atĩa? Tũgũkũ ndĩna tuo. Tũgũkũ wĩna tuo? Koguo rĩu ona ici nĩ njoherera? No njĩke tũndũ tũngĩ. Ũgendirie thaa cigana nyina wa Ndirangũ? Kuma Thinacara. Thinacara na kĩ? Kũu gĩtagatĩ-inĩ? Nĩ wega mũno nyina wa Ndirangũ, geithia mũndũ ũmwe. Nĩ ngũgeithia my brother arĩ kũrĩa Nairobi na family yake.
Na sister yako ari Nyahururu. Na family yake. Na ndona magweta maritwa. Etagwo David Kageso. David Kageso. No, sister yako etagwo Gathirini Wanjiko. Koguo uyu ni sister ya Kageso. Ni wega muno Miri Muthoni wa Mbui. Na Ngai ni agikurathima. Nduraga ngeragia. Ni wanageria. Maita maingi. Ndirango nake mwena uriku? Ndirango ego kwa mucie. Ari o mucie? Ni agukeigua mamu wao ni akirira kanyamu. Wauga ati itura riaku hasa ritagwo Gatu? Ritagwo Mitai. Mitai. Ni wega muno nyina Ndirango uri Mitai. Na Ngai ni agikurathima. Asante sana, ucio niwe wehotanira mbeca cia mbere aguthiaga kibarua. Ni kibarua gia gutua macani ni kuria Singa, ni kuria Othaya, na riu ri ni ahotana 300,000. Ni hatigara 100,100 na 100,100. Riu oya thimu yaku ni *236*2# kuma hau rumirira mitaratara na maundu maku mahota gukorwo magika wega. *236*2#. Twina muthuri ugwitwo Benjamin Wangari. Benjamin kwerwa atia? Ni ndina kauru. Ndi umwe wale mena munyaka. We umwe wale mena munyaka ukorwo ni mokire. Exactly, na gukira. Ndiu ri tuma tukorwo na mundu witagwo governor wa Matangi. Governor wa Matangi. Na ndi aretikirite ni aguka. Ni arabangite ni aguka. Andokeria thimu anjira kuringana na uria guikaire ri. Ndaramenya aracirirwo atia. Uguo ndehota gukana no aumire tene. Ambia rore ndwini arehererio thigari. Ati? Ni arehererio thigari. Wa Matangi ni mwehererie birithi. Ndari na burithi. Ndari na mundu ungimurangira. Riu agikorwo ni woturite na maabitha ri. Ucoke o rimwe wone na ni gwathwo mathagwo. Matikwiraga magithie. Ucio na by the way ri hari mundu wetagwo George Saitoti. Professor wa mathabu. Ari deputy president wa Moi. Niguo ni ihinda iraya. Agiuka thingiro uyu urona ha wa Iregi. Na ndana ndukoretwo agitwara ngari we mwene. Riu okari. Agithie kuma ri. Agikora hatire mundu. Ndauma guku na ndagithiete mucemanio wika. Ndiruka ni ura imagine agukite na ngari imwe gatagati gatagati na ndereba na hauma na mundu wina mucinga ati no kuratha ni cocked na hauma na ngari ingi mbere na ingi thutha ni hindi ya Moi magikiingira makiaria na Moi makiaria muno na gutuika ni maririe ciugo cia uria bururi uyu ngithie na mbere uria guikara na uria ungihatuka kuma thina-ini kuma ri agikora ni ati harathi na ni akiumire njigua ndio ni ati anga ni ati onire gakari kange muheri ibuti ni athindikire muno tondu ngari cia thirikari na wira ni wathira riu no Moi anga ndari mucega ungithikiria rugano rwa Moi ruria rwana heanwo ri no andu nio matuaga mundu uguo Moi atuikite andu nio matuaga uguo tariu hari hindi ndonete rugano rungi oguku ng'ano-ini andu aria makiui na mabuku maingi manandikwo Moi hindi imwe agicagura mundu witagwo Dr. Riki akorwo niwe munene wa Kenya Forestry Services kana wa Kenya Wildlife ari wa wildlife hari mugunda warirwo na uria kirakara muno agithia agikora Moi Riki agikora Moi akimwira mugunda ucio ndungithie na Moi ni arakaririo muno ni mugunda ucio agita mundu wetagwo Philip secretary to the cabinet na agita mundu ndio wetagwo Cheroiyot kana etagwo ati ucio niwe wari munene wa CID kana wa ruhonge ru akimera ndirenda gugikinya umuthi hwaini andu aria maiyite mugunda ucio makoro maria anyite ni mwaigua bithi ni matuaturagia riu ri nake Riki agikeiganira riu bithi hwaini ri akihurira munene wa CID akimwira ni uigure ni gutukire akimwira ni thaa cigana na tukinyitie ha tondu ni ngwetio report akirwa atakire report yoretio ucio ni aine ithe wa Gideon ni amui gutina report tia guthinika
gutidi riboti ure karugano kau tukoretwo nako ihinda iraya ucio ona moida ima hau na ndagiririkana ona ndagiririkana ni bithi gwiceria bakire igwa ndeto yo no ngwenda gukora andu nio matuaga mundu uguo na kwaga kumwira uhoro wa ma riu ri hingo ciothe ri wahana tongera kumwira uhoro wa ma ri ukeherio hau ni aria mamuthiururukiirie riu gukonania ati we ni uratuma munene agie na meciria make mathinike ukeherio mundu gwitwo kihara ndikani umwe mwana cemania ri anjiraga atiriri he kindu gitagwo kurora intent ya muthamaki hana atia umuikarite nake uguo nikio wonaga mundu umwe wakorwo kaguthona kigokora tondu mathoma munda no mathome atarema mathoma mundu mona muthamaki ndarakubatara wetha ici ukaheo kigokora na ndaragia muthamaki na niona no ahoroke gukora ugu andu nio matuaga mundu wa muthemba ucio tariu ri mundu governor wa Matangi reke tuke atiri Benjamin tondu ni cia kinya tha igiri ni ciehanda ni ciehanda ni tuko tukiingira riu by the way maundu ta maya ma history uguo na maya ma wa Matangi ri tona gitumi giake gia gukirega gugiuka ri no tuko tugithuri maithari ringi asante sana ni wega muno twina Benjamin wa Ngari niwe tugukorwo nake handu-ini ha governor wa Matangi uyu ni governor wa Muingi na riu irigo kihanda tha igiri twina muhia wa Maina agituthomera mohoro ni waigua mutumia guthia kibarua agatue macani no maundu na momoka wega ma muikara uria kwagiriire na riu tha ici ona ni acoka ndagutinda agithie na mucii ni acoka kurio thaya agakibange riu ri nawe oya thimu yaku hari ngiriga na itigaire na ngiriga igana rimwe ni *236 *2 hash *236 *2 hash Inoro mogene montare Inoro Roshine Roshine rwega itha-inĩ rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Aya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ twambĩrĩrie kũrĩa mwena wa Naikuru kũrĩa borithi marathuthuria kĩhumo gĩa gĩkuũ kĩa mũndũrũme ũrĩa mwĩrĩ wake ũrakorirwo ndemu-inĩ ya itũra rĩa Sirikwa. Aikari maroiga marekwĩra kũrĩ ũhũthũ mũndũrũme ũcio wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ akorwo nĩwe ũrerutire muoyo na njĩra ya kwĩikia maĩ-inĩ. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Kuresoi nĩwe Joel Kimani wa Njũgũna nĩ ararũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Mwiri wa mũndũrũme ũcio wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ ũrarutirwo ndemu-inĩ ĩyo nĩ aikari ũnyitanĩri-inĩ na maabitha a borithi. Aikari makiuga matinahota gũkũrana mũndũrũme ũcio. Mũndũ ũyũ arĩkia kũrutwo nĩ mũndũ tũtanamenya nĩ mũndũ wakũ, tũtiramũmenya, kuma andũ aingĩ na andũ arĩa othe mauma itũra rĩrĩ matinamũmenya. Koguo mũndũ angĩgũhe mũndũ wao ũrĩte athiĩ kũrĩa mocarĩ ya Moro amũrore to nĩkuo atwarwo. Nĩ mũndũ wa makamu, nĩ mũndũ mũnini na nĩ mũndũ wĩna dread. Nĩ ndeto ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũnini wa Cibũ Alan Mwangi uria ugite utuiria ni wambikitwo ni maabitha a borithi niguo gũkũrana kuria mũndũrũme ũcio angĩkorwo araumĩte. Mũndũ toĩkaine itũra rĩrĩ tondu hauma na andũ aingĩ mũno arĩa mageririe kũmuona no gũtirĩ ona ũmwe ugire nĩ amũĩ. Ũguo nĩ tũrahoya matũra marĩa tũriganĩtie marĩa mariganĩtie hii na Sirikwa mangĩigua mũndũ wao ũrĩte tondũ nĩ arĩkia gũtwarwo mocarĩ nĩ borithi Saturan Police Station no mahote gũthiĩ kũrora kana hihi no mone mũndũ wao kũu. Aikari mathingatĩte mbeũ njĩthĩ kumathaga motaro rĩrĩa magũmĩrwo nĩ moritũ ma mũtũrĩre kana rĩrĩa mũndũ angĩigua aingĩhĩirwo nĩ meciria kuona ciĩko nyingĩ cia kwĩruta muoyo iraumana na andũ gũkira. Koguo andũ aya nini ngĩmoria kwĩyũraga ti suluhisho, tafadhali makĩria itũra-inĩ rĩrĩ ritũ rĩa Tombo magerie tu mũndũ kwĩyethera ũndũ wa gwĩka na kwaga kwĩingĩrania na ũrata wa andũ arĩa marate andũ arĩa angĩ. Hata ukiwa na stress, try how to cope that stress. Jaribu kitu yenye unaweza ukafanya. Hata kama mmefurugana na jamii yako, mmefurugana na wazazi, tembea hapo kwa barabara, ukiona nature najua utarudi sawa. Ciĩko ta ici nĩ irekĩka mũno. Kĩrĩa ingĩhoya nĩ atĩ njamba njĩthĩ nĩ matige kuona ta mathĩna me maingĩ mũno. Mũndũ angĩrĩkia kũnyitwo nĩ thĩna fulani kũrĩ andũ mataranaga, kũrĩ pastors, kũrĩ nginya wabici citũ, kũrĩ arata, tiga kũiga kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ yaku. Nĩ wega gũkiumbũra nĩguo no wone mũndũ gũteithia tondũ rĩngĩ ona mathĩna marĩa meko rĩngĩ nĩ manini. Thĩna ona ũngĩkorwo wĩ mũnene atĩa gũtirĩ thĩna ũtarĩ suluhisho. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcio nĩ ũrĩkĩtie kũigwo nyũmba-inĩ ya kũiga kuoya
thibitari wa Moro, aikari makiurio gwikinyia kuo angikorwo mari na mundu urite. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Sirikwa gicigo-ini kia ubunge gia Kuresoi ya Rugongo, ni njitagwo Joel Kimani wa Jona. Nayo thirikari ya Nyandarua nĩ ĩrugũrĩtie macini cia kĩrĩu cia ũrigitani nĩguo kũhũra njeki motungata ma ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Gavana Kĩariĩ Badilisha arugũrĩtie macini icio cia CT scan na cia kũhũra mbica arwaru thibitarĩ-inĩ wa JM Memorial kũrĩa Karau, akiuga nĩ itemi inene harĩ kwaũra arwaru mũrigo wa gũthiaga kũngĩ gwetha ũtungata ũcio. Mũbango ũcio ũkinyanĩrio nyitanĩri-inĩ na ikundi ingĩ cia andũ kĩũmbe, tũrĩa tũramenyithio rĩu nĩ Peter Mwangi. Thibitari nene ya JM Kariuki Ol Karau kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩu ĩrĩ na macini ya CT scan ĩrĩa ĩthuthuragia mathĩna ma mwĩrĩ na ĩrĩa yambĩrĩirie kũrutithio wĩra kuona arwaru matikoretwo makĩamũkĩra ũrigiti ũcio hau kabere. Thirikari ya Nyandarua yugĩte ĩno nĩ macini ya kĩrĩu ĩrĩa ĩkũnyita itemi inene harĩ kũgacĩrithia na kũhũthia motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ ũyũ. Twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩenda kũrekereria mutambo ũyũ wa CT scan nigetha wanjirie kũrutĩrwo wĩra gũkũ Nyandarua. Mutambo ũyũ nĩ mutambo wa kisasa tondũ hau mbere tũrarĩ na ĩngĩ nini ĩrĩa ĩrakoragwo na ũrĩa mandagĩtarĩ mauga slides 64 no thaa ici ĩno ĩna slides 160. Ũtungata tara ũtungata ũyũ. Wa mbere nĩ capacity building ya ndagĩtarĩ itũra megũkũ. Wa kerĩ nĩ kũheana specialized training ya maũndũ marĩa rĩngĩ tutakoretwo twĩna magũkũ. Ngiribota Inoro FM kuma Ol Karau gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũithĩrana wega nĩ ũkũmamũkĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Rĩu twathiĩ kũrĩa biacara-inĩ na Jathani Kamau njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane mo tukuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Arĩmi a macani kuma zone 4 thĩinĩ wa matiga ma Caima iria-inĩ Othaya, Shinga, Gĩtugĩ na Gathithi mwena wa Tetũ nĩ magunĩkĩte na nyongerera ya mbeca iria mamũkagĩra oro mweri kuma ciringi 25 nginyagia ciringi 30. Mũikarĩri gĩtĩ wa itinga rĩa iria-inĩ Macira wa Mũturi akiuga makinyanĩire ikinya rĩrĩ nĩguo kũhe hinya makĩria mũrĩmi wa cai kuma zone 4. Mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo ena riboti ĩno. Itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũrĩmi wa macani thĩinĩ wa matinga ma zone 4, ũrũgamĩrĩri wa matinga maya nĩ ũrĩkĩtie kuongerera marĩhi ma o mweri marĩa arĩmi mamũkagĩra kuma ciringi 25 nginyagia ciringi 30. Tuge mwerekero ũyũ wa zone 4 nĩ ku adopt increment ya marĩhi ma o mweri yume ciringi 25 ikinye ciringi 30 kumia mweri ũyũ wa Januari. Macira wa Mũturi nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa itinga rĩa iria-inĩ Othaya akiuga marĩhi maya merũ nĩ makwambĩrĩria mweri ũyũ wa Januari. Ikĩhotire gwĩka ũguo hĩndĩ ĩyo ya 2020 no rĩu nĩtũkinyĩte handũ tukona reforms icio nĩ ciendagĩrĩra mawega harĩ mũrĩmi na nĩkĩo tuthiĩte na mbere na kuga atĩ mũrĩmi no nginya arĩhwo mbeca nyingĩ to nginya akaigagĩrwo ciothe mũico wa mwaka tondũ mabataro make namo magĩkoragwo marĩa ma mũthenya o kiumia o mweri no matiĩtagĩrĩra mwaka. Nĩongereire kuga ikinya rĩrĩ rĩkinyanĩirio nĩguo gũthingatithia watho wa cai wa mwaka wa 2020 gũkũ akiuga ũrĩmi wa cai ndũbatiĩ kũingĩrio ũteti. Especially nĩtuonete some rogue politicians igũtigĩra kuga ũguo arĩa macokete kuga atĩ director they generalize them as they are looters. Kũrĩ amwe tũkĩte gũkũ nĩgetha tũteithie
gũteithia mũrĩmi twĩre thirikari nĩ ĩraruta wĩra mwega mũno nĩ kũrehe reforms ici cia bata no ningĩ tũgitĩre kumana kũrĩ politicians acio marenda kũnegena na mũmera wa cai. Ngorono ya wonjoria kuma kaunti ya Nyĩrĩ Njĩta Theuri wa Mbogo. Ngorono ya wonjoria. Ikundi cia mbeũ njĩthĩ na atumia kuma kaunti ya Uasin Gishu nĩ mathingatĩtwo kũhĩmbĩria ũrĩmi wa ũrĩithia wa ngũkũ nĩgetha makagunĩka na gĩthĩnjĩro kĩa ngũkũ kĩrĩa kĩrĩgaga gwakwo taũni-inĩ ya Eldoret. Gavana wa kaunti ĩyo Jonathan B augĩte gĩthĩnjĩro kĩu nĩ gĩkinyanĩirie ikĩro iria cirendekana gũkũ akĩmerĩra kwĩna thoko ya kũigana ya nyama cia ngũkũ. Na hapa Uasin Gishu tumeweka appetite ya kuchinja kuku na mimi najua hapa kuna vijana wachache wanafanya biashara ya kuku. Kwa hivyo ningependa wamama na wafanya biashara ndogo ndogo tafadhali mfuge kuku, kuna market ya kutosha. Minista wa ũrĩmi na mahiũ thĩinĩ wa kaunti ĩyo Sam Kotut nĩarega kuuga ngũkũ gatagatĩ ka 300 na 500 nĩcio ithĩnjagwo gĩthĩnjĩro-inĩ kĩu oro mũthenya kũrĩa ikĩro ciakĩo nĩ cia kĩmabũrũri. Na macina matũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Good morning, nĩ mĩtambo ya Inoro FM arĩ thaa igĩrĩ rĩu ĩna ndagĩka 10 harĩa ndĩrenda gũthiĩ ngĩkũririkanagia rĩu maũndũ marĩa mega ũngĩgomana namo gũkũ Inoro FM. Na ũndũ ũmwe wamo nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ngari ingĩgũkua, ngari wamĩtia ĩgũkue na ũigĩrĩrĩku wa ngathĩ ya igũrũ mũno. Ngari ĩno nĩ ĩtagwo Wigo. Rĩu rĩ oya thimũ yaku wambe ũregister harĩa ha Wigo, nĩ ũgũthiĩ thĩinĩ wa thimũ yaku nĩ Play Store kana App Store. Waingĩra thĩinĩ wa Wigo wa register wetia ngari ũmenye wĩ harĩa hagĩrĩire. Rĩu ningĩ nĩ wega ngũmenyithie ũhoro wĩgiĩ MyMobi. MyMobi rĩ nĩ harĩa wĩ mũruti wa wĩra wa thirikari na rĩu kũrĩ mweri 20 na kana kũrĩ mweri 22 ũgakĩona maũndũ maku ti maikaru wega, ugathiĩ harĩa ha MyMobi na ũkaheo ngombo hau. Oya thimũ yaku ũhihinye *531# ũrũmĩrĩre mĩtaratara na hau wĩ ngombo-inĩ. Na rĩu nĩ kũrĩ andũ angĩ nao we ndũkĩruta wĩra na thirikari no wĩ handũ haceke, ndũkakorwo ũkĩmaka. Gũkĩrĩ na Berry App. Berry App nĩ kuuga atĩa? Berry App nĩ app ũkuona thimũ-inĩ yaku we wĩna thimũ ya Android. Thimũ ya Android nĩwe ĩkoragwo na Play Store. Kĩoe thimũ yaku ũtonye harĩ Play Store. Hau nĩho ũkorwo ũkĩ-download app ĩtagwo Berry. Berry nĩ BERRY. Wona warĩkia gwĩka ũguo, report yaku ĩgiĩ ũrĩa ũkoragwo ũgĩ-transact ũgĩthiĩ na mbere na kũhũra biacara kana maũndũ megiĩ M-Pesa marorwo nĩ makuoneka ũrĩa mahana na ũmenyeke ũngĩnengerwo ngombo ĩigana atĩa ĩrĩa ũkũrĩha na mweri ũmwe. Ngombo ĩno rĩ nĩ ngombo ĩrĩa ĩtagwo short term na ndakwĩrwo kũrĩha na mweri ũmwe no to kinyie mweri. Ũngĩkorwo ndwenda gũkinyia mweri ũmwe nĩ waciona handũ nĩ tuge wa qualify 7,000 na nĩ waneo icio 7 thutha wa thikũ igĩrĩ ũkorwo nĩ waciona, hena option ĩno ĩtagwo pay early pay less. Rĩu na njĩra nguhĩ we ũngĩkorwo wĩna thimũ, oya thimũ yaku ũthiĩ harĩ Play Store, na wathiĩ Play Store download Berry App na warĩkia gwĩka ũguo menye messages ciaku ndũmĩrĩri cia mĩthemba yothe gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo ũgĩcithoma. Berry nĩ makwĩraga Berry more cash more life. Ningĩ ndũreke ngũmenyithie we ũkoretwo ũrĩ thĩinĩ wa Sanlam. Sanlam nĩ insurance ya mwanya mũno na Sanlam rĩu nĩ hotete gũkorwo ĩnyitanĩte na andũ metagwo Allianz makanyitithania mabũrũri 27 na rĩu ĩretwo Sanlam Allianz. Sanlam Allianz nĩho nĩ ũndũ waku na Sanlam Allianz ũngĩkorwo wĩ ũrarĩ harĩa mbere thĩinĩ wa Sanlam Kenya Limited, rĩu wathiĩ nĩ ũkoreretwo Sanlam Allianz Kenya Limited kuonania motungata ma insurance nĩ magacĩrithĩtio mũno makĩria, mbeca igakorwo nĩ nyingĩ mũno. Ĩno nĩyo capital, working capital, na maũndũ magakorwo nĩ mega mũno harĩ we ũrarĩ thĩinĩ wa Sanlam, rĩu ĩretwo Sanlam Allianz. Ndũgacagũre gatagatĩ ga kũgitĩra indo na gũkũra gwaku we mwene. Cagũra cierĩ. Sanlam na Allianz ciũkĩte hamwe gũkũgitĩra na njĩra ciothe. Sanlam Allianz tũrakũhe life insurance, general cover na ũrĩa ũngĩgitĩra ũtonga waku, ciothe ciĩ handũ hamwe.
Kujipanga na Cobank ni rahisi. Kabla tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted. Bills sorted. Kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank. We are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Ori andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Chavaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara nĩ chama. Tonya duka kana supermarket hakuhĩ nawe wetie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na ndokerira. Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. No wende kuruta wĩra bũrũri wa Dubai ona kana Saudi Arabia, Ajira nĩ marakunyitithania na andĩki ega kũrĩ mabũrũri macio na mangĩ maingĩ. Twĩna mawĩra ma ndereba wa taxi, boda boda, andũ a gũthambia, andũ a kũiga ũgitĩri, andũ a mĩako na mawĩra mangĩ maingĩ. Nĩ tũgũteithagĩrĩria kuma application, gwetha visa nginyagia ũgakinya bũrũri-inĩ ũrĩa ũraruta wĩra. Nĩguo ũapply cerera www.m-ajira.com ũthondeke profile yaku tũkũnyitithania na wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Tũrũmĩrĩre TikTok m-ajira.digital kana Facebook @m-ajira na ningĩ no tũhũrĩre thimũ 0709488881 nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Good morning, nĩ wega wĩ ũranjũria atĩ ndauga atĩa ũhoro wĩgiĩ Sanlam. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, Sanlam nĩguo ĩretagwo tene na nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makoretwo maigithĩtie kuo, magakorwo atĩ nĩ maigithĩtie insurance yao hau harĩ Sanlam. Rĩu Sanlam kĩndũ kĩrĩa ĩkĩte tu no rĩtwa ĩcenjetie ĩgetwo Sanlam Alliance, na gĩtũmi kĩa ndeto ĩno nĩ tondũ nĩ gacĩrithĩtio mũno makĩria, ĩgakorwo tungata wayo rĩu nĩ ũthiĩte ũkĩgacĩrithagio. Mabũrũri 27 ma Afrika makanyitana na njĩra nguhĩ makĩria ma nuthu ya Afrika rĩu ĩrĩ thĩinĩ wa Sanlam Alliance. Rĩu ũrakĩrĩ thĩinĩ wa insurance ĩno, menya maũndũ nĩ mega makĩria, menya atĩ motungata nĩ magacĩrithie makĩria, nĩ general insurance, maũndũ magakorwo nĩ mega. Na rĩu ndĩretwo Sanlam tu, rĩu ĩretwo Sanlam Alliance. Mĩri ya gũkũ bũrũri-inĩ ĩgĩtamba thĩ yothe handũ ya rũma, kuma ngumo njega gũkũ Afrika o nginya kũhe andũ mwĩgitio wa kĩmbeca thĩ yothe handũ ya rũma. Rĩu insurance yaku nĩ yambatĩrĩte gĩkĩro kĩngĩ na Sanlam Alliance. Rũciũ rwaku nĩ rwega rĩu. Cerera sanlamalliance.com ũmũthĩ. Tũtananyitanĩra na Benjamin Wangari, reke nĩngĩ ngũmenyithie ũhoro wĩgiĩ Berry App. Berry App nĩ app ya mwanya mũno, na Berry App ngũmenyithie oro rĩngĩ atĩ app ĩno ĩho nĩguo ĩgũtungate na ngombo. Ũgwĩka atĩa? Ũkuoya oro thimũ yaku hĩndĩ ĩno tũraria nawe, ũngĩkorwo ndũ-downloadĩte app ĩno ya Berry no gũthiĩ harĩa harĩ Play Store, waingĩra hau harĩ Play Store download app ĩyo ĩtagwo Berry. Ũikaire oro hau, M-Pesa yaku nĩ gũkorwo ĩkĩonekana ũrĩa ũkoretwo gĩka, na yonekana nĩ ũqualified, nĩ ũkũmenyithio we ũngĩheo ngombo ya mbia cigana. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩthiĩ ũguo kũringana na ũrĩa akoragwo akĩruta wĩra akinyĩrio ngombo ya ciringi 100,000, no we yaku nĩ gũkorwo ĩkĩrorwo. Kuma hau rĩu nĩ ũgũkorwo ũkĩheo ngombo ĩno na ũrĩhe na mweri ũmwe, na kũringana na ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩrĩha nĩ ũgũkorwo, ũngĩkorwo nĩ ũkũhota kũrĩha na thikũ nini makĩria, no ũkorwo ũkĩrĩhio interest nini mũno. Rĩu Berry nĩ makwĩraga nĩ arũgamĩrĩre wega nĩ Central Bank of Kenya. Berry, more cash, more life. Benjamin, oh yes, nĩ ũkũgwetaga kaũndũ kegiĩ ũgitĩri wa tongoria. Ũgitĩri wa tongoria nĩ wa bata mũno, tondũ mũtongoria rĩrĩa aratongoria nĩ ekaga maũndũ arongoreirie wega na agakinya mũndũ ciara. Yes. Ũguo nĩkĩo agĩrĩirwo kũgathĩkĩrwo ũgitĩri wake, tondũ nĩ wa bata hingo ciothe. Na nĩkĩo wonaga rĩrĩa mau matongoria ona ta president kana mũtongoria wa arĩa ndanona ingĩ nĩ wakorwo na minister wa interior na minister wa mbirarũ nĩ ũheagwo arangĩri.
nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo warutaga wĩra gwĩ kũndũ wagerire na ũkĩmenya tũmaũndũ ũgakĩheo arangĩri. Ũguo arangĩri na arangĩri mateithagia mũtongoria tondũ nĩ mamenyaga na ihenya na hau hahana atĩa na hau mbere. Na nĩkĩo tũroiga, nĩkĩo hihi gavana wa Matangionire arĩ wega ambe ahorere ahoya anjĩra narĩ korwo ũndũ nahanĩka, no tondũ nĩ ũhanĩkire reke tũtigĩre hau tũmenye ndore gũgũikara atĩa. Kiumia gĩũka na hĩndĩ ĩngĩ rĩ nĩ tũkarora gũgeka atĩa. Ũguo ũtongoria, ũgitĩri wa atongoria nĩ wa bata mũno. Nĩ kũririkana hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki Uhuru Muigai wa Kenyatta amũrirwo tondũ nĩ mũndũ wa ndũrĩ, nĩ augaga nĩ arathĩnĩka mũno, no ĩndĩ no nginya areke o mũndũ eke atĩa arute wĩra wake. Augire kĩng'ang'a lazima unaruhusu watu wafanye kazi yao. Ũguo ũtongoria ũcio nĩ kĩndũ gĩa bata, ũrangĩri nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, no ĩndĩ ũguo meheragĩrio nĩ thirikari angĩkorwo nĩ mathiĩ mũgarũ na uge rĩ kana mĩrũgamo ya thirikari rĩ, ndikuona tarĩ kĩhonia kĩa maũndũ macio. Na njũria atĩrĩrĩ, Ikai wa Matangi arĩ bara ararumio tondũ nĩ tũronire indo ciake ciatuĩka nĩ cia momorwo. Indo kĩũmbe ititukanĩte na wĩra. Na kũratuĩka ningĩ anga kũrĩ akaunti ciake ciahingwo. Nĩ ciahingwo. Na rĩu nĩ ehererio arangĩri. Arahũrwo gĩũteti kũringana na niĩ, arahũrwo gĩũteti na nĩguo erĩgĩte kuga rĩrĩa aririe na andĩki a mohoro hĩndĩ wa momoreirwo hau. No ngĩrũthangĩrĩria nĩ kwanakorwo na tũmaũndũ tũraugwo, nĩ kwanakorwo na nditimũrano nĩ ũndũ wa mĩgũnda Kiambu, mĩgũnda ya thirikari, na nĩ kwanakorwo njũkanĩrĩria nĩ tondũ nĩ ũkũigua ona hehe kũndũ gwakĩtwo ECD kũrĩa mwena wa Gatũndũ. Na ECD nĩ nyitigiakagwo kwa mũndũ mũgũnda, ciakagwo mũgũnda wa thirikari wa mũingĩ na makĩria tarũ ECD icio ciakagwo hakuhĩ na thukuru kana thukuru thĩinĩ. Ciokire ikĩmomorwo no cio gĩthira. Ndiĩ kana mũmomori onaga nĩ egũturithia wa Matangi, na ndigwĩciria ciana ciake nĩ igĩthiaga ECD hau. Nĩ wanaigua he hĩndĩ ningĩ aheshimiwa ma MCA matabanĩtie makauga nĩ mekwenda kũmũhagũra. Gũgĩtuĩka tio marenda, nĩ hena gĩoko. Na rĩrĩa cikwario ndeto ici cia wa Matangi rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Waicũng'wa nĩ ahutagio mũno. Kĩmani-inĩ Waicũng'wa nĩ ahutagio mũno. Ndika nĩ tondũ nĩwe leader of majority, no hingo ciothe nĩ ũkũririkana he hĩndĩ marĩ mwena wa Rari. Mũthamaki ndirarikana nĩkĩ athiĩte kũhingũra mwena ũcio, gũgĩtuĩka ningĩ mũndũ Waicũng'wa nĩ macongoirana na gavana, ona nĩ enda kũmweheria haha hagĩragwo nĩ atongoria. Na ũndũ ũcio ũkahana tũrekindĩra tondũ rĩrĩa athiĩ hĩndĩ ĩno marathika awarĩ ithe wa Kĩmani na arohurũka thayũ tondũ nĩ mũthuri wa bata na nĩ mũthuri ngũmenya niĩ na maitho makwa, ti atĩ nĩ mũndũ itoĩ. Arohurũka horo gavana athi kũu hĩndĩ ĩyo rĩ ndaririe, ndaheirwo mweke wa kwaria ta atongoria. Introducerwo nĩ gavana ũngĩ na nĩ megwake no rĩu gwĩcia maya nĩ maũndũ mangĩ ũteti ũngĩkorwo nĩ harahutio mũndũ ũyũ na ũyũ. No reke tuge atĩrĩrĩ, ũteti wanakorwo na maũndũ thĩinĩ wa Kenya tondũ rĩrĩ Benjamin, president ũrĩa ũrĩ ho Dr. Ruto rĩ, nĩ kũrĩ hĩndĩ nake akwehererio arangĩri. Hĩndĩ arĩ deputy gwatuĩka ndangĩrangĩrwo nĩ arĩa aritũ mũno, aikĩro nditũ mũno. Minister wa Interior hĩndĩ ĩyo warĩ Dr. Fred Okengo Matiang'i, nĩwe warĩ na nĩwe wamwehereirie na akiugwa na arangĩri acio nĩ aingĩ mũno na gĩtarĩrwo indo tarĩ urĩ ũngĩkorwo wĩna mũgũnda wa eka 400 hau tũgakũhea 100. Rĩu arĩ audit ya indo ciake na nĩameraga nĩ mũranyongerera imwe itarĩ ciakwa. Na rĩu rĩ ndũkuona ndeto ĩno tegakinya handũ rĩngĩ ndũĩ hinya naguo rĩngĩ nĩ ũgũcenjanagia moko. Rĩu handũ harĩa hamakagia rĩ mũno rĩ nĩ atongoria arĩa marĩ wathani-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ. Ndĩna mũnyaka tondũ wathani kwa ihinda rĩrĩ wĩ moko-inĩ ma andũ a rika rĩakwa. Nĩo marathana. Andũ arĩa maheirwo wĩyathi, arĩa marũire atongoria marũire wĩyathi, gũtirĩ ona ũmwe wathanaga ũmũthĩ ũtũrĩ. Amuona Shujaa Kahengeri warũire wĩyathi rĩ, thaa ici arĩ o mũciĩ na nĩ mũndũ mũmaku mũno nĩ ũrĩa ũteti ũrathi. Arauga ũcio tiguo Uhuru ũrĩa marũagĩra ciana igetongoria na ikaramata indo
igie na wiyathi wa kwikira maundu riu ona uri uteti urathi uteti wa gucinurana uteti wa njuragano tariria ciana cioragirwo hindi ya mirurungano ni aturirwo muno njugi atiriri uhoro uyu wigimaine na murugamo waku na thigari uri ohetwo gigatiba ni uhoro thirikari yagirirwo kurora muno tondu atongoria aria aciari ao maria wiyathi ni amwe ni Raila Amolo Odinga aria angi ni Uhuru Muigai wa Kenyatta riu na wathani wao ni wathira riu uyu ni wathani wa generation ya gatatu irorete ngi mucwe noguo niguo guthiaga na warikia gwathana ri nduru ndungi ungika hinyo hana riri uhana tama kana ruhuo kego example Trump ri ahotwo ni Biden ri augire abana ni ndinahotwo Kenyamone kiayuo ona ndiguthie kuneana wathani atigirwo ni mahinya macio guo tama ugithama ugithi kwi Biden agikora ndari na hinya uguo ona ya me wathani ni magirwo kumenya atiriri tariu twina former president atatu tiga gutiga wira ona guku thi matituraga uguo hinya nduturaga na hinya no wa muingi niguo na no utuike kindu hatari umuthi ta kufucia kwa ritho Nicolas Maduro no wako Maduro ri arari wa kuria Venezuela arakorirwo na muka bedroom aerwekira tutikwenda guconorithia arakuo juju arahorio shurika kwa na Amerika kohoragio shurika kire mariaga ni kwararira indo icio uguo hinya wa muingiri ndwagireirwo uhuthire uru amundu uyu ria gugakia rucio ni ukurikana na mundu ugwitwo Raila hende athirio ni thirikari muno niguo ahurwo na tear gas na thigari onake anehererio twika mutugo koru ona thaici ni uiguaga Uhuru Muigai wa Kenyatta akirwo ndakaria maundu moteti ni ekwaga kurihwo pension na ni ekwaga kurihwo ni ekweherio thigari nguria tiriri thigari ici aheagwo ri na pension ici aheagwo ni undu niwe kana aheagwo ni undu ni atungatire aheagwo tondu ni atungatire na ona mundu othe angienda kuwici ati ndatungatire ndungihota kweherio ndu ucio Benjamin ndirekire ogwe ndirathie handu ni gacai ndiranyuaga mukawa-ini handu riu ndirari gakona-ini hari arume nao marari handu mararagia oro hau haria ndirakiri no horo ucio ni urandicire muno tondu arume ndiraiguire makianjia riu miario ndirigua makiuga atiriri na ndirarigwo kaya andu maroraga maundu na njira iriku marauga ithuĩ twahota kuona ta mundu gwitwo kana andu aya mehota ario magathana no ndirigua makiuga hangikona access ya andu ana marauga ndindi manginyitana na mundu ugwitwo Sifuna na mundu ugwitwo Babu Owino na mundu ugwitwo Dota ya Raila Wini manjiriria riu guthigitha na mebange wega giuteti tungiona riu gwacenjio ro rimwe na marau ndaigua makiuga andu aya no mathane o tukiona atari itheru tariu ri mekwaga guthana nikina na ni namba ciaragia andu acio ri rika riao ri akirio aria aingi ni rika riakwa ithuĩ turathana ri turi anini tungitarwo tondu ni tugite ciana na ciana icio ni nyingi gutukira uguo andu acio nio mena andu aria aingi na nio mekwaria ruthiomi rukuiguika ni acio tariu nonire mundu gwitwo ndi nyuru kamiti-ini ya irira muri kama undu ma wendia wa Safaricom ndiramuonire aroragia ciuria nginya mbuge cio makarigwa atiriri mundu uyu tukoragwo ro nake by the way ona gutire mundu ona ni kumuria maramuragia urona ta tungika atia yes tondu na by the way ndacoke ndirona undu ungi atiriri wa mwega ta wa muru kabari mwe gukorwo tohetwo kanua tondu ndungikiheo kanua kwiragwo ndungimira no theke ndungikorwo wi mwena wa thirikari muno no cokio mihure ndungihota tondu ndirira kwa chairman wa budget ndarahota kumukania no riu araumukania agatutariria ginya
akorwo wi mwendi wa thuguri ya shares ukaigwa ni ukumĩenda, akorwo wi mwaria marendia kambuni cia thirikari ukamaka ukarigwa atiriri kaĩ twaya gugekora hatika-inĩ nĩ wendia wa thoko ĩno. Na ndĩrakwĩra ũteti ũrĩa ũrahũrwo rĩ nĩ ngiuga ũteti ũrĩa ingiuga nĩguo perfect nĩ wa ndende, tondũ andũ aya angĩ no ũteti no we arauga atiriri no tũhote kuona ciringi bilioni 140 makĩria ya mbia turetha na agathondeka koiga atiri ngaigua kiuria ciuria tondũ nĩnyendete kũmũrũmĩrĩra niĩ nĩnyendaga gũcaria ũgĩ harĩ ũrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũmenya akoria ciuria koiga atiriri kaĩ tũrathwo nĩ mũgũri no oke gwaku gwathage kĩndũ gĩaku ũrĩa kũgũra. In fact ona ndĩraiguire akiuga atiriri na nĩ ũndũ ndĩronire wĩna sense nene mũno thĩinĩ wa andũ arĩa marenderio rĩ kana maregũrĩra rĩ marĩ thĩinĩ wa bodi bodi ĩrĩa yani bodi ya Safaricom na nĩwe aragũra, koguo mũndũ ũcio arĩ na knowledge ya mũthako wothe ũrĩa ũhana harĩa thĩinĩ na ũngĩkorwo wĩna mũthako rĩ nĩ kĩiye na kĩndũ kĩa mbere kĩroragwo nĩ andũ metagwo capital authority rĩ na kũrĩa gwa stock exchange rĩ nĩ atĩ kambuni rĩ anene ayo rĩ kana arĩa mamĩramataga rĩ nĩ maroragwo mũno nĩgetha matikae gũthũkia thoko mena itanya ati wona yahaguka thoko yahaguka ri ni mekuhuria thoko yagagira mathukume ta riu ndiria raugaga atiri andu aya ri urendia ng'ombe thoko ri thoko ya gwitu warubaga wathi warubaga thoko ri ng'ombe ri iroima ciringi 2,000 wakinya thoko thogora niguo wagwa wakinya hau no we wakorwo mucii ukumiendia ta thoko haraka no kumiendia ure mukuiguana na uyu ithe ti umwire akorwo akwira te thoko radio ciringi 2,000 kamana tugithie thoko nie ya ng'ombe yakwa i haha na ndĩramendia 5,000 ni ukugura kandu kugura nikide gwiri akiuga list nyamuko ya keria London Stock Exchange na ikugurwo bia nyingi makiria no ngiko ni bia turenda riu twarie ri undu uria wi mwe ngiko ni bia turenda na nicio turenda ri na cihohe na gacirari ona mutumia gwitwo professor uyu wa kiama giki kiataria mathaburi igwiri akiuria atiriri andu aya riu ni magukiria 50% aguri riu mahure 55 koguo ni wene kambuni wanakiria shares 51% wene weri wena ugi uria munene koguo riu nginya ndeta itu na ithe ndikwendio na nja watweka ni yagurwo ni andu acio ni tutangikorwo na mawatho marumu magutugitira ni twekora hatika-ini ta bururi ni wega muno cihandite wega tha igiri na ndagika 32 nituguthie na mbere tukirungaga maundu matiganite na Benjamin na hari undu tukwaria wona twacokereria na ni wega uthikiririe riu ri rekenya begwire uhoro wa ciringi 100 cia keri na 100 cia gatatu umorio ri muoyo ni ati ni ngwitanira BIC na umorio ri muoyo ni ati ni ukuoya thimo na ni we ngwitira ongoro ni ukoro ugeretie kioe thimo yaku riu uthie hare *236*2# wahota gwikora na 100 na muturire waku ucenjie ngai ni okaga na njira nene mutumia guthia kibarua gutua macani kuria uthaya acokera njira-ini thutha wa kwamukira 300 ona wahota ukorwo githie handu ucokere njira-ini wiki undu ungi wamukirite 100 kana 100 good morning thaa 2:32 Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Right, hamwe na mohoro marĩa tũrarũmĩrĩra itha-inĩ rĩrĩ nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ eranĩire mĩbango ya thirikari harĩ gũkinyanĩria mendekithia ma kĩama kĩa ODM kũhetũkĩra riboti ya ũiguithanio ya NADCO. Atongoria kĩama-inĩ kĩa UDA gũkũ Nairobi marahinyĩrĩria makũranwo ta gĩcigo kĩrũgamĩtie gĩa kĩũteti na borithi nĩ maratuĩria gĩkuũ kĩa mũndũrũme ũmwe
ũrĩa mwĩrĩ wake ũrakorirwo wĩikĩtio ndemu-inĩ itũũra-inĩ rĩa Sirikwa kũrĩa mwena wa Kuresoi ya rũgongo na Ikuru. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ mamũkĩre thutha wa ndagĩka 27 gũkũ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank MSME Loan. Nĩ ũrabatara ngombo cia gũkũria na gũtwarithia biacara yaku na mbere. Amũkĩra MSME Loan kuma Cooperative Bank ũhote gũcokia stoko yaku na ihenya ona gũkũria biacara yaku. Mũhũri wa biacara ndũkendie kĩndũ hatari, yũrie stoko yaku na Cooperative Bank. Cooperative Bank, we are you. Good morning, ngũririkanie maũndũ mega na maũndũ maya megiĩ app ya mwanya. App ĩngĩkorwo ĩgĩkũnengere kĩndũ neno ĩtagwo Berry App. Berry App ĩ haha nĩ ũndũ waku. Berry App nĩ raithi mũno tondũ Berry App ĩrĩ thĩinĩ wa thimũ yaku. Ũgũthiĩ oro harĩa thimũ-inĩ yaku ya Android na nĩho ũgũthiĩ ũkore he app ĩtagwo, kana harĩ handũ ũgũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa Play Store. Wona waingĩra thĩinĩ wa Play Store, hau nĩho ũgũkora app ĩno ĩtagwo Berry App. Wa download Berry App nĩ ĩgũkorwo ĩgĩkwĩra nĩ mbia cigana ũngĩkorwo ũkĩhotanĩra, na wahota gũkorwo we nĩ ũkwĩhotanĩra, nĩ tuga no wĩhotanĩre Berry App. Wona waingĩra hau ke ngũcokerere wega ũhoro ũyũ wĩgiĩ Berry App nĩgetha ũnyite. Wĩna thimũ ya Android tonya thĩinĩ wa Play Store, nĩ watonya ho, hau nĩho ku download app ĩtagwo Berry App. Berry App no makũhe ngombo ya nginya ciringi 100. Berry App ĩkuo mathaa mothe 24/7, na Berry App mbeca ici ĩngĩkũnengera nĩ kũringana na ũhoti waku. Rĩu waingĩra hau nĩ makũrora ũrĩa M-Pesa yaku ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na magwĩre ngombo ĩrĩa ũngĩkorwo ũkĩamũkĩra na makũhe ngombo. Ũndũ wa mwanya nĩ atĩrĩrĩ, Berry App matikoragwo na bata na ndũmĩrĩri ciaku gũcithoma, na matingĩnengera mũndũ ũngĩ kana hatirĩ information yaku ĩngĩkorwo ĩkĩamũkĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ, na gĩtũmi nĩ tondũ ona nĩ marũgamĩrĩirwo nĩ Central Bank of Kenya. Rĩu ngombo ndũngiuga ndũrĩ ũkĩrĩ na Berry App. Oya thimũ yaku ũthiĩ harĩ Play Store, ũkorwo ũkĩ-download Berry App, na Berry nĩ makwĩraga Berry, more cash, more life. Good morning. Ngũririkanie rĩu tũtananjia na Benjamin, rĩu cihandĩte wega thaa 2:00 na ndagĩka 36. Ngwĩhoka niĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ kwaga kugaga mathaa, no mũthĩ nĩ wega ngwĩre atĩ nĩ ngũkorwo ngĩthiĩ thukuru ĩtagwo OLC Mogoiri Girls. Na gĩtũmi nĩ tondũ harĩ mũtumia Jumatatũ wahotanire ciringi $500,000, na arĩkia kũhotana principal wa Mogoiri Girls, Madam Susan, akĩmwĩtĩkĩria gũkorwo kana akĩmwĩtĩkĩria mwana wake athiĩ kuo, tondũ mwana wake ahetũkĩte wega mũno na arĩ mũciĩ na ndarĩ na mbia. Rĩu mwana ũcio arathiĩ ũmũthĩ, na niĩ nĩ gũkena nĩ ngũtwara mũtumia ũyũ wehotanĩire $500,000 na mũtũrĩre wake na wa mwana wake ũkĩgarũrũka. In fact ona harĩa ndĩramuoya, koguo ndauma haha no gũthiĩ tũgũthiĩ nginya kũrĩa Mogoiri Girls. Rĩu na njĩra nguhĩ onawe ndwahota gũkorwo wĩna mweke, ũrĩtũraga ũririkanaga Inoro, toguo mũtumia ũcio arĩririkanaga Inoro. Ndue thimũ yaku rĩu arĩ thaa 3:37 ũhinye *236*2# macio mangĩ ũtigĩre Ngai. Wahota gũkorwo nĩwe ũkwamũkĩra ciringi 100,000 cia kerĩ, 100,000 cia gatatũ, *236*2# arĩ thaa 3 yatigaria ndagĩka 23. Benjamin, ngwenda ũthikĩrĩrie rũgano rũngĩ ndĩronire. Na haha twahota gũtũra andũ makĩrwo rĩu kana mũkaneo mbia na mũtiramenya harĩa maũndũ marĩ. Reri nĩ ĩratuĩka nĩ gwakwo. Radio Marava ĩrorete Uganda. Nĩguo woiga. Noguo nĩguo kwagĩrĩire by the way. Tondũ yagĩrĩirwo nĩ kuma haha ĩthiĩ Naikuru, o torĩa mũthũngũ amĩakĩte, yume hau yathiĩ Naikuru ĩthiĩ Eldoret, ĩringe Marava, yani ĩthiĩ nginya Marava. Ndĩũkĩgerera kĩganda kĩrĩa gĩetagwo tene gĩetagwo Pan Paper Mill. Rĩu anga gĩtagwo Rai Paper Mill. Ndiũkana nĩ mũhĩndĩ wa Rai wakĩgũrire. Nĩ mũhĩndĩ wagũrire. Hĩndĩ ndĩragerete na hau nĩguo ndĩronire gĩgĩtwo harĩa Webuye.
riu barabara ĩyo rerio nĩ ĩratuĩka yathũrimwo wega ndĩkũgera kũu aya ĩkuma haha Nairobi ĩgere Naroko na Naroko harĩ kĩharo kĩa ndege gĩakagwo tũtarĩ twamenya harĩa kĩrakwo no ĩkũgera Naroko na ti ũru ĩgere Bometi ĩthiĩ Kericho ĩringe Nyamira ĩingĩre Gĩthumo rĩu atĩ gwathuthurio kũratuĩka nĩguo kũrahanĩka ĩweretwo Southern Route ũguo hena ruti ĩngĩ ĩyo nĩyo rĩu tondũ kũraroragwo ruti ithatũ nĩgetha kũmenyeke nĩ ruti ĩrĩkũ ĩngĩkorwo ĩrĩ njega rĩu ĩkuma haha Nairobi ĩthiĩ kũrĩa Mai Mahiũ yambate Suswa Narok Bomet ĩthiĩ handũ hetagwo Sodu Sodu in fact Sodu ĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka mũhaka wa Nyamira Kisii no ĩrĩ mũhaka-inĩ wa Nyamira na mwena ũyũ ũngĩ Kericho na mwena ũyũ ũngĩ Homa Bay wanyita rĩu ĩikũrũke nginya Gĩthumo gũtiramenyeka kana yauma Gĩthumo nĩ gũkĩra hau na tondũ nĩ tũkĩgeragia kũrora ũhoro wa gũkũ mita gauge ya rĩrĩ o ũrĩa yakĩtwo nĩ mũthũngũ rĩ ngwĩciria ruti ĩyo magweta ti njũru no ĩgereyo no tondũ bũrũri ũyũ no gũkũrora kũra rĩ ruti ĩno onayo ndĩagĩrĩire gũtiganĩrio ona hanini in fact tũngĩtua kwaria marĩ kũringana na ũrĩa ũngĩthiĩ ũkore jamu barabara-inĩ rĩ ruti ĩrĩa yagĩrĩirwo biũ nĩ yambe eherio kiura rĩ na ĩgũthiĩ direct nginya bũrũri ũngĩ na ũngĩ rĩ nĩ ruti ĩno yagũthiĩ Naikuru ĩthiĩ Eldoret ĩthiĩ Maraba no rĩu ũthuthuria wekwo rĩ ĩramba kũrorio Naroko ĩcoke thiĩ nĩ ndeto ngwĩciria rĩu ateti nao nĩ makũmĩoya nĩ kuoya tondũ ndiramenya nĩkĩ tondũ ona nĩgetha ĩkarega gũkinya initially yarĩ ikinye Marabareri nĩgetha ĩrengekere Suswa rĩ gwatuĩkire nĩ haga kĩndũ kĩu na Gĩthũngũ nĩ ũkĩmenya ũtaũrĩ nĩ kuga atĩa nĩ haga viability ĩgũtũma atĩrĩri ĩyo ĩtuĩke nĩ ĩgũtuĩka ũteithio mũnene ĩngĩgera ruti ĩyo na ngahĩngĩcĩka tondũ rĩrĩa mũna mũciĩ wa Nairobi watuĩkire mũciĩ wa Nairobi nĩ tondũ reri nĩ kuo yagerire nĩguo ũguo rĩrĩa reri ĩragera handũ kana bara ĩragera handũ nĩ hingũraga ona kũndũ kuma kũhingĩku gũkagĩa na biacara gũkagĩa na mataũni andũ arĩa makuhĩrĩirie hau makanjia kuona tondũ wona waumĩra bara-inĩ kana waumĩra kũrĩa reri ĩragera rĩ nĩ kuonania kwĩna mũingĩ ũkũgera kũu kwĩna mĩrigo na kwĩna andũ na biacara ĩrongoragia mĩrigo na biacara ĩrongoragia andũ ũguo no nginyagia tarĩ tũngĩhingũra bara ĩyo ũrete Uganda rĩ na nĩ tũrutaga biacara nene mũno na Uganda rĩ tondũ nĩ ngwĩciria nĩ akerĩ harĩ biacara gatagatĩ ga ithuĩ na mabũrũri ma nanja ona ndĩreciria nĩ ya mbere hĩndĩ marahĩtũkĩtwo ndiramenya nĩ maramahĩtũkĩte reke njuge nĩ no wambe ũrore atĩrĩrĩ ũngĩrora rĩu in terms ya barabara ũrĩa ĩkoragwo ĩhana rĩ barabara ĩyo ya Naikuru ĩno ĩrakwo rĩ thĩna wayo nĩ marori nĩ ũrĩa makoragwo marĩ maingĩ ũthiĩ kuma hau ũthiĩ nginya Eldoret nĩ maingĩ biũ ũthiĩ kuma hau ũthiĩ nginya harĩa Tarbo rĩu hau nĩho taũni ĩrĩa ngwĩciria kuhĩrĩirie kwa Ruto mũciĩ mũno taũni ĩngĩgweteka tondũ harĩa Sogoi rĩ ngwĩciria no gagatuka kamwe hiya gũkorwo nĩ harĩ nĩnjerĩgĩte kũgera hau ona kondia konire wega gatuka kau ona nĩ ica ikuhĩ by the way tite ndakonire ngwĩciria no rĩtwa ĩthiĩ ũguo nginya kũrĩa mwena wa Maraba kũrĩ hĩndĩ ũngĩkora kilomita 15 jamu ya marori marĩa maratonya Uganda rĩu metereire gũkirio in fact gũtirĩ handũ harĩ jamu ya marori ta hau na njĩra nguhĩ rĩ ona barabara ĩno ĩratinda ĩgĩakwo kana ĩgwakwo rĩ korwo no kũgĩe na system njega ya reri ya gũtwara marori na nĩ yagĩakirwo rĩ ya gũtwara mĩrigo no barabara nĩ kũnyihia ukui muno nĩ kũnyihia ukui na ningĩ ona wakamwire twakinya hau barabara ĩno to nĩ irakwo rĩ nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ irakwo na gĩkĩro gĩa kũmenya nĩ kuaga marori makuĩte mĩrigo ũguo nĩ gũthondekwo ũndũ ĩngĩkua ũritũ wa mũthemba ũcio tondũ kwa ihinda rĩrĩ bara ĩyo ĩtũgiaga nĩ tondũ nĩ njeke
na nĩ ikaraga ĩgĩthũkaga tondũ hĩndĩ twathiĩ twarĩa thĩna ĩgĩgakinya ũguo ũramĩona thĩinĩ twarĩa thĩna andũ arĩa tũthiaga na kũu nĩ tondũ nĩ twagire ũgĩ wa gũthondeka ũngĩkora kũndũ ta Rũraya rĩ he barabara no marori mageraga wakora marori ma mĩrigo tondũ marori ma mĩrigo nginya kũrĩa gũgwĩtwo Amerika marori ma mĩrigo nĩ maingĩ mũno ona nĩ rũhonge rũu nĩ rwandĩkĩte andũ aingĩ mũno nĩ tondũ nĩ moĩ ũkui wa mĩrigo nĩ ũrabatarania na ũrabatarania ngari cia mũthemba ũcio magagĩa kabara ikinyanĩirie ũguo bara ĩno reri ĩno tondũ nĩ gũkomba tũrakomba mbeca rĩ tũtirĩ nacio nĩ mona tũngĩthũkũma niĩ mĩaka ĩrĩa ndigĩtie ndingĩhota gũthũkũma ona kũmĩrĩha ona 10 reri ĩyo ĩkarĩhwo nĩ tũcũcũ na tũguka twa ciana ciakwa ũguo tuge nĩ twagĩrĩirwo kwĩbanga na gwĩkĩrĩra rũciũ rwa bũrũri tũtiagĩrĩirwo kũrora o gĩtuĩku tondũ wa Kenya mambaga kũrora ndĩrarĩ akĩ na nĩkĩo ũnjĩtĩkĩrie ngũhithũrie ngwĩra atĩrĩrĩ nĩkĩo tabarĩra iremaga iria ciakorererwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩho kana mũndũ ũrĩa woka wĩna ũhoti wa gũcitwarithia na mbere tondũ onaga mũndũ ũrĩa ũrarĩa gĩkabũ-inĩ gĩkĩ nĩ ũrĩa warĩ ho ũguo ndĩrarugĩra wĩra ũtarĩ wene ĩgakanjwo gũtekũmakania nĩ hathara ĩrĩkũ tũgũthiĩ nĩgetha acarie gĩtuĩki ho ũcio niwe mũkenya tũkoragwo nake na ndiũĩ kana nĩ arĩgarũrũka mũcwe mũkenya tondũ tũkũmwarĩria ihinda iraya na rĩu ona ngwĩhoka hena interest ingĩkorwo irĩ ho ticio icio ndĩrakwĩra ũhoro wacio ona ti mũndũ gĩtuĩku tondũ gĩtuĩku no gĩkĩrĩo mũno o kũrĩa rĩthiĩ no kũroria mwena ũmwe rĩ harĩ mũndũ ũrenda rĩngĩ itoĩ kana nĩ ikinyĩre andũ fulani kana egere gwake kana kwao kana mũnjĩra ya mũthemba ũcio guo harĩ ũrimũ mwega na mũru kũringana na ũrĩa ũngĩwona rĩrĩa wĩ ũhoti-inĩ kũgeria kĩndũ handũ gĩgũkũguna ũcio nĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo ho tũtirĩ ũndũ tũngĩka naguo no twagĩrĩirwo kũrora ĩtagwo the greater gain kũrĩ mũingĩ nĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo gĩtugĩ kĩa bata harĩ gũkinyanĩria tabarĩra kũngĩkinya andũ nyuma hũthĩre mũhiano mũru reke ngwĩre reke ũkĩra kunira kanua ithege nĩ kĩndũ kĩa bata nyuma hũthĩre mũhiano mũru mũno no Ngai nĩ ateithia ndunakorwo ima gũtirĩ mũndũ ũngĩthita njuge atĩrĩrĩ ndũngĩhota kũmenya atĩ andũ aya atano rĩ nĩo mekũgunĩka magirie andũ 20 magunĩke aya atano no mathiage na kũrĩa arĩa aingĩ magunĩke nĩguo bara ta ĩyo kana reri ta ĩyo yagĩrĩire kũrorwo ĩkũhingũra kũndũ kũhana atĩa kũndũ gũikarĩte atĩa na reke njuge tene rĩ tigana rĩu mahinda macenjetie rĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ wonaga mũndũ andũ barabara ĩgĩakwo andũ na mbeũ njĩthĩ na tũramu na mabuku magĩtara ngari iria ikũgera bara ĩyo hingo ciothe barabara ĩkĩrivio rĩ ĩyo nĩ data ĩmwe na nĩo makoraga ona he mĩcibi yaragwo ndimenyaga ĩyo yaga data atĩa na andũ acio nĩ kũmenya thĩinĩ wa ithaa kana mũthenya mũgima kana kiumia kĩmwe kana mweri ũmwe nĩ ngari cigana igeraga barabara-inĩ ĩyo nĩgetha na icio nĩcio interest cia mũingĩ nĩgetha ndũgathi gwaka kabarabara gegũtungata ngari nyinyi ũtige ngari nyingĩ nĩkĩo itaragwo guo nĩguo ndĩroria hiyo thuthuria toyo ũngĩkwo wega na tũtarĩrio ũthuthuria kana yanjia gwakwo nĩ wega tũtarĩrio kwarorirwo in fact kũratuĩkana kwĩna northern route central route na southern route rĩu ĩno nĩ southern route ĩratuĩkire nĩyo the most viable nĩ wega twĩrwo nĩ atĩa harathire nĩ twĩke atĩrĩrĩ nĩ tũcarie ũyũ wa barabara etagwo atĩa PS wa barabara agĩtĩkĩra gũka no oke by the way etagwo Wachira ndiũrĩ etagwo no nĩ wana Nyandarũa ngĩigua nĩ tũmũcarie tondũ nĩ anoka atũtarĩrie tondũ ũhoro wa waki wa mareri na ndũrĩ ũrĩ rungu rwake atũtarĩrie atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩracũngĩrĩirie feasibility study ĩtuonie kũu nĩkuo kwagĩrĩru mũno nĩ wega mũno thaa 2:48 twĩna Benjamin Wangari tuma tũkorwo na gavana wa Matangi no nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte ndanakĩhota gũkorwo ka na nĩ wega mũno Benjamin nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra nawe wĩta mwandĩki wa mohoro mũmemerekia
na mundu uhigireire muno uria bururi witu urathie thaa ithatũ riu tondu yatigaria ndagika 12 ni wega nguririkanie ati madina mbia na ici ndihotana ni ciaku ni ciringi 100 cia keri na ingi 100 cia gatatũ. Mutumia uria uhotanire ni uiguire ari au mothaya arorete handu gutua macani ambire gucoka na mucii utangigethio na ndiko ni ihotanire icio ndingethie. Oya thimu yaku riu ni *236 *2# maya mangĩ rĩu ũtigĩre Ngai no reke twambe tũigue rwĩha rwĩtagwo andũ athĩ na tondũ wĩ mũndũ wa thĩ onawe wĩthikĩrĩrie. Nima andũ athĩ nima ndũkamakue nĩ aritũ arĩ thaa ithatũ rĩu yatigaria ndagĩka 8 nĩ mĩtambo ya Inooro FM. Thutha wa ndagĩka 8 nĩ tũkũnyitanĩra na Mũhĩa wa Maina nĩgetha agĩtũmenyithie marĩa arathiĩ na mbere na gũkĩamũkĩra kana marĩa metha itũ ya mohoro ĩrĩa ĩkoragwo na warie mũnene mũno ĩrathiĩ na mbere na gũkĩamũkĩra. Good morning. Benjamin kuri ndeto ciumĩrĩtie na in fact ngathĩti ya The Standard ũmũthĩ nĩ cimũrĩkire mũno na wĩgiĩ ĩrandĩka presiding over roads. Harĩ mũndũ wanjĩrire rĩu borithi mahanĩte kĩndũ gĩtagwo Brotherhood Club
kana andu aria metagwo brotherhood ati gutiri urio mwakuga ari kabete niguo uri ungi akuga ari Mombatha no ngo ni kugitanira riu ni kugitanira na njira nene riu muingi ni wikorete handu haseke muno ni uhoro wa kumakana no mbere Kenya be jugeti muhianera nunga kagwa atiri PS wa Varari yes no wetagwo engineer Joseph Bogua yes na ministry no ngare iri ma PS maigaige tondu ndona hari na mundu ungi uretwo Joel Arumonyang yes na kene maundu ma miako na maintenance yes no Joseph Abugo tukumwita tondu akiro thirikari ni ndagia kanyamu kaundu kamwe angitutariria yes maabitha borithi ri ruhonge rwa borithi ni ruhonge rwa bata muno makiria yes na ni ruhonge runyitaga itemi nene muno na ndie kana mundu no amenya ati kungirwo muthi uyu bururi kwirwa atiriri na borithi matire kuo tungiria na taici kugaga niguo na tugerane ngero ni abata muno indi ni hagire hinya wa kuigana wa kumateithura kumana na aria oru mari thiini wao tondu twina maabitha makiria ma 100,000 niguo muhiane kununga hau kana twina maabitha makirite no kinya mangiko makirite na juge ndira kuga atiri maabitha ni aingi muno aria maratungata bururi-ini uyu yes no aria nini ni maragia ruhonge ru makaruconora mageka nai ona rugano ruma ngathiti-ini rurari horo wa mwanake wirigite kuratho na ha karatina yes ni muborithi agithi gutonyerera haro ya ndweri handu amateithure kana amanyite matware borithi ri agemeire mundu umwe na thutha mutheria kimuratha mundu ucio agaconorithia ruhonge rwa borithi tari we obitha murata wakwa muno wi kuria Busia aigua ngirara ko ni maundu ma borithi akandirikania akanjira atiriri no ririkane etagwa Mbugo no ririkane borithi ni aingi to ucio umwe no indi muhea mundu gwitwo Mucwe thina witu munene ta bururi ni kwaga gukinyukiria ikinya mundu uria wahitia na ihitia ri mundu akinyukagirio nigetha rituike muhingo wa kugirio ndu uyu gwicokera kuri we wahitia na kuri uri ungi ungihitia tondu ungikirora wanaigua maabitha meitu nyititwo handu ukaigua meitu anyitirwo warubaga no obitha no waembagathi kana ukaigua andu ni maranyitirwo ni marekirwo nae magethi ku report mundu akahingicika kauga atiriri nikiuma hanana akarora uri ungi nikiuma rahanana na mundu uria watugera ngero maabitha acio na tiaingi no nginyagia ruhonge rwa borithi no tugithondeka katiba twathondekire ipoa niki by the way ona kindu kimwe giatumite tukorwo na bata muno wa gatiba ri ni uhoro wigie gukorwo watho ndurarumirirwo na njira njega na ruhonge rwa borithi rukamurikwo na njira nene muno ona hindi yothe maundu mwegi ungumania mano imari yes mege magirio ruhonge rwa borithi ni tondu andu acio mekaga uru ri magaconorithia ruhonge ru ri matikinyukagirio ikinya ni hau urauga atiriri ha brotherhood gutetanira amutwana ona maabitha ingi makiriuga igoti-ini na twanona makiohwo no matiohagwo na matituagirwo ta uria makoragwo mekite mahitia aingi ao ni aria marekagiririo ni undu wa kindu kiu eta brotherhood uguo no nginyagia ta bururi tugarure muonere witu wa maundu na mwikire wa maundu na to ruhonge rwa borithi tu ni ruhonge oruothe kuria kwina aria mareka uria mugaru wa watho reke njuge atiri bururi ndungigia discipline borithi tangikorwo ni iracangira handu hanene muno akiriguo kaheitie twitwo bururi utangiathika niki ni tondu ruhonge rwa borithi ri ni rwaguire na riu kuratuika atiriri noga ni itumi nyingi wa mbere president ni erigite kugo na mundu angirathwo kuguru CS wake nake akauiga hari ungi CS kuringana uria ngathiti kuga ni ati nginya ungi akanyitithanio kana gakorwo ni a person of interest mundu we oragiirwo borithi tondu riboti yaugire ni kuragwo ndetu ino yothe yanyitithanio ri igatuika ungikorwo uyu munini arona uria munene ndari undu ikinya aroerwo ri onake agakorwo ni aroya makinya ni uhoro wikiha Mucwe yes tondu o uguo waiga tari riria mundu gwitwo CS Mukomeni ari na ha Gikuyu akiuga ekurugama na maabitha a borithi yes wa mwega ta wa muru hihi
eciragia turakomithia maabitha a borithi othe nikiuga ni maraga mundu wa kumatetera na ngauga ni wega no we akiaria ni agirirwo gwicokera maita maingi na kunira kanwa ithigi nigetha miario yake ndigathie tori ategutanyaga tondu yaumire ta ekurugama na obitha obothe akani oragane kana ni arathane ni ekurugama nake na uguo auga ri mobitha agithii wira ri akaririkana akoiga atiriri ndirakenirwo ni ngwika ati ni ngurugamirirwo uguo ona agika uru ndaramaka tondu ni arugamirirwo kaundu kangi itana kurenga mucwe ni ati rimwe thirikari ni ihuthagira maabitha a borithi uru ngioya example ya hindi ya mirurungano riu maigwa ni marathwo meke guo ri no menye kuringana nderagwo ni mutigaire na akome thayo gitagwo kibucia ni murata wakwa muthigani ni aheaga ndeto nyingi muno ri ngataukwo wega ri ni ati abitha wa borithi anathwo tigo guo tugaga ati tumwiraga athwo na ndagathwo mugaru wa watho anathwo ambaga gwika uria athwo tondu ngikinya kuria kiuria ni ugwikora hatikaini nene uguo no nginyagia tucenjie muonere witu wa maundu na ruhonge rwa IPOA kuma rire rwathondekirwo kwa ihinda ri no njuge rwagirwo kubunjwo rutire undu rurugametie urateithia muingi ndi wega muno na nicihanda tha ithatu no gacunje gaka kanini tondu thigari iratuika ni kindu 100 ria kindu gacunje gaka ka percentage gatari kanene ri ni karutanwo nako karutwo ta ngwa tondu korwo ni othe bururi ndungikarika tukihana hiti ona njuru gukireo no riu gacunje gaka nako gaguthia atia na hihi nungi address ndeto no Raila ni njuragia kaba tungia muthurire Raila ni aritie muno hono wa borithi na nguci hari kaundu ona gangika kwagire kaundu kau kamugiete muno ni hindi yo mahuthirwo uru ni borithi no kurikana na William riria ekaga campaign kindu kia mbere ehitire nakio ni ati nie ndikahuthira ruhonge rwa borithi kunyarira aria amuku akwa agi uteti toria mahuthiritwo ni thirikari iriho hindi yo deputy president koguo na no Raila nake tungi ari oro haria reke ngwire andu mundu anaingira kuria wathani-ini ri ni atuikaga kindu tofauti no ona ithuĩ na Kenya na maabitha borithi tondu ni ciana citu tondu ni aria maitu ni ya maitu na ni aria maitu mamenye atiriri riria mahetwo mushara wao umaga mbia-ini cia igoti ingiaga kuroka umuthi na andu marage kuroka wira matingiona mbia tondu mbia thirikari yunganagia mbeca kuma igoti-ini nigetha marihwo mucingo uyu mari naguo tugurite nigetha mwikinae tondu ekinae ti aingiri agacomorwo gatagati ka muingi na nikio tumuohaga na tumuohaga tukaria thina tondu tuthiaga kumurugira irio obitha ucio ekiria mwikinae tukamweheria gatagati ka muingi tukamuiga handu aherithike tukamuoha gikuo kiuga atiriri ukohwo mai ni wega muno muno Benjamin Wangari tha ithatu ni handite neke handa na ndagika imwe muhia wa Maina riu ni hindi aratumenyithia uria thi yothe irathie na nie ngumenyithie riu no urakuhiriria kwihotanira mbia iria ciatigara 100,000 na 100,000 ndukioe thimo yaku uthi hari star 236 star 2 hash Inoro Mogene Montare Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Inoro Oroshine Ruto kwiranira mibango ya thirikari hari gukinyaniria mendekithia ma kiama kia ODM kuhetukira riboti ya NADCO atongoria kiama-ini kia UDA guku Nairobi marahinyiriria makuranwo ta gicigo kirugametie gia kiuteti na borithi ni marathuthuria gikuo kia mundurume uria mwiri wake urakorirwo wikitio demu-ini ya Sirikwa kuria Kuresoi na Ikuru.
Najua Kenya hizi vyama mingi yenye ililetwa hii ya demokrasi hata ndio naona inaua maendeleo katika nchi yetu ya Kenya. Ciama nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩna mũsimamo nĩgetha andũ makĩingĩra ciama icio makamenya kĩama gĩakwa niĩ rĩ gĩtĩkĩtio na andũ mamenyerire nguo cia mũtumba kosti ĩrĩa ĩgĩũka na nguo njerũ ya thaici rĩ na maica marĩa mekuo bũrũri-inĩ ihinda rĩrĩ rĩ ti andũ matingĩ afford bado tũtirĩ tũrakinya hau no nĩ tũrĩkinya. Nũgũ kĩroko ciũkaga ta bamĩrĩ cigoka cigakora atumia cikahana ta ciramera sasa rĩu nginya cikinyĩte handũ cirauna kĩgwa cikambata mũtĩ-inĩ waku cikarĩa kĩgwa gĩcigĩgũikagĩria mahuti tarĩ gũgũthekerera. Ũmenya iti wetũkĩra ngũithe na maboco maya gũtuĩka ũmwe wa gũkũhĩta ndoka na banga haya itirĩ guoya ngũmĩte mabiũ na kone ni ndakorire ta iria Saimo ingĩarĩ hamwe nayo. Rũcinĩ rwega nĩ ngatho nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Mũtongoria wa bũrũri Mũgathe William Ruto nĩeranĩire wĩheani wa thirikari harĩ gũthingatithia maũndũ 10 marĩa maiguithanĩirie na mũtigairĩ ũrĩa warĩ mwambĩrĩria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno arĩ thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi hĩndĩ ya gĩikaro na kamĩtĩ ĩrĩa ĩhokeirwo gũkinyanĩria riboti ya ũiguithanio ya NADCO. Ikinya rĩrĩ rĩtacũkĩtio nĩguo kũhingia mendekithia ma kĩama kĩa ODM kĩrĩa kĩrongoreirie kũmba thiritũ na UDA mbere ya ithurano nene cia mwaka ũkĩte wa 2027 na thutha wa gĩikaro kĩu rĩu kamĩtĩ ĩyo ya gũkinyanĩria riboti ya NADCO ĩgĩtongorio nĩ Seneta Ndagĩtarĩ Agnes Zani rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo na gĩikaro na andĩki a mohoro kũrĩa nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC. Mwandĩki witũ Sam Njũgũna nĩ ararũmanĩrĩra na mĩhang'o ĩno. Thingira-inĩ wa iregi gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩkuo President William Ruto aragomanĩte na kamĩtĩ ĩrĩa ĩratabarĩra ũthingatithia wa maũndũ 10 ma ũiguano hamwe na riboti ĩrĩa yakinyanĩirio thutha wa mĩario ya ũiguano wa kĩbũrũri NADCO. President akoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere kwĩranĩra bata wa gũthingatithio kwa riboti icio, agĩtĩtĩrithia ũyũ noguo mweke wa kũrehe thayũ ũrũmwe na ũiguano wa kĩbũrũri. Uongozi, siasa, maendeleo haifanywi na makelele, haifanywi na chuki, haifanywi na kiburi, haifanywi na ukabila, inafanywa na unyenyekevu, inafanywa na uvumilivu, inafanywa na kujituma, inafanywa na kuunganisha Wakenya. Kamĩtĩ ĩrĩa ĩratongoria ũthingatithia wa maũndũ macio 10 ĩgĩtongorio nĩ Seneta wa Kwamũrwo Agnes Zani ĩkoretwo ĩkĩgomana na anyiti itemi matiganĩte muoroto-inĩ wa kwamũkĩra mawoni megiĩ ũrĩa ĩgũkinyanĩrio. This committee is to take an audit of the 10-point agenda and the issues of NADCO report has looked at it, and we're hopeful. As my colleague Honorable Kiari said, we will be rolling out activities to counties. Na muoroto-inĩ wa gũthiĩ na mbere na kũgacĩra kwa thiritũ gatagatĩ-inĩ ga kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA hamwe na kĩama kĩa ODM, atongoria kĩama-inĩ kĩa ODM makoretwo magĩkinyĩrĩria bata wa gũthingatithio kwa riboti icio cierĩ. Wamekuwa wakisema ODM tuko broad base, hatukatai, lakini broad base is not broad base without the 10 points agenda. Kwa hivyo wale ambao wanaongea about broad base upande wa Kenya Kwanza na upande wa ODM, please also talk about the 10 points agenda. Kuna watu wanasema chama imeuzwa. Mimi nataka kuwaambia kama ni wewe umedanganywa ati umeuziwa chama, ujue umegongwa. Kuuza chama ya ODM ni kama kuuza Uhuru Park. Rĩu kamĩtĩ ya Seneta Agnes Zani ĩrerekeria cikaro ciayo kũrĩ mũingĩ matũra-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Tũrĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũteti nĩ atĩ atongoria kĩama-inĩ kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA gũkũ Nairobi marahinyĩrĩria thirikari makũrane ta gĩcigo kĩrũgamĩtie kĩũteti magĩtongorio nĩ ajumbe mbunge-inĩ ya mũciĩ mũnene moigĩte nĩ megwĩkĩrĩra kũhũrĩra ndebe Mũgathe William Ruto athurwo itĩna rĩa kerĩ hĩndĩ ya ithurano cia mwaka ũkĩte. Maheanĩte ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ya kwambĩka kambĩini cia ithurano cia matũra cia kĩama gũkũ Nairobi torĩa tũramenyithio nĩ Jathani Kamau. Kĩama kĩa UDA nĩ morĩtie thirikari kũmatambũra ta gĩcigo kĩrũgamĩtie kĩa ũteti. Magĩtongorio nĩ mũhiũria wa mũcarica wa arĩa anini thĩinĩ wa mbunge ya Nairobi nĩwe Mark Mugambi na mũrũgamĩrĩri wa wadi ya Ngara thĩinĩ wa mbunge ya Nairobi nĩwe Chege Mwaura.
maugĩte thengia okorwo kaunti ya Nairobi nĩ ĩkoretwo na kura iria nyingĩ nĩ maugĩte nĩ makoretwo makĩaga kwĩrũgamia na kunĩka na thirikari kuona ingĩ makorwo magĩkururio na ũteti na kũrĩa maumĩte. We want henceforth Nairobi to be treated as a region. For the longest it has been marginalized or considered as a capital city and not a region as a block. Nairobi be considered as a region so that issues affecting government we should not be considered as other areas. Mariti Detono hĩndĩ ya mũcemanio na memba ake ma UDA mwena wa Starehe kũrĩa Chege meria matagĩturwo kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa UDA mwena wa Starehe gũkũ nake mũtongoria wa arĩa nini arĩ MCA wa Waithaka nĩwe Anthony Karanja arenda gĩtĩ kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa UDA thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. So we intend to meet the delegates from the grassroots level and then constituency level and then finally we do a major one for the county level as we intend also to popularize our UDA chair who is none other than Mheshimiwa Kiragu. Delegates wa Starehe ambao ni 600 na tumesema kwa kauli moja ya kwamba chama chetu tumekuwa tumetulia kidogo na tumefika mahali sasa tumeamua kuamka na kuendeleza ajenda yetu ambayo inaendelezwa sana na rais wetu ambaye ni Samoei Ruto, na tunasema ya kwamba tunaendelea na ajenda ya broad based na ajenda ya kuendeleza Nairobi as a region. Maugĩte nĩ mekũhungura matũra mothe thĩinĩ wa Nairobi kũhunjia ngumo ya kĩama kĩa UDA hamwe na kũhũrĩra ndefe President William Ruto gũcagũrwo itĩna rĩa kerĩ. Finally, we've also agreed that we are fully behind His Excellency the President's second term, and we are going to work from here henceforth to ensure that he's going to get as many votes as possible in Nairobi starting from Starehe. Tunashukuru viongozi wetu hapa wenye wamekuja kutuletea the information background. Gerifa Trainor FM kuma kaunti ya Nairobi jetagwo Jathan Kamau. Nao onjoria ruhonge-inĩ rwa mĩtumba nĩ matũgĩrĩtie mwerekera wa thirikari wa kuga ndĩgũkorwo ĩkĩnina thũgũrĩ ya nguo icio ngũrũ. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto no oranĩrĩirie ũhoro ũcio hĩndĩ ya gĩikaro thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi akĩgomithania arũgamĩrĩri a honge ngũrani cia wonjoria na arĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ maraiga Akenya aingĩ matirĩ na ũhoti wa kũgũra nguo njerũ iria ikoragwo na thogora wa igũrũ gũkĩringithanio na icio cia mĩtumba, na maranĩirie na Wainaina wa Kamũkwa. Nchi zingine nyingi zimepiga marufuku mambo ya mitumba, lakini sera ya serikali ya Kenya ni kwamba kuna sehemu ya wananchi wa taifa letu la Kenya na ni sehemu kubwa wanayotumia nguo ya mtumba Kenya. Nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto akĩranĩra thirikari yake ndĩgwĩkĩrĩra mũkana wendia wa nguo cia mũtumba ona thengia wa mabũrũri mangĩ gwĩkĩrĩra mũkana wendia ũcio. Ndũmĩrĩri ĩrĩa yamũkĩrĩtwo wega nĩ endia a mĩtumba thoko-inĩ itiganĩte Nairobi makiuga namba nene ya Kenya nĩ magũraga nguo icio amwe na ũhoti wa gũthugunda mĩeke ya mawĩra gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ. Andũ arĩa othe makoragwo kawangware 70% madira na mĩtumba na niho methaga irio twa ciana ciao na nĩ mathomithagia twana twao na mbeca cia kũrĩha manyũmba mene. Koguo rĩu angĩkorwo ũndũ ũcio nĩguo ekĩte nĩ ũrĩa o mũndũ wothe angĩhoya tondũ actually ngĩninwo rĩu ona nĩndĩaremwo nĩ gwetha mbica ĩyo ũrĩa ngiuma. Tani rũcinĩ njũkĩraga thaa kenda ngakorwo ndĩ gĩkomba thaa 10 hau ũguo ngĩrĩte nyingũrwo nĩguo tũkoya fast camera nĩyo tũkendia gũkũ Kawangware kũrĩa tũmĩoya na 200. Rĩu agĩte kũmbaĩni nĩ atwĩkĩte wega mũno tondũ ithuĩ tũkũhota kũhũna na gũthomithia ciana citũ ithuĩ twĩ wĩra. Na ona thengia wa kũgĩa na rĩtana arĩa gũkũria iganda cia nguo njerũ gũkũ bũrũri-inĩ, mũingĩ ugĩte atĩ iganda icio itihotete kũhũnia mabata ma nguo ma mũingĩ kwa ihinda rĩrĩ, makiuga aingĩ a Kenya magũraga nguo cia mĩtumba kuona irĩ na thogora mũbacĩrĩre. Andũ maramenyerire nguo cia mũtumba na industry ya nguo njerũ-rĩ, cost ĩrĩa ĩngĩũka na nguo njerũ ya thaa ici-rĩ na maica marĩa mekuo bũrũri-inĩ ihinda rĩrĩ-rĩ, ti andũ matingĩ afford. Bado tũtirĩ tũrakinya hau no nĩ tũrĩkinya. Andũ-inĩ ha mũciĩ gũtugina na Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Inooro mũciĩ wa tugina. Tũingĩre Kĩrĩnyaga kũrĩa bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Kĩriko kũrĩa wodi-inĩ ya Inoi gĩcigo-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga gatagatĩ ĩrakinyĩra kĩhoto kĩa mũriũ wao ũrĩa ũroragirwo kĩnyamũ nĩ andũ matoĩkaine. Ũthuthuria ũrĩa ũratabanirio mwĩrĩ-inĩ wa Dennis Gĩthĩnji wa ũkũrũ wa mĩaka 25
uronania aroragirwo na njira kuhurwo mwiri-ini wake na arakua thutha wa kura muno na riri githiji arahurukio umuthi kwao mucii. Andu a nyumba yake magitongorio ni nyina Margaret Wanjiru ni moritie borithi kuhika utuiria wa njuragano iyo. Johnson Mureithi na riboti ino yake ha. Twario ni gwitu eitirwo bia mamunyitire arema make muitu kindu thae munanu tupau uguo ngitongero kuna mundu kwirire barabara ndathie ngikora ni mwana wakwa kumagia na bau ndi undu ungi ndi ndamenya na no nyende kiboto kia mwana wakwa kionekane. Nĩ mũciĩ-inĩ gwa Stephen Mũnene marĩ na mũtumia wake Margaret Wanjiru thĩinĩ wa itũũra rĩa Kariko wa Ndino ino gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ maremeirwo nĩ kĩeba kĩnene thutha wa gũkorwo mwana wa ũrĩa ũĩkaine ta Dennis Gĩthĩnji wa mĩaka 45 nĩ akorirwo oragĩtwo mita 500 kuma kwao mũciĩ kũrĩ mũthenya wa Kiumia nĩ ũndũ wa kũmakania barĩa oragĩirwo nĩ bakorirwo batigĩtwo thuti njerũ ĩkĩrĩtwo karatathi-inĩ ka naironi. Harĩ na thuti ya buru njerũ ekĩrĩtwo kabagi-inĩ ka buru aigĩtwo hau kando. Nyina wake nĩ atarĩirie ũrĩa matindĩte nake mbere ya gũkorwo agĩtĩrwo mwĩrĩ wake. Tũgĩtigana nake kĩroko akĩthiĩ mawĩra-inĩ make kũrĩa athiaga gũtue cai na ningĩ thiĩ na kũrĩa ndathiaga. Tũgĩcoka mathaa ma hwaĩ-inĩ ma thaa 10 tũkĩmũkora nĩ okire gwake toro. Kuma bau tukithii gwitũ kwambĩrĩria kũruga tũna mũrũ wa nyina tondũ twarĩ nake cai-inĩ. Twoka twakinya mathaa ma thaa 2:30 kiuga reke ndĩmwĩte gwake oke arie tondũ ndigaga ndacuria kĩburi bau agoka akarĩa agacoka agatiga vinga. Ngĩthiĩ gwake ndakorire no kĩburi ngĩkora aigĩte cabi barĩa aigaga na kuma bau ndianamwona rĩngĩ. Rĩrĩ mũndũrũme wa mĩaka 45 atanyĩte gũkorwo akĩburukio mũthenya wa ũmũthĩ. Postmortem yonanĩtie nĩ kũragwo oragirwo tũrĩa kacini yake ũrĩa ũĩkaine ta Victor Mũreithi aratarĩria. Postmortem ĩronania ahũrĩtwo mbere ya kũragwo tondũ mbaru ciake ciraunĩkangĩte biũ na akagĩa internal bleeding mahũri-inĩ na ona mũtwe nĩ ahũrĩtwo nĩ ararĩ nginya na internal bleeding ya mũtwe na nĩ haroneka nĩ ageretie kwĩ defend hanini tondũ arĩ na tũ scratches moko na tũ blood clot moko ũgundi-inĩ. Riboti nĩ Royal FM kuma thĩinĩ wa Wandino ino gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ njĩtagwo Johnson Mũreithi. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Kũngĩ nakuo borithi kũrĩa mwena wa Kuresoi ya rũgongo kaunti ya Naikuru nĩ marathuthuria kĩhumo gĩa gĩkuũ kĩa mũndũrũme ũmwe ũrĩa mwĩrĩ wake ũrakorirwo ndemu-inĩ ya Sirikwa. Aikari maroiga marekwĩra kũrĩ ũhũthũ mũndũrũme ũcio wokorwo gatagatĩ-inĩ akorwo nĩ worerutire muoyo na njĩra ya kwĩikia maĩ-inĩ. Nĩ riboti ya Joel Kimani wa Njũgũna ĩrĩa tũkwamũkĩra mohoro-inĩ maitũ marĩa mekũrũmĩrĩra. Akenya nĩ morĩtio magaikagia kabirũ ahũranĩri arĩa merũgamĩtie iturwa-inĩ ngũrani nĩguo magathuraga arĩa marĩ na cioneki na wĩigĩrĩrĩki wa kũmatongoria. Nĩrĩo rĩtana rĩheanĩtwo nĩ aikari itũra rĩa Kongowea kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ makiuga aikia kura aingĩ rĩu nĩ meriraga atongoria arĩa mathurire ithurano-inĩ hĩtũku cia mwaka wa 2022. Mwandĩki kũrĩa mwena wa Mombatha maĩ-inĩ nĩ Francis Madi. Makĩaria mwena wa Lights Kongowea kaunti-inĩ ya Mombatha, gĩcunjĩ kĩa aikari a Kongowea moigĩte ciama cia gĩũteti nĩ ibatiĩ gũkorwo irĩ na mĩrũgamo mĩrũmu nĩguo gũtigĩrĩra atongoria arĩa marahũthĩra ciama ici kwĩyethera iturwa cia gĩũteti nĩ marutĩra mũingĩ wĩra. Hamarĩtwa niĩ Mwaũra wa Ndung'u, no ciama nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ciĩna mũsimamo nĩgetha ikorwo ciĩna ũrĩa ciĩtĩkĩtie, nĩgetha ona andũ makĩingĩra ciama icio nĩ makamenya kĩama gĩakwa niĩ gĩtĩkĩtio na tarĩu kũrĩ ũngĩrwo ta Amerika ũkorwo na ciama nini mũno na ũkorwo nginya ona mangĩcindwo cio ndũgĩ matingiungaga na yangĩ ũkoragwo mararũgama na mũrũgamĩrĩri wao makĩrũĩrĩra mwananchi wa kawaida. Na rĩu ũguo gwitũ nĩ kũrigithĩtie ũramenya yani mbembe na mboco igathondũmoka na hamwe na itiramenyekana nĩ atĩ. Majina naitwa Enoch Wayoti. Hao wanasiasa wakija sisi kwa mwananchi wa kawaida huwa wanataka ile kitu inaitwa interest, yani wanaangalia upande wa kwao ili wao wakisapata, yani ni kama sisi tumefanywa daraja kama pale unaweza fuka Nyali Bridge ndio ende town, ukisafuka hiyo daraja ukimalizana na tena ukumbuke kama unaweza hitaji baadaye. Sasa unapata mtu akiwa kwa hiji jama akisajua ameazi au hapa anajua hata chaguliwa, inabidi tena sasa kuja na njia nyingine chama kipya ndio aonekane kama ni mpya lakini na ule mtu ni yule. Maroiga atongoria marĩkia kwĩgwatĩra iturwa cia gĩũteti matiririkanaga gũcoka na thutha kũrĩ mũingĩ ũrĩa wamathurire. Tondũ rĩu hena andũ twacagũrire na amwe maigĩte nginya na independent no ona matapicĩtwo mbunge nĩ mathiĩte ciama twamona state house na matapicĩtwo. Rĩu ũkona ti gũteithia marateithia mwananchi wa kawaida, kĩndũ kĩrĩa mareka nĩ maũndũ mao maretherera. Najua Kenya hizi vyama mingi yenye ililetwa hii democracy hata ndio naona inaua
maendeleo katika nchi yetu ya Kenya. Kama sasa hapa kuna viongozi tulichagua 2022 mpaka leo hii hawajairudi hata kwa ile kuambia hata nimewafanyia hii nimefanya hii hakuna kabisa, hata umjui, hata kipita hapa kio itakuwa imefungwa iko juu kabisa. Mathiĩte na mbere na koria Kenya matigire thĩinĩ wa gĩthurano gĩũkĩte matinahĩngĩcwo nĩ ũingĩ wa ciama. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho Madi. Tũthiĩ nja bũrũri. Na President wa America Donald Trump nĩ anĩrĩire atĩ thirikari yake no ĩrageria gũkinyanĩria ũiguithanio ũrĩa ĩkwĩgwatĩra gĩcigĩrĩra kĩa Greenland. Akĩarĩria kĩgomano kĩgiĩ wonjoria mũciĩ-inĩ wa Davos bũrũri-inĩ wa Switzerland, oigĩte akinyanĩria itua rĩu thutha wa kwaranĩria na atongoria ngwatanĩro ya mwĩgitio ya NATO. Trump ningĩ oigĩte nĩ agwagwĩte mũrũgamo-inĩ wake wa kuongerera igoti thũgũrĩ-inĩ ya indo cia kuma mabũrũri marĩa makoretwo makĩregana na ikinya rĩake. Gĩcigĩrĩra kĩa Greenland gĩkoragwo rungu rwa thirikari ya Denmark, na igeria rĩa Amerika gũkĩgwatĩra nĩkoretwo rĩgĩtũngio ũregani mũnene nĩ mabũrũri ma Rũraya. United States alone that can protect this giant mass of land, this giant piece of ice, develop it and improve it and make it so that it's good for Europe and safe for Europe and good for us. And that's the reason I'm seeking immediate negotiations to once again discuss the acquisition of Greenland by the United States, just as we have acquired many other territories throughout our history. But this would not be a threat to NATO. This would greatly enhance the security of the entire alliance, the NATO alliance. The United States is treated very unfairly by NATO. Riboti tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Amũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4 rũcinĩ. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ ithaa rĩrĩa ngwĩraga rĩrĩa tũgũcoka gũkorwo na mũini ũmwe mwega. Rĩu tũgũcoka gũkorwo na mũini ũmwe oro ũmwe, na nĩguo tũkoretwo tũgĩka. Ũyũ nake etagwo Wainaina wa Kĩandege. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Gathoni. Ũngĩthikĩrĩria rwĩmbo rũrũ nĩ ũkũrũigua wega, no menye kũrĩ kanda cia harĩa mwena wa Gĩthumo rwĩtagwo Gathoni part 1. Gathoni part 1 nĩ toguo ndagĩkwĩra nĩ ciringi 100 cia mbere na 100 cia kerĩ nĩcio itigarĩte. Star 236 star 2 hash. Gathoni part 1 ithaa tũkwendwo gũcanjamũka mũno. Orire na meri ya mekongwe oye yana ndigwe ura uketania na mami wanyu Gathoni switi Gathoni ye dare kora ya gesaria mbesa Gathoni njoke tekyo iki inya kwanyu dayora werera muno ni mahetia mareko wekire maito gwakira kara moetanirie na mami wanyu Gathoni no kiura kaimana. Gathoni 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 ye magaleka makenga orira Gathoni meindoreire yagambisa kudakwana garira muno tamenya ndio ekore wathire waimwo nĩ ngoroni ye geyoria kana nĩ gakuona Gathoni njakwane thayo. Gathoni takeuruta wajekerire mĩang'o mĩingĩ akiri ciakwa itire raini itherũ nĩ ndathũkire kĩongo Gathoni igũrũ rĩaku
kwendete Yangambisa kunakuana Rarira muno Ndamenya ndiwe kuria wathire Koimo ni ngoro niĩ Keroria kana nĩngakuona Gathani njoko nĩ thayũ Sauri kiandege Utire ando itagerete Bangu kinyanya ururu Oye ya taoni yothe Waigwange gweta ukenarua Gathoni Ikakua na mokera mwite Gathoni njoko nĩ thayũ Komagotu kongora kaora Kuku Nesirioro akukarĩra Nyerere Ena metwa nĩ gũkirĩrĩria Gathoni nĩ ũrĩa ndĩraigua Rĩega tũkorwo tũkĩnyitanĩra na ici cia mũthũngũtho Jeremiah Kĩng'ori nĩ njũĩ nĩ wona 100,000 cia kerĩ Jeremiah Kĩng'ori nĩ njũĩ nĩ waciona na rĩu tũthiĩ na mbere haha tirakwa gũte ndagĩka nĩ waigua rwa mbere Gathoni nĩora na nĩaga Gathoni gwathire atĩa nĩho kũigua nginya kũndũ akinyire Gĩthumo nĩ ithatũ rĩkoragwo na nyĩmbo mwaki na ici nĩ cia mũini ũmwe muthenya wa ũmũthĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Wainaina wa kĩandege rũrũ rwĩtagwo Gathoni part 2 ndagĩka 31 rĩu njitanĩre 100,000 cia kerĩ ici nĩ ngũgwĩtĩra wega ũkĩiguaga nĩ ũndũ wa mahinda rũrũ rwĩtagwo Gathoni part 2 *236 *2 hash *236 *2 hash nĩ kũingatwo aingatirwo nĩ mamu wao na indo ciothe agũcoka thiĩko Nawaigua Jaruo
ndamwira igua ri mucie na no cikumwita Black Beauty. Njamba cia Gĩthumo nĩ mwaki nĩ ikuoya mũndũ. Black Beauty. Rwĩmbo rwega mũno rwĩtagwo Waina Gathoni Part 2. Rĩu ũcio etwo Black Beauty. Ndiũka nĩ waigua njamba cia Gĩthumo Black Beauty. Rĩu na ithuĩ tũnyitane na Golden Brown. Kana njuge rĩu tũranyitanĩra na Chocolate Brown. Kwerwo atĩa? Chocolate Brown. Niko. Ni ndi mwega mwarimu na nyamu yo ndiraria na thauti nginyaniru jeje no ni cenjia tuigue ure ha guthie otherwise kwerwo ate ndire na kauru tutwe sawa riu ni ndirakuigua wega ni ndikuo ndikire mumenyerere ni mwathani Jesu na ndaikena ni gukuona tondu ndimenyaga ririo guka na ririo taguka ri programu ni cigo cinyitanite guku niguo no mdogo ni ugucierewa riu ri hari kiuria ngwenda gukuria twanaria nawe haha hindi twaritie ria muico wokire draw mubira wa Liverpool na ngana Arsenal ngana kaumbuthi kariko no riu ri muthenya wa kiumia niguo gwakorwo kuri Arsenal na Manchester United kuria Emirates Stadium kuria the Emirates Stadium na miaka itu riu tiga muoka thutha uyu ri ni kuri rwimbo rwainagwo ici cinagwo ni mbeu njithi ni kworagio gakati ya Man U na Arsenal nani mkali kati ya Manchester na Arsenal nani mkali Arsenal ri ni ukirite Man U ri itagikoneka mbere irariukire ndu hari handu ngiribariba kamwe coke ninge wacoke thi ithuĩ tũrĩa nini kũrĩa gwitũ mwena wa Mũrang'a kange mari harĩ kĩndũ twetaga gĩthima mbũri gĩthima mbũri wekagĩra matarũhe ũgagambia ka ũkagũtha gĩthima mbũri kũrĩa mata magũthiĩ rĩ ongorwo nĩ kĩndũ ũretha nĩho kĩrĩ nĩ muono ũcio nĩguo kĩrĩ rĩu gũtha gĩthima mbũri ujiri atiriri hena Arsenal na hari na timu ya muungano ya Manchester timu ya muungano wa Manchester yani Manchester United na nĩ andũ no marigwo nĩkĩ ũramĩta muungano nĩ tondũ rĩu andũ arĩa angĩ othe thũ cia Arsenal othe magaikorwo thutha wa kĩrabu kĩa Manchester United nĩkĩo rĩu Manchester nĩ muungano wa vilabu magĩthaka na Arsenal muthenya wa kiumia by the way niĩ timu ĩrĩa thũrĩte pio ri no City no Manchester City aya ngi ni kana ni Arsenal ri kana ni Man U you do not care no ritariri ngienda Arsenal ri tondu riu ri Arsenal ngiria ni ndiona ina ka chance kegega City ndikari ligi riu ni twakwerewa haku ni twaku understand wega biyo ni undu wi thu nene ya Manchester City no riu ino ni ngucanio ya Manchester na andu megwitwo Arsenal Manchester City twamonirie kawama last weekend by the way reke twarie ma mubira ucio natigane hari ringi hihi utaingiranire wega ri City ngiraria rugano
ni rugano ngiraheana ni ngakinyite ithano njega itari na kiuria ona ni ciakinyite ithatu ikigucio ndeka cia nyongerera yes koguo na haha andu megwitwo Arsenal ni tucokete gutire mundu wi AFCON ihinda-ini riri squad ya mundu gwitwo Michael Carrick ichonjo ndigwiciria ena nguraro cingikorwo cikigiriria ati hena undu atangihota gukorwo agithaka 100% na ni undu wa gitumi kiu ni undu wa aigithia aria tagweta nigetho tuthomere mathako ni undu wa aigithia mundu akanatikira gute mbeca ciake ni maniu sikubali kupoteza ni maniu haya tuthomere no ni uhotani muceke muno uhotani muceke reke njugi atiriri no kuria mundu urangenirie muno etagwo Mbeumo nuonire nyamũ igĩrĩire in fact mekĩte counter then counter iria mareka nĩ iria ciekagwo hĩndĩ ya Ferguson maniu na niona mũcomokera wĩna mũthuri wĩ hau ũtinda ũkinanyo gũkũ nenda-inĩ ati mamwĩraga nĩ mũkũrũ muno tagwo Brian muthuri ucio wa kihara no reke njugi atiriri ni hega anyway ni hega ona Arsenal mesawa koguo ngucanio yo no ikorwo no reke ndugame na Manchester United asante tondu nikio kirabu giakwa kiria gikoragwo gikiromerera Netuva wa mathako right bamba mwana michezo tuingira iharo-ini na the Super Lady Mugure wa Karuiro anyititemi a mathako tauni-ini ya Mairoinya gukune kaunti-ini ya Nyandarua marenda ruhonge rwa kuroboia ni na mbeu njithi na mathako agutigirira igina iria igayagirwo ruhonge ruru ni ciakinyira mbeu njithi aya amakiria athaki a mubira wa maguru orondo mwe na aria matengeraga mahenya maraneirie na mwandiki witu coaches Patrice Simbili anyiti itemi mwanya a muthako wa mubira wa maguru muciini wa Mairoinya kaunti-ini ya Nyandarua nimeyumiritie na kuga ati ni wega thirikari ya kaunti kuhitukira kamiti ya mwanya ya mbeu njithi na mathako gukorwo ikiumira na mitaratara na mibango mikinyaniru na mikindiriku ya kuona ati ona thengia wa mbeu njithi aria matanaheirwo na kiheo giki kia mubira wa maguru gukorwo magithi na mbere korwo makimariha tajire mwe ya kumakuria na kumarugamirira kimuturire. Mimi naitwa Peter Maina. Hiyo maneno ya sports na employment ya vijana ni kitu ambayo imefinyiria sisi, na tungetaka serikali ya county itafute mbinu ya venye itaweza kufanya vijana wengi wa participate kwa michezo, ndio pia waache kukua idle na kutumia madawa ya kulevya na pia pombe haramu. Itagwo maceria mukua kuma itura ria Ndaragwa Nyandarua county nguria mbeca cia youth cia tengo cia sports ekicithi ciute wiro ria ciagire gukorwo cikiruta na ni nguria gavana Badrisha arori uhoro marari ihinda-ini riri athaki aingi matura-ini maingi kaunti-ini ya Nyandarua na aria muno ni mbeu njithi mathiete na mbere guciteaniria na kuingiria thiini uhuthiri-ini wa madawa ma kulevya no nyui wa njohi ciibango magitetera ati iheo ici ciao cia mathako citiramaguna. Ngiripota Nuru mathako kuma kaunti-ini ya Nyandarua Jeta Coaches Patrice Simbili. Muthaki wa tene kirabu-ini kia Gor Mahia na timu-ini ya Harambee Stars Benson Omala riu ni aguritwo ni kirabu kia Nairobi United kuria maritungataga na muru wa nyina Duncan Omala akibarua kinene kia ario aya eri anyina ari Jumapili ino kiharo-ini kia Nyayo na Boys mekionana Gajaithire na Azam FC ya Tanzania garagano-ini cia ligi ya CAF Confederation Cup igithakwo thaa 10 cia hwaini nacio itari njikire mukonde ni irakuruhania coach wa tene wa Harambee Starlets Godfrey Odol Kenanio Solo na kirabu kia Nairobi United agitanywo kurugurio ta coach mweru ithenya-ini ria Nicholas Moyoti uria waikirio oja na muthiaci githama na thuguri ya thaki ligi-ini cia uku bururi-ini mugwimi wa bao kirabu-ini kia St Joseph's Youth Boniface Nyabuto ni abikite meharirie na kirabu gia Kakamega Homeboys guku nako kairetu timu-ini ya bururi ya under 17 captain Halima Imbachi agitonya kirabu-ini kia Police Bullets ya airetu. Ja wa bururi athaki kuma Algeria Lucas Dan na Rafiki Belgali megwikara heho-ini kwa ihinda aria ngucanio igire na inya na mutaratara ucio ari kumana na gicanjama kiria matumurire mbitika-ini yao na Nigeria ikereka ria quarter finals hingo ya ngaragano cia AFCON. Mbitika-ini ino Algeria makorirwo makiimwo mweke wa penalty ona gutuika ni macokire kwanurwo na bao igire atari macokio ni the Super Eagles bao cia athaki Victor Osimhen na Cole Adams. Kiama kia mubira Algeria FAF ni
nikio kimarutĩire mũkana ũcio thutha wa gũtocwo fine ya $100,000 nĩ CAF kumana na nditimunano ĩrĩa yagĩire maimwo penalty. Athaki aya magakorwo marĩ nja ngucanio-inĩ cia hingo ya gwetha tigiti wa AFCON ya 2027, no ĩndĩ FAF nĩ ĩracokia cira riko makorwo makĩregererio matua macio. Muthia mbĩtĩka-inĩ cia tennis bũrũri-inĩ wa Australia nĩcio Australian Open, Novak Djokovic aikirie nja mũthaki namba 141 thĩinĩ wa thĩ Francisco Mastrelli akĩroko kĩa ũmũthĩ na kũingĩra raundi-inĩ ya gatatũ hĩmbĩtano-inĩ ici igĩthakĩrwo mwena wa Melbourne Park. Mũsalbi ũyũ ahotanire na seti cia 3-3, 6-2 na 6-2. Djokovic rĩu egũcemania na Mũchina Shang Janqing kana Boutique Van de wa bũrũri wa Netherlands thĩinĩ wa ikereka rĩa raundi ya gatatũ. Bamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njata the Super Lady Mugure wa Karuiro. Nĩ tuva wa mathako na Noro FM. Nĩ igĩtamba thĩ yothe handũ ya rũma kuma ngumo njega gũkũ Afrika o nginya kũhe andũ mwĩgitio wa kĩmbeca thĩ yothe handũ ya rũma. Rĩu insurance yaku nĩ yambatĩrĩte gĩkĩro kĩngĩ na Allianz.com ũmũthĩ. Hihi nĩ ũrabatara mbeca cia gũtangĩkĩra mabataro ma naihenya ta kũrĩhĩra mwana waku bithi, kũrĩha bili ya thibitarĩ kana ũndũ ũngĩ wa hinahi? Ndũkamake, Amuberi app haha gũtangĩkĩra mabataro maku mothe ma kĩmbeca. Ũrabatara o kũ-download Berry app kuma Google Play Store hatarĩ marĩhi, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100 ĩmwe kwa ĩmwe nginya M-Pesa-inĩ yaku. No oe ngombo ihinda o rĩothe kuma kwa Berry app amwĩra heana motungata mathaa 24. Berry app nĩ ĩgitagĩra thiri ciaku amu ndĩtũmagĩra mũndũ ũngĩ ndũmĩrĩri cikwĩgiĩ. Download Berry app ũmũthĩ kuma Google Play Store, wĩyandĩkithie na ũhoe ngombo ĩrĩa ũrabatara. Berry app, quick, private, trusted. Berry app nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ bengi nene ya CBK. Nĩ rwega mũno rwĩtagwo kanda cia mĩgũnda. No andũ no magwĩte garagaria, andũ magwĩte mũndũ wa moko, andũ magwĩte mũndũ wa mũgũnda. No ici kanda cia mĩgũnda tiga nĩcio ndiũ ũrĩa tũngĩikaraga gũkũ mwena wa Nairobi. Tiga nĩ kanda cia mĩgũnda na harĩkorwo mama thutha wa ndagĩka tu 15 no njĩtĩre kanda ĩmwe ya mũgũnda ciringi 100,000 ĩrĩa ciatigara na harĩkorwo twaria nayo bũrũri wothe ũkĩiguaga. Ũngĩkorwo rĩ kanda ya mũgũnda kana harĩa ũrĩ oya thimũ yaku rĩu tondũ ciatigara ndagĩka 15 ũkũhihinya star, ũkũhana tarĩ kũhũra ũrahũra. Ona ta ũrĩa njũririe mũndũ ũrĩa wa mbere anjĩra ageririe ithaa rĩa thinacara-inĩ, ona we wahota kũnjĩra nĩ wagerio rĩu. Ũkuoya thimũ yaku star 236 star 2 hash. Ndũkamake kana wĩ kanda ya mũgũnda. Star 236 star 2 hash. Ũhihinye ga kũhũra. Ini tutũragio nĩcio na tũirumage.
Okona waru ona matunda mega. Nairobi muturagio ni kanda cia migunda. Nairobi muturagio ni kanda cia migunda. Uyu etagwo Wainaina wa Kiandege. Rwimbo ni kanda cia migunda. Kanda cia majamba. Star 236 star 2 hash. Mwanake otindaga ofici wĩra-inĩ mũgwanja yakinyoteng'eraga mũkawa-inĩ ũkerwo uge kĩrĩa ũkwenda mũkawa ũkoigo heo ngima nyama na kacimbari Jumatano na Jumamothi gĩgĩathĩ marigiti nĩ tene tondũ nĩyo bengi yakwa ĩciri thoroko na waru na nyanya ndatwara marigiti nokaga na mbeca tiganĩire kanda cia mĩgũnda ũkona waru ona matunda mega Nairobi mũtũragio nĩ kanda cia mĩgũnda Nairobi mũtũragio nĩ kanda cia mĩgũnda Wainaina wa Kiandege. No ririkane kanisa nĩ rũroka. No rwa Wainaina, no rwa Wainaina. Mwanake otindaga ofici wĩra-inĩ mũgwanja yakinyoteng'eraga mũkawa-inĩ ũkerwo uge kĩrĩa ũkwenda mũkawa ũkoigo heo ngima nyama na kacimbari Jumatano na Jumamothi gĩgĩathĩ marigiti nĩ tene tondũ nĩyo bengi yakwa ĩciri thoroko na waru na nyanya ndatwara marigiti nokaga na mbeca tiganĩire kanda cia mĩgũnda ũkona waru ona matunda mega Nairobi mũtũragio nĩ kanda cia mĩgũnda Nairobi mũtũragio nĩ kanda cia mĩgũnda Rũrũ rwĩtagwo kanda cia mĩgũnda. Rĩu rwĩmbo rũrĩa rũroka nĩruo nyendete mũno. Rwĩmbo rũrũ rwatũmire nginya thiĩ harĩa Sauri. Sauri ũgũkinya handũ hetagwo Mairũ-inya. Wauma Nyahururu ũkinye Mairũ-inya wĩune guoko kwa motho. Ũhetũke mũtitũ kũndũ kũgarie mũno mũtitũ wĩtagwo wa Ngai Ndeithia. Wahetũka mũtitũ wa Ngai Ndeithia nĩguo gũkinya Sauri. Ngĩcemania na mũthuri wetagwo Kamenja. Na Kamenja nĩ erĩgĩte kũritaya tondũ arĩ na kĩrabu hau. Hau nĩho rĩu Wainaina wa Kiandege aikaraga hau nja ha mũtigaire Ikua. Ikua nĩ gũcinĩrĩra acinagĩrĩra agacinĩrĩra indo iria ciothe icinagĩrĩrwo. Rĩu kana na njĩra nguhĩ arutaga wĩra wa gũcinĩrĩra na cuma. No nĩ erĩgĩte kũhurũka kũringana na ũrĩa Kamenja anjĩrire. Rĩu mũndũ wetagwo Kanisi nako gaikaraga nĩ gakoragwo hau. Na harĩ mũthuri wakoretwo aneo Golden Handshake gwĩcia kwarĩ mĩaka-inĩ ya 1990s. Athathayaga mũndũ kĩhara Kanisi. Agathathaya kĩhara gathee gagaita rũta. No cio tiguo horo. Niĩ rwĩmbo rũrũ rũtũmaga ndĩyũrie atĩrĩrĩ, haha harĩ na andũ atatũ. Haha harĩ na mũndũ ũgwĩtwo harĩ na mũthuri ũyũ. Harĩ na ikanga. Ikanga rĩa ndogino. Na harĩ njamba ng'eni na harĩ tũmwana twa thukuru. Njamba ĩno ng'eni nĩ ndĩmĩiguagĩra tha gũkĩra mũndũ wothe. By the way ũngĩgakorwo ũrĩ mũgeni ũthiĩ handũ we njamba ng'eni. Na rĩu ngũririkanie thutha wa ndagĩka 8 no kinya na no mũhaka njĩtanĩre ciringi ngiri 100 gũtiramakania wĩkwo andũ magwĩtaga atĩa wahota kũgeria rita rĩrĩ no hota nayo ya thimũ yaku nĩ star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. By the way no kũiguĩra tha mũno harĩa yothe. Niĩ nĩ kanda ng'eni. Tondũ ikanga nĩ kwĩrũmithia ngũĩ njohe. Mwaki gũthũngũthania mũndũ kĩrĩo kĩa maeni mawara maingĩ taga thungura
Zero wa ciana arĩ Kĩanyaga aranjĩra nĩ tũmwana twa thukuru. Gathee kau nĩko ndakwĩra gakoretwo kaheo golden handshake nĩ Kamĩnja wanjĩraga we mwenyewe. Ai nikadeo ngeni nĩyo njiguagĩra tha mũno no nĩ ũkũigua ũhoro wa ikanga rĩa ndogino. Kanisa njiguaga tiarĩ koru na nĩ ndakorire kanyambu hau. Yes, rĩu ciatigara tu ndagĩka 5 bũrũri wothe wa Kenya ũkĩiguaga njitanĩre mbeca cia mũthia nĩcio ici ciringi ngiri 100. Mũndũ gwĩtwo Kamonde njĩrĩgĩte niĩ rwĩmbo rũrũ rwa Wainaina wa Kĩandege rũgĩtũma thiĩ nginya handũ hetagwo Shauri. Shauri moyo. Shauri akamenge tũkĩnyua. Shauri Kamenja tũkĩnyua njohi. Nĩ wanyita mũthuri ũyũ wĩtagwo Kamenja ngĩmũkora hau Shauri. Nĩ taũni ĩrĩ harĩa Nyahururu ũingĩre mairo 4 ũthiĩ handũ hetagwo mũtitũ wa Ngai Ndeithia. Nĩ ũrĩ waũigua hau hatirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩthiĩ kũrĩa mwena wa Laikipia rĩ nĩ kũrĩ marĩtwa nĩ ũkũigua Ngai Ndeithia. Maũndũ nĩ merĩ wĩyũmĩrĩrie no kũrĩ wĩthare na kona mbaya. By the way ũngĩũria andũ nĩ moĩ kũu guothe maũndũ nĩ merĩ rĩu nĩ harĩa hatuĩkaga nĩ gũkua kana kũhona. Nĩ gũkĩrĩ wĩyũmĩrĩrie wĩthare nĩ kũrĩ kona mbaya. Rĩu haha hetagwo Ngai Ndeithia. Wahĩtũka Ngai Ndeithia rĩ nĩho gũkoraga taũni ka mbaũ itoĩ kana hihi nĩ gakakĩtwo. Hau nĩho rĩu ũrĩa akoragwo. Nĩho wamũkorire. Niho rĩu ndakorire Kamenja. Rĩu akĩnjĩraga Wainaina wa Kĩandege aikaraga hau nja ha mũthuri harĩ mũtĩ hau na mũthuri wacinagĩrĩra wetagwo Ikua. Rĩu akerorera ũrĩa kũrathiĩ. Kanisa nako harĩ mũthuri wakoretwo aneo mbeca cietagwo golden handshake. Arehwo na gũkũ Nairobi na Kĩhara. Rĩu gakaga menderio mũcuba ũguo gagathuguaga gathe. Gathe gakaihũgia cati na ruta. Ũndũ ũrĩa ũkĩmakania haha kana ũndũ ũrĩa wĩho rĩ hena andũ atatũ. Kanisa ĩrĩ kena andũ ana. Hena gathe gaka. Hena kanda ng'eni. Ndio kana nĩ ona kanda ĩgathiĩ handũ ĩrĩ ng'eni ĩkona ta ya gwĩra. Rũcinĩ rũrũ rũngĩ Ndeithia ina tigiti. Ũyũ ũramumunywo cati ĩkaihũga rĩ gaka gathe karĩita cati ruta cati ĩkaihũga rĩ nĩ Kamenja kana no. Kamenja nĩwe mwenye rĩrĩ nĩwe mwene kĩrabu na by the way ona araritaire oro rĩu ona ndĩna namba yake haha mwanake wake aroya kĩrabu kĩu. Rĩu kaka nĩ gathe gokaga kũnyua ha Kamenja. Nĩwona
Nĩ gathego ka kũnyua. Rĩu nako kanithĩ-rĩ. Nĩko karamumunya gathego. Gatiakĩruta wĩra, gatiakĩruta biacara hau ya kĩrĩa. Ĩrĩa tũtakũgweta. Rĩu gathego gaka goka-rĩ makaingĩra hau. Na nĩ ta makĩoaine na Wainaina wake ndege. Rĩu nĩ rũigua rauga wendo wake ndakwenda. Gathego gathuguo kĩhara ũgakĩgũraga njohi. Gagĩtagia nyama. Sati ĩkaihoga. No rĩu ũcio tiguo mũico harĩ kanda ng'eni nĩ ndĩmĩiguagĩra tha mũno tondũ yokire ĩgĩteng'erio ũguo ĩgĩtindĩkwo ũguo nĩ kanitha rũcinĩ yahoyaga tigiti rũcinĩ yaugaga mateithia ina mabathi mũndũ ekoraga ona nĩ harĩ ikanga harĩ ikanga rĩa ndogino nginya rĩu rĩrĩ orokuo ndogino naho nĩ na hau igũrũ rĩu rĩu ikanga rĩrĩ rĩgũka rĩgĩkuaga o kanitha ũyũ karĩ koru na ndwaigua kanitha karĩ mwaki kanitha tathakai rwĩmbo rũu guothe yani rĩngĩ rwĩtagwo Nancy rwa kanitha rwĩtagwo Nancy rwa Wainaina wa Kĩandege ũngĩrũthaka rĩ no igwĩtie andũ aingĩ mangĩina take. Hello. Yes. Wĩ mwega? Nĩ kwega. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro ĩ. Eh. Salome Mũcina hakuhĩ. Nyahururu. Salome. Sangapi yo? Nĩ thaa 4 yatigaria ndagĩka 5. Gai. Kayũrĩ ngari-inĩ. Ate? Kayũrĩ ngari-inĩ. Aca ndirĩ ngari ndahora ũrĩa bariu. Halo? Wĩ wĩra-inĩ? Ũkoragwo Nyahururu? Ngoragwo Nyahururu. Ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Ndutaga wĩra wa mũkawa. Wendagia mũkawa? Mũkawa ũrĩkũ? Wĩtagwo Glory Hotel. Ũkoragwo hana Nyahururu nĩ ndĩmĩũĩ mũno. Ũkoragwo Jaus, nona bypass haha Jaus. Ũkoragwo hau junction. Wandĩkĩtwo hau? Aca nĩ wakwa. Nĩ waku? Mũkawa reke andũ marĩe wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Glory Hotel. Glory Hotel? Mandathi nĩ wendagia na indo iria ingĩ? Ate? Mandathi nĩ wendagia? Mandathi, tapu, gĩtheri, managu. By the way, cai na indathi irakinyia kĩ kũu mwena wa Nyahururu? Gũkũ cirĩ goro indathi nĩ ciringi 20. Na cai nĩ 20. Icio nĩ 40. Rĩu hauma na mũndũ wa mũthio kwamũkagĩra 100,000. Na etagwo Salome Mũcina. Thengio kwĩ Ngai. Salome kwanyu nĩ kũ? Ate? Kwanyu nĩ kũ? Gwitũ nĩ Naivasha. Naivasha itũra rĩgwĩtwo atĩa Karaĩ? Hetagwo ha Makara hau ũguo. Hakuhĩ na ha? Hakuhĩ na karũĩ ga Karatĩ. Hakuhĩ na Karatĩ? Gwĩtagwo kwa Mũcina. Koguo kũhana ta ũrambata na kũrĩa njĩra ĩno ya kwambata na kũrĩa kwa Wamagui. Ate kwa? Kwa Wamagui. Hello. Aya, kwanyu nĩ Karatĩ? Ate? Kwanyu nĩ Karatĩ? Ndũgũkinya Karatĩ, hetagwo ha Makara tondũ nĩ hakuhĩ na rũĩ. Aho harĩa rũĩ-inĩ gataraca karĩa koru.
gatarasa kau koru riu ko imwe no cio wa kianda nĩ ndakena mũno mũndũ ũgwĩtwo Salome na Ngai agĩkũrathime geithia mũndũ ũmwe kũu Nyahururu. Ngai Ngeithiri mũrata wakwa etagwo Lucy na Zakari na Zakari nĩ wega mũno mũndũ ũgwĩtwo Salome. Sawa sawa. Thank you. Nĩ wakĩigua cio arĩ kamũkawa-inĩ gake toi nĩ kũ toi mũcere ndarasa iria thũku no nani kuma hĩndĩ ĩrĩa for the last 20 years ngoretwo mũgambo-inĩ wa mũrĩmi ndigwĩcia bũrũri ũyũ ũronaha kũrĩ handũ itoĩ gũkorwo ya thikũ ithatũ kana inya per week ndigwĩcia harĩ handũ ona thĩinĩ wa Kenya ũngĩnjĩra ngoro nginya tũcunguru tũrĩa kũrĩa kũriku rĩu nginya hau nĩ ndĩrona gataraca karũĩ-inĩ kau rĩ he gataraca gaceke yani ti gũthũka ngari tingĩhetũkanĩra igĩrĩ na ndiyo ndaraca ĩyo yaregire gũthondekwo nĩkĩ by the way yaregire gũthondekwo rĩu gũtirĩ nĩ kũndũ kũingĩ mũno ingĩkorwo njũĩ yani nĩ hinya mũno ona ndigwĩcia nĩ ndahe mũndũ mbia haha ngarigwo nĩ kwao nĩ hinya mũno nginya tũrungubi nani nĩ thiĩte mĩaka mĩingĩ ndũkĩoe na nyuĩ mũngĩgagĩkinyia ta rĩu korwo nĩwe kamonde woe ngari ũmũthĩ mĩaka 20 rĩ nĩ hangĩkorwo toĩ nginya na Ikuru ti kũ nĩ mũgambo wa mũrĩmi ũgũceretie nĩ mũgambo wa mũrĩmi ti mũcoe ti kĩrĩa ti ndĩtwarĩte ti vacation niĩ harĩa thiĩte vacation rĩ nĩ harĩa rĩu nyonaga hega ta rĩu ta Kang'o ka Jaramogi ndĩrarĩ ho nĩ ũkũhaigua ũgathiĩ ũgakora ĩno nĩ kĩrĩa ya Raila cia mwana wa kerĩ na hau ya tata werĩ na harĩa thutha ya kerigainie na ya baba wao rĩu hau Kang'o ka Jaramogi karĩ hakuhĩ na taũni ĩtagwo rĩrĩ Bondo. Mombatha nĩ ũthiĩte? Mombatha gũtirĩ handũ ona haitoĩ nginya gũtubĩra mũco nĩ ũtubĩrĩte rĩu teka atĩrĩrĩ kwanja rĩu ũngĩkenda kuona ũhoro ũthiĩ Mombatha ta rĩu nĩ ũrĩwombũrithio nĩ Amina gwĩka atĩrĩrĩ ngathiĩ Mombatha ngaingĩra maĩ-inĩ twathiĩte tũrĩ njamba ithatũ tũkaingĩra maĩ-inĩ mũrĩ aikatu twaingĩra rĩ tũtigũgĩtinda ho mũthenya mũgima rĩu niĩ kĩande ngĩcoka na gĩcagi rĩ ngĩrigwo nĩ kũrwara tondũ ndethwaga ũguo hakauma scale ũrwona scale ingĩ rĩu ngĩra njamba ũngĩ atĩrĩrĩ kaĩ kũndũ kũrĩa kũrahanaga atĩa nake akĩnjĩra ona nĩ arorio nĩ mũtumia mũharĩ ũyũ waruta nĩ tondũ arethwo ũguo mũharĩ hakuhĩ ũiyũre kacuku no kamũtu anyway nĩ ndakena mũno mũngĩhota rĩ na nĩ mũkĩrathimwo rĩ thakai kanitha rĩngĩ tũgathaka ndĩkaigue rĩu ĩgagĩthakwo wĩta mũthikĩrĩria I know tũgathaka Inoro Mogene Montare Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Inoro Oroshine Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa inya rũcinĩ nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Kariko kũrĩa wondi-inĩ ya Inoi gĩcigo-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ ĩrakinyĩra kĩhoto kĩa mũriũ wao ũrĩa ũroragirwo kĩnyamũ nĩ andũ matoĩkaine. Ũthuthuria ũrĩa ũratabanirio mwĩrĩ-inĩ wa Dennis Gĩthĩnji ũrĩa ũrarĩ na ũkũrũ wa mĩaka 25 ũronania aroragirwo na njĩra ya kũhũrwo mwĩrĩ-inĩ wake na aracoka gũtorio nĩ nguraro thutha wa kura mũno. Na rĩrĩ Gĩthĩnji arahurũkio ũmũthĩ kwao mũciĩ, andũ a nyũmba yake magĩtongorio nĩ nyina Margaret Wanjiru nĩ maroria borithi kũhĩka ũtuĩria wa njũragano ĩyo. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga Johnson Mũrĩithi nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ wa kĩeha. Twario nĩ gũitwo ĩtirwo rĩa mamũnyitire arema makĩmũita kĩndũ thae mũnanu bau ũguo ngĩtwo ngĩrwo kuna mũndũ ũkuĩrĩire barabara ndathiĩ ngĩkora nĩ mwana wakwa kumagia na bau ndĩ ũndũ ũngĩ ndĩ ndamenya na no nyende kĩboto kĩa mwana wakwa kĩonekane
nĩ mũciĩ gwa Stephen Mũnene marĩ na mũtumia wake Margaret Wanjiru thĩinĩ wa itũũra rĩa Kariko wa Ndino ino gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ maremeirwo nĩ kĩeba kĩnene thutha wa gũkorwo mwana wa ũrĩa ũĩkaine ta Dennis Gĩthĩnji wa mĩaka 45 nĩ akorirwo oragĩtwo mita 500 kuma kwa mũciĩ kũrĩ mũthenya wa Kiumia nĩ ũndũ wa kũmakania barĩa oragĩirwo nĩ bakorirwo batigĩtwo thuti njerũ ĩkĩrĩtwo karatathi-inĩ ka naironi. Harĩ na thuti ya buru njerũ ekĩrĩtwo kabagi-inĩ ka buru aigĩtwo hau kando. Nyina wake nĩ atarĩirie ũrĩa matindĩte nake mbere ya gũkorwo agĩtĩrwo mwĩrĩ wake. Tũgĩtigana nake kĩroko akĩthiĩ mawĩra-inĩ make kũrĩa athiaga gũtue cai na ngĩthiĩ na kũrĩa ndathiaga tũgĩcoka mathaa ma hwaĩ-inĩ ma thaa 10 tũkĩmũkora nĩokire gwake toro. Kuma bau tũkĩthiĩ gwitũ kwambĩrĩria kũruga tũna mũrũ wa nyina tondũ twarĩ nake cai-inĩ. Twoka twakinya mathaa ma thaa 2:30 kiuga reke ndĩmwĩte gwake oke arie tondũ ndigaga ndacuria kĩburi bau agoka akarĩa agacoka agatiga thinga. Ngĩthiĩ gwake ndakorire no kĩburi ngĩkora aigĩte cabi barĩa aigaga na kuma bau ndianamuona rĩngĩ. Rĩrĩ mũndũrũme wa mĩaka 45 atanyĩte gũkorwo akĩburukio mũthenya wa ũmũthĩ. Postmortem yonanĩtie nĩ kũragwo oragirwo tũrĩa kacini yake ũrĩa ũĩkaine ta Victor Mũraithi aratarĩria. Postmortem ĩronania ahũrĩtwo mbere ya kũragwo tondũ mbaru ciake ciraunĩkangĩte biũ na akagĩa internal bleeding mahũri-inĩ na ona mũtwe nĩ ahũrĩtwo nĩ ararĩ nginya na internal bleeding ya mũtwe na nĩ haroneka nĩ ageretie kwĩ defend hanini tondũ arĩ na tũ scratches moko na tũ blood clot moko ũgundi-inĩ. Riboti nĩ FM kuma thĩinĩ wa Wandino ino gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ njĩtagwo Johnson Mũraithi. Kũngĩ nakuo borithi kũrĩa mwena wa Naikuru na nĩ gĩcigo-inĩ gĩa Kuresoi ya rũgongo nĩ marathuthuria kĩhumo gĩa gĩkuũ kĩa mũndũrũme ũrĩa mwĩrĩ wake ũrakorirwo ndemu-inĩ ya Sirikwa. Aikari maroiga marekũĩra kũrĩ ũhũthũ mũndũrũme ũcio wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ akorwo niwe ũrerutire muoyo na njĩra kwĩikia maĩ-inĩ. Nĩ Joel Kimani wa Njũgũna ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcio wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ ũrarutirwo ndemu-inĩ ĩyo nĩ aikari ũnyitanĩri-inĩ na maabitha a borithi. Aikari makiuga matinahota gũkũrana mũndũrũme ũcio. Mũndũ ũyũ arĩkia kũrutwo nĩ mũndũ tũtanamenya nĩ mũndũ wakũ, tũtiramũmenya kuma andũ aingĩ na andũ arĩa othe mauma itũra rĩ matinamũmenya. Koguo mũndũ angĩgũhe mũndũ wao ũrĩte athiĩ kũrĩa mocarĩ ya Moro amũroretwo nĩ kuo atwarwo. Nĩ mũndũ wa makamu, nĩ mũndũ mũnini na nĩ mũndũ wĩna dread. Nĩ ndeto ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũnini wa Cibũ Alan Mwangi ũrĩa augĩte ũtuĩria nĩ wambĩkĩtwo nĩ maabitha a borithi nĩguo gũkũrana kũrĩa mũndũrũme ũcio angĩkorwo araumĩte. Mũndũ toĩkaine itũra rĩrĩ tondũ hauma na andũ aingĩ mũno arĩa mageririe kũmuona no gũtirĩ ona ũmwe ugire nĩ amũĩ. Ũguo nĩ tũrahoya matũra marĩa tũriganĩtie marĩa mariganĩtie hii na Sirikwa mangĩigua mũndũ wao ũrĩte tondũ nĩ arĩkia gũtwarwo mocarĩ nĩ borithi Saturation Police Station no mahote gũthiĩ kũrora kana hihi no mone mũndũ wao kũu. Aikari mathingatĩte mbeũ njĩthĩ kũmathaga motaro rĩrĩa magũmĩrwo nĩ moritũ ma mũtũrĩre kana rĩrĩa mũndũ angĩigua aingĩhĩirwo nĩ meciria kuona ciĩko nyingĩ cia kwĩruta muoyo iraumana na andũ gũkira. Koguo andũ aya nini ngĩmoria kwĩyũraga ti suluhisho, tafadhali makĩria itũra-inĩ rĩrĩ ritũ rĩa Tombo magerie tu mũndũ kwĩyethera ũndũ wa gwĩka na kwaga kwĩingĩrania na ũrata wa andũ arĩa marate andũ arĩa angĩ. Hata ukiwa na stress, try how to cope that stress. Jaribu kitu yenye unaweza ukafanya. Hata kama mmefurugana na jamii yako, mmefurugana na wazazi, tembea hapo kwa barabara, ukiona nature najua utarudi sawa. Ciĩko ta ici nĩ irekĩka mũno. Kĩrĩa ingĩhoya nĩ atĩ njamba njĩthĩ nĩ matige kuona ta mathĩna me maingĩ mũno. Mũndũ angĩrĩkia kũnyitwo nĩ thĩna fulani kũrĩ andũ mataranaga, kũrĩ pastors, kũrĩ nginya wabici citũ, kũrĩ arata, tiga kũiga kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ yaku. Nĩ wega gũkiumbũra nĩguo no wone mũndũ gũteithia tondũ rĩngĩ ona mathĩna marĩa meko rĩngĩ nĩ manini. Kĩrĩa thĩna ona ũngĩkorwo wĩ mũnene atĩa gũtirĩ thĩna ũtarĩ suluhisho. Mwĩrĩ wa mũndũrũme ũcio nĩ ũrĩkĩtie kũigwo nyũmba-inĩ ya kũiga kuo ya thibitarĩ wa Moro. Aikari makĩũrio gwĩkinyia kuo angĩkorwo marĩ na mũndũ ũrĩte. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Sirikwa gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kuresoi ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Ja bũrũri president wa Amerika Donald Trump nĩ anĩrĩire atĩ thirikari yake nĩ ĩrageria gũkinyanĩria wĩiguithanio wa ũrĩa ĩkwĩgwatĩra gĩcigĩrĩra kĩa Greenland. Akĩarĩria kĩgomano kĩgiĩ wonjoria thĩ yothe mũciĩ-inĩ wa Davos bũrũri-inĩ wa Switzerland, augĩte akinyanĩria itua rĩu thutha wa kwaranĩria na ngwatanĩro
ya mwĩgitio ya NATO. Trump ningĩ arauga nĩ agwagwĩte harĩ mũrũgamo wake wa kuongerera igoti thũgũrĩ-inĩ ya indo cia kuma mabũrũri-inĩ marĩa makoretwo makĩregana na itanya rĩake. Gĩcigĩrĩra kĩa Greenland gĩkoragwo rungu rwa thirikari ya Denmark, na igeria rĩa Amerika gũkĩgwatĩra nĩ rĩkoretwo rĩgĩtũngio ũregani mũnene nĩ mabũrũri ma Rũraya. United States alone that can protect this giant mass of land, this giant piece of ice, develop it and improve it and make it so that it's good for Europe and safe for Europe and good for us. And that's the reason I'm seeking immediate negotiations to once again discuss the acquisition of Greenland by the United States, just as we have acquired many other territories throughout our history. But this would not be a threat to NATO. This would greatly enhance the security of the entire alliance, the NATO alliance. The United States is treated very unfairly by NATO. Riboti ĩyo tũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 4 rũcinĩ. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo na ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa 5. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana, Inoro FM. Tũthiĩ rĩu kũrĩa biacara-inĩ na Jathani Kamau. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Ngorono ya Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.